Asa transport manager ngena mutugateria rekia moya twale laini haha ado amosie matukale na basi wake first aiders hapa ni exit praise and worship kaduda na mutugateria rekia kutia transport manager ngeda letora togo dige na musi karibu okay tuhoe awamuthi kuthini wa ritora Jesu Kristo na twagocokeria ngatho ni twakombere ni tondu wa wihokeku waku Baba ona muthenya wa muthi no turombera ati we niwe Ngai uria mwene hinya wothe no hoti mwathani no turombera gutiri Ngai ungi uhana ta we Baba twagocokeria ngatho kuma hindi ria watuheire wira wa naftari mwathani tuonete guoko gwaku na hinya waku na urithio waku Jehova Ngai ona umenyereru waku no gakorwo ri hamwe na ithuĩ mwathani na riu ni gwakinya muthenya wa muthi ni tumite kuraihu na ngi hakuhi mwathani na nigetha tuke turikiririe wira ũyũ watwĩhokeire mwathani ni twagucokeria ngatho hena ũndũ ũmwe tũrahoya muthenya wa ũmũthĩ tondũ kwĩna kũmanĩrĩria umanagĩrĩria nakuo mwathani kwĩ hinya ũheaga andũ aku Jehova Ngai noguo nĩguo tũragũthaitha tũgakũhoya nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na andũ aya mũciĩ mwathani na no ũkoretwo momĩrĩirie ona mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmahe hinya na kũmomĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ona mothe nĩ makoragwo magĩthiĩ wega na tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ ũtũhotanĩire Jehova Ngai rĩu na mũthenya ũmwe tũkĩrĩkĩrĩria haha ona andũ makĩona mwĩrĩ na maũndũ macio mothe magwĩkĩka na tũkĩoya thabarĩ yaku magũthiĩ ngarariga Baba guoko gwaku kwĩna hinya ũgitĩri waku wĩna hinya Baba ũhotani waku nĩ ũgũtũhotanĩra tweneana kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkie amen. Transport manager Muriega juothe wa mbere kindu kuga mundu ungikorwo atari na ngari tukurugama haha mundu ungikorwo atari na ngari tukurugama haha jaci no hau mundu wothe ungikorwo atari na ngari twoima haha tugũikũrũka tumire bara St John twaritie na uria nimekurugama haria mahinge bara ngari cikũrũke twaikinya haria Kĩanda ni tugukora UCS na thigari ciake na mahinge bara twoimira rami o ũguo tũrĩkie rami tũkĩoya njĩra ĩno ya kwambata ya gũka Mũrengeti hau niho ngari ciothe igwetanĩrĩra twĩ hamwe nginya hau ngari tigakĩre hau cirũgame ciothe hau koguo rĩu twoima haha tũkumĩra bara tũikũrũke tũkinye harĩa Kĩanda na tũingĩre tũkĩingĩra na gũkũ twambatĩte tũrorete Mũrengeti o twairĩkia rami hau ngari ciothe ciarĩ raini hau twetanĩre hau hamwe hau hothe mundu utari na ngari ekunjeterera haria kamutĩinĩ ngari ĩrĩa tũgũthiĩ nayo ngari ya mwĩrĩ nĩyo gũtongoria kawaida mwĩrĩ nĩyo ngari ya mwĩrĩ nĩyo gũtongoria ĩrũmĩrĩrwo nĩ ngari cia bamĩrĩ ciothe koguo andũ a bamĩrĩ twarĩkia haha nĩo merĩrĩria kuona mwĩrĩ no nĩo marĩtongoria twĩ hamwe. Thank you much transport manager ule kuona mwĩrĩ na ndĩrenda andũ a mũciĩ matukane othe matukane gatagatĩ wa andũ arĩa angĩ na praise and worship mweka hapa ni ngari cia hunjia ikũrũmanĩra na ngari cia bamĩrĩ ngari cia hunjia irũmanĩra no nĩ tũgũcirutithania ũrĩa ikuma haha nĩguo itwarane wega koguo ngari cia hunjia irutĩkĩre andũ marĩkia irũmanĩre praise and worship. Takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasima aliye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ngũngĩkorwo ena ngari na ndaihũrĩtie no anyone haha nĩguo ndĩmũhe andũ. Please, mũndũ wothe witũ wĩna ngari na ndaihũrĩtie anyone haha ũguo haha acire nĩguo ndĩmũhe andũ. Thank you, Mungu. Asante sana. Nikuike ina hofu. Ada familia tushike pande hii.
nĩmendete kwĩikaria na hĩndĩ ĩrĩa mũgoka gwitũ kanitha nĩngamwĩra gĩtũmi, koguo ndikũmwĩrĩra gũkũ. Koguo akũrinũ maraikara harĩa, anĩrĩa cio ũkorwo wĩ mũkũrinũ wa bamĩrĩ no wĩikare haha, no akũrinũ acio angĩ othe maraikara harĩa hama-inĩ ĩrĩa, na wona mũndũ ũraikara hau harĩa akũrinũ kwĩna ũndũ ũngĩtũma akorwo one day one time ndagatuĩka kĩ, rĩu ndangĩingatwo, tondũ ndakũingata mũndũ akĩenda gũka kanitha kwanyu, isn't it? Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩingatwo, no mũno mũno tũkwenda kũreserve for the wakũrinũs nĩgetha matua kũina rwĩmbo rũkamata. Thengiũ mũno, ndona kwanjĩrĩria Ivone no menye kana kanitha nĩ harĩirie.
aria mekuhota mwitikire tuthie haria. Arume please. Arume a family mwitikire kwarahuka tuthie haria tuteithanie. Kidogo tu, Buddhist, kidogo tu. Wachungaji tafadhali, karibuni pahali hapa tumehifadhia wachungaji. Na hata kama wewe ni mchungaji wa kanisa lingine, tafadhali hapa tunataka wachungaji wote waje hapa kwa sababu tunawaheshimu hata kama sio wa kanisa letu la PEFA wachungaji. Hako we mutungatiri please, wachungaji wanakuja hapa. Na hii laini ya kwanza hapa tumehifadhia ndugu za Naftali. Ciana cia Elija ni nyumwe haha giti giki kia mbere. Giti giki kia mbere laini yo yothe uguo. Gikaro ni ciana cia Elija na athuri ao na atumia ao maikare hau uguo nigetha mahota gukiaraniria. Basi ntokuria mutungatiri atuhingurire na mahoya nigetha tukiambiririe programu itu. Igwe inyuothe muri anyite ogeni tugithia na mbere. Mutungatiri karibu sana. Nitukwenda kuhoya no gigikorwo ina ngofia muthuri no tukihe Ngai gitio nigetha muthikithini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twabararia ritwa riaku na twaritia muno Father. Wihokeku waku ukoragwo wa gutura tene na tene Jehova Ngai. Nikio turokana tukoimbura tugutiri Ngai ungi uhana tawe Father. Mawiko maku ni magegania Jehova Ngai. Ono ndu wikite mwathani thiini wa giikaro giki no turagoca ritwa riaku na tukaria bararia ni tondu we Ngai kihoti na ndungirigithanio na kindu kingi Father. Wira riria wokire mwathani ukoretwo uri hamwe na ithuĩ na ugatorana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Tuonete we mutugi na we mwihokeku Baba na we mwega mwathani ni turagucokeria ngatho. Hau tukinyite mwathani we niwe turagwita Ebeneza mwathani ni tondu twaranite hamwe na ithuĩ gitwikiraga hinya hamwe na family na arata Jehova Ngai ni mawihokeku waku ni wa gutura na tugagwitikia na tugakwihoka tuona muthenya wa muthu wi hamwe na ithuĩ ni tondu ni tukurakubatara igongona riri tukiambararia turabatara hinya waku Jehova Ngai kumaniriria kuria kumanaga na kuriwe mwathani gutautrika ni thino nikuo mwathani turabatara mahinda maya Jehova Ngai yote nigetha umiririe family no mekire hinya Father
ona ataria me thiini wa giikaro giki Jehova Ngai na andu atura na aria maumite kuraihu na gukuhi ukokorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai na nĩ tũratĩkia igongona rĩrĩ rĩkĩrĩkanio gũkorwo ũkĩgocithia tondũ wĩgocithagia maũndũ-inĩ mothe ũgĩka wega na ũgĩka ũru nĩ wĩgocithagia Mwathani na nĩ ũkwĩgocithia na igongona rĩrĩ Baba nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa ona arĩa matakinyĩte Mwathani mahotane no mamenyerere tũgũthiĩ na mbere tũtungatĩre nĩ wega nĩ tondũ wa MC ũrĩa Mwathani twĩ nake nĩ ũkũmũtungatĩra Mwathani na nĩ ũkũmũhe ũtaũku ũrĩa umanaga na igũrũ na ũũgĩ waku Jehova Ngai ona arĩa angĩ magũkorwo magĩtungata Jehova Ngai nĩ marabatara hinya waku na Roho Mũtheru matungatĩre no mathamakĩre tweneana moko-inĩ maku macio mega na mena ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na twetĩkia amen. Bwana bariki sana. Asante sana mchungaji kwa maombezi mazuri hayo. Wale ambao wanaendelea wakiingia upande huu ama hema hii tumehifadhia familia na jamii ya mwenda zake. Wachungaji nao tumehifadhia hema hii, marafiki na naona kanisa liko hapa, kanisa la Pefa nao wameketi hapa na marafiki ndio wako na pahali pengi, manake kule kwingine kote tumetengea marafiki na githori giakwa ni giathira. Mwathani arogocwo. Nikwenda kuria turugame nigetha twambe tugoce Mwathani tondu Ngai ni okaga rugoco-ini rwa andu ake. Maundu maitu magagira ni Ngai guka na riu njira imwe ya gutuma Ngai oke ni kumugoca tondu Jehova ni ikaraga rugoco-ini rwa andu ake. Arahukai andu a Ngai nigetha tugoce Ngai uyu uturaga muoyo. Mwathani arogocwo. Riu turugamite oguo tondu ni turorete ugeni-ini Bwana Elija twambe tugoce Mwathani. Tukigocaga Mwathani ndwambe ukaribisha ucio murigainie umwire no muririkanie ni happy new year umwire happy new year ni umugeithie andu ni mendogo makageithia ndu wa gutonya na wega socialization uguo muga socialize no coke umwire umenyerere indo ciakwa na niĩ menyerere ciaku tutongoria na kigoco tafadhali tunithia kigoco tafadhali keyboard ye sawa. Thank you.
thank you muno. Nĩ tũrenda kũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũkorwo twĩ mbere ya Ngai, tondũ nĩ kĩama tũringĩirwo. Ngai gũtũma ithuothe twĩ haha tũkorwo tuonete mwaka wa 2025. Mwathani arogocwo. Tũtiroya ũndũ ũcio no hũthũ, nĩ tondũ nĩ guoko kwa Ngai gũtũrutĩire wĩra. Mwaka ũcio ũrathirire kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, no Ngai nĩ atũtuĩte matigari ma mathĩna marĩa mothe mararĩ kuo. Nĩ ũndũ ũcio twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũgoca na kũmũcokeria ngatho. Ngwenda gwĩtĩkĩria elder ũgwĩtwo Elijah Mbogo nĩgetha atũnyite ũgeni, agĩtũheaga geography ya itũra rĩrĩ, nĩgetha maũndũ macio moke wega. Na no wega gũkũmenyithia atĩ mathiko maya maitũ ma ũmũthĩ nĩ maroywo live. Ũngĩthiĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ, kũrĩa YouTube, ũthiĩ kwa Lazarus Media, nĩ ũgũkora igongona rĩrĩ rĩkĩoywo kũu. Ũguo nĩ rĩronwo nginya nja ya bũrũri, na kũrĩa guothe mĩtandao ĩno ĩthiaga, arĩa me kũu nĩ maratwĩrorera. Ũguo onawe ũngĩenda kwĩrorera wĩ hau, no ũkwĩrorera. Ũngĩenda gũshare link ĩyo wĩre mũndũ erorere, no ekwĩrorera na nĩ ekuona ũrĩa tũrathiĩ na mbere, tondũ maũndũ maya nĩ magĩtũkorire na nĩ tũmahĩmbĩirie na tũkametĩkĩra, tondũ nĩ maũndũ marĩa mega. Atĩ rĩu twĩ haha na kwĩ mũndũ wĩ Amerika ũrona ũrĩa tũreka, tondũ maũndũ macio makĩrĩ mega. Metagwo Lazarus Media, na nĩo maramemerekia ndeto ĩyo. Na thĩ ũgwĩtwo Elijah, ĩtĩkĩra gũka ũnyite andũ ũgeni, ũgĩtũheaga geography ya itũra rĩrĩ, ũgĩtwĩraga gũkũ gwĩtagwo atĩa, twĩ location ĩrĩkũ, nĩ gwa cibũ ũrĩkũ. Rĩu maũndũ marĩa mothe maringaine na gũkorwo tũkĩmenya wega itũra rĩrĩ. Karibu. Ndionanaga na cibũ mũno tondũ ndiĩkaga mahĩtia. Cibũ no arige. Kĩnjũĩ mweke ũndũ mũgeithie. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. No kaĩ ũmũthĩ ndĩna thĩna. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Akorino mageithanagia matatũ. Mũrĩega rĩa gatatũ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Elijah Mbogo wa John Thuo wa Icere, na nĩ nyenda Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ndĩ mũthuuri toguo mũrakĩona, na nĩ ndĩ mũtumia, na ciana nĩ ndĩ nyingĩ. No nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ makoragwo mahana ma bũrũri, ciana no ikorwo itarĩ gũkũ, nĩ ngũria itanakĩria hau, mũtumia akwa harĩa arĩ amũgeithie, nĩgetha athondeke kũrĩa ndĩrĩka atĩa, ndĩrĩinũka ndikũrara, tondũ kũrĩa nĩ kwĩngĩenda gũkorwo gwĩ kwega mũno. Nyina warĩa please. Kĩroto kĩu nĩ kĩoimire wega. Mũhũrĩre ikarũheni. Thengiũ mũno mũno mũno. Mwĩ karibu mũno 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 mũciĩ ũyũ wa the late Elijah Karanja. Mũigue nĩ mũkinyire ageni aitũ kũrĩa mũgũkaga. Igongona rĩa mũrata witũ our brother Naftali Mũirũrĩ wa Karanja. Nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno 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 mũno, na tũgakena nĩ ũndũ ũrĩa mũigĩte mathaa. To mũigĩre wanyu wa mathaa nĩ tuona wĩ wa mwanya mũno mũno. Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Gũkũ twĩna mĩciĩ ĩrĩ, twĩna mũciĩ ũmwe ngugĩte wĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa mũndũ ekuma na thome ũyũ, that is for the ladies. Ũrĩa hau he mũtĩ ũcio he mũciĩ wa ladies. Ningĩ woima haha mumio haha uni ũkona hanini mwena ũyũ ũngĩ harĩ o mũciĩ ũngĩ, still for the ladies. Nĩ mũraigua gĩthũngũ kana mũtiraigua? Ladies nĩ? Very good. Ndone mathomire, ndiatigĩte mũrĩa thoma ũguo. Kumagia hau twĩna mĩciĩ ĩngĩ ĩrĩ ya arũme. Mĩciĩ ya arũme ũkuma na thome, waima na thome ũkore gate ya mbere. Gate ya mbere tũricabĩte for the clergy. Clergy nĩ egũtonya kũu, nĩ bishofu na mapasta na reverend na athuri a kanitha, all the elders nĩ egũtonya gate ya mbere, nĩ mekuona mũciĩ wĩ harĩa mbere. Ũcio naguo nĩ wa andũ acio. Ume gate ĩyo ũthi gate ya kerĩ, na andũ makanyita ũhoro wega, tondũ ingĩhĩtia njemanie nawe na hau ũtarĩ elder, no ũtwĩre nĩkĩo gũcabiaga mũciĩ ũcio. Tũiga kũu nĩ gwakĩ? Elders, bishop and the clergy, only reverend na pastor, ni a mũciĩ wa mbere. Mũciĩ wa kerĩ ũgũthio nĩ arũme aya angĩ othe. Mũciĩ wa kerĩ, thome wa kerĩ. No haha tu waima thome nĩ ũkuona
mathome macio meri. Koguo moigue mwe mucie andu aria matoi guku haha turi twi mwena wa Ngarariga to mwena uria ungi ni Muringiti na Mwirimu location division ni ituraga division ndioi na mwe Kiambu kwa Matangi na mwe kwa president etagwo Gachagua kana etagwo atia hau ni mukundirikania president ni ariganira hanini no ni gugikura. Karibu bwana Wadano. Twina Ureno no mundu ekwendu agakorwo eka exercise agithi Ureno tondu Ureno ni murona miti mwisho wa mugunda arume mundu akamba akainia maguru uguo akianjia gukura ni urona muci urio hau muiru ucio naguo ni wa arume no kugera haria uguo gathika hora kana haria ugathika hora uguo ukiragira environment uria hana ugathio hau waga guthi hau uma thome uyu thome wa mbere wa keri. Thank you muno. 1 2 thank you. Reke ituhurire muthuri ucio gwitwo Elijah makofi mega tondu ni muthuri mwega muno ni muthuri wa muci uyu na ni waigua ni mundu uramenya wega kunyita andu geni na akeranira kundu areta micii riu ukarigwo riu mucii ati wi mwena uyu mucii wi mwena uyu wahingura gate mucii wi hau areranira micii na ni wega ni twanyita uhoro ucio wa micii. Ni ngwenda guteithia murata umwe wakwa wi haha witagwo Isaac Kahura tondu ni umwe wa aini njorua a bururi uyu na ni murata wa family no kuma Erukenge tikira guka haha Isaac. Ungiona ari wega ugeithania, ungiona ari wega oine tondu ithuĩ tukui na oini tuiguaga ati ni watuikire pastor ithuĩ tukui ta uita muini riu kiriheo kirio kwenda kuhuthira ndakuhe ndagika igiri. Karibu. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega mũno ma o kũrĩa theru magathiĩ gũtũra arĩa mathambĩtio na thakame ya Jesũ magatora kũu tene ona tene. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega mũno ma o kũrĩa theru magathiĩ gũtũra arĩa mathambĩtio na thakame ya Jesũ magatora kũu tene ona tene. Bũrũri-inĩ ũcio ũgathio nĩ arĩa mekwĩyaũra mĩrigo ya thĩ ĩno mũrango waku nĩ mũceke mũno tũkĩrwo nĩ arĩa makuanĩtie. Bũrũri mwega mũno ma nĩndĩriragĩria gũgakinya okuo. Bũrũri mwega mũno ma kwĩhoka Mwathani nĩguo ngakinya kuo. Ndoro ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ kũrĩ bũrũri mũrore wega
mwire ni kuri bururi tugathie gutura na gutura kwa bururi ucio no nginya twihariririe turi guku thi toguo my brother muthuri ucio muhunjia auga njitagwo Isaac Kahura na ni nendete Jesu ni tondu wa kuhonokia na guku ni mucii na ngiuga ni mucii ni tondu ni turereirwo guku ni baba kana guka ithuĩ twamwĩtaga ũguo no niĩ ndĩ wa marika ma Hosea na Elisha acio nĩo twanyitanĩte mũno mĩaka ĩyo na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa kũrerwo hamwe na koguo gũkũ nĩ mũciĩ ngiuga ũguo gũkũ nĩ mũciĩ Jesu amũrathime na amwĩke wega na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra family ĩno. God bless you. Amen. Mũhũrĩrai makobi mega. Thank you muno Isaac korwo nĩ niĩ ngũrũgamĩte ũguo kũrũgamĩte nĩ nguga maitũ arũgame mami rũgama tondũ nyina wa Isaac egũkũ na nĩ mũrata wa family ĩno mũno geithiai mũtumia ũcio ũratũwĩvĩra oro hau ũcio nĩwe nyina wa Isaac na nĩ mũtumia wa family ĩno mũno na ona nĩ akĩrĩ mũrata wakwa na no mami witũ na nginya wĩna uncle family yao iguku yothe na niguonete nginya Hosea wanyu ona Hothea wao eguku Hothea othire naku riu ngimwita Hothea araigua thukitie muno tondu riu kuri athire etagwo Hosi etagwo Hosi na ithuĩ twamũbatithĩtie Hothea na nĩ thengio mũno muthuri wĩ haha na tondu nĩ mũkũrũ na nĩ ngũtĩa mbuĩ ciake anjĩra ndĩmwĩtĩkĩrie aina ibungo igĩrĩ cia rwĩmbo na nĩ ngũmũhe gĩtĩo kĩu ukaguka witũ oina ibungo igĩrĩ cia rwĩmbo nĩ ũkĩũkĩte kana nĩkĩ ũracaria ndĩrona ũgũikia moko ũrenda kũhe mbia tiga kũhe mbia nĩ ndĩrakorirwo ndarĩhwo nĩ Inoro nĩ mĩwani aya wanjĩra ũrenda kũmainĩra ibungo igĩrĩ wĩ karibu. Bwana wetu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtĩkia ni wega tondu wa Mwathani Jesu. Koja twĩ mwaka mwerũ tutige makoro. Bwana asifiwe. Maũndũ macio mothe tũrarĩ namo mwaka ũcio ũngĩ mothe marĩa matarĩ mega tumatige mwaka ũrĩkũ. Tondũ nĩ mahĩtia mũno kũrũga na mehia mwaka ũyũ ũke wambĩrĩrie kũhaka gĩko. Bwana asifiwe. Ndũĩ kũrĩ andũ angĩ matetigĩrĩte gĩko kana mehia. Rĩu nyingĩ mambĩrĩria kũhaka mwaka ũyũ gĩko. Ndĩrenda kũina no itainĩte reka nyambe ndĩgwĩte rĩtwa rĩakwa njĩtagwo hau nĩ Gatirica na ithe wa Mbũrũ na ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesu tondũ wa kũhonokia. Rĩu reka njuge mũthuri ũyũ ũhurũkĩte nĩ ndĩmũĩ ona gũtuĩka we agĩikara na kũrĩa ũcio tũtikũria ciake mũno tondũ niĩ njĩraga andũ kiugo kĩmwe na ũguo nĩguo kũrĩ wende kana ndwende. Rĩu haha ũyũ rĩu ũrĩkĩtie kũhurũka na sincerely speaking ndeto nĩ itige kũgemio ũrĩa gũtatari. Wanjĩra ũrenda kũina ibungo igĩrĩ awa please. Ũrĩa rĩu arahurũkire ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩguo kanyina rwĩmbo rwakwa. Ina rwĩmbo. Rwĩmbo rũroiga atĩrĩrĩ. Arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo twĩ atĩ arĩa othe maregire ũhoro ũrĩa wa ma o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ na arĩa maregire ũhoro ũcio wa ma-rĩ makĩũnyarara-rĩ matihĩndĩ makona muoyo. Reka twarie ma atĩ we na mũrũ wa ithe witũ yes no kinya wĩtĩkĩre ũhoro wa ma nĩguo nĩgetha ũhoro wa ma naguo ũgũkũũre ũkombo-inĩ wa Shaitani. yes no kire na ngoro yaku we mwenyewe wĩthuthurie umenye atĩ meciria ma ngoro yaku mendaga atĩa mendaga ũgatiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri nderi. Thengio mũno Ngai akũrathime. Thank you very much. Ndũkũnjĩrĩte ũrenda kwaria we ũkũnjĩrĩte ũrenda rwĩmbo nĩkĩo ndĩrakũhĩka tondũ rĩrĩ akĩrĩ wega gwĩka ũrĩa tũrĩkanĩire
Thengio muno. Nĩngwenda rĩu gwĩta mũndũ ũkwaria tondũ ndekuhoete rwĩmbo. Our former MCA. Bana Macharia ũkogeithia andũ aya. Tondũ no rĩrĩa tũrĩtonya maũndũ-inĩ. Ndikwenda ũrĩkinyĩrĩrwo nĩ handũ. Wage na nĩwamenya no gĩtũtungatĩte wega. Ũkamũtongoria tondũ ithuĩ no tũkwendete nĩ kura ciagire kũigana. Karibu sana. Ithuĩ no tũkwendete wĩra mwega. Ndamũgeithĩtwo nĩ rĩa Mwathani mũrĩega. Mwathani agocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Njĩtagwo Macharia wa Kĩmani na rĩ nĩ itũũra rĩakwa toguo waigua na ndĩkenaga mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ nĩ ũndũ wa kũmũtungata ta MCA na ngamũtungata ta mayor wanyu thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Mbere njoe mweke ũyũ heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ gaka nĩ kahinda karitũ. Nĩ tugaga ruo rwa gĩkuũ, mũndũ ũtarũĩ no mũndũ ũtarĩ wakuĩrwo, no mũndũ wanakuĩrwo nĩoĩ harĩa rũkeraga na nĩ ruo rũtaiguanagĩrwo mũndũ aiguaga we wika. Koguo tũmũmĩrĩrie na tũmwĩre Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ona kũhana ũguo kũhana na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũririkana na athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ na makĩria mũno rĩ maũndũ marĩa mwĩrĩgĩrĩire na cioneki cianyu tondũ ũcio nĩwe Ngai no ikũhinga ona kũhana ũrĩa kũhana na ithuĩ tũkĩte haha nĩ ngatho kũnyitĩra bamĩrĩ no gĩtũmi mũndũ onete andũ mokĩte kũmũnyitĩra kahinda ta gaka nĩaiguaga wega ngoro na akona nĩ arĩ handũ ngoro-inĩ cia andũ acio koguo tũthiaga na mbere na gwĩka wega. Ngwĩrĩtwo heane ndũmĩrĩri yakwa no ndĩmwĩre twĩ hamwe mũno na Ngai mbere toguo toro mwaka nĩ mweru nĩ tũrehoka maũndũ mega nĩ megũkorwo mekuo. Ngũmwendera mwaka mweru mwega wĩna umithio onokorwo nĩ kũritũ mũno nĩ njũĩ nĩ tũkinyangĩtwo mũmero mũno nĩ kacongori tũkwĩhoka maũndũ no mekũhũtha no angĩkĩũmia ngoro ta Firaũni rĩ gũtirĩ mbura yũraga na ndĩkĩ koguo no ĩrĩgĩthiĩ gĩkĩe. Rĩu kahinda gaka ndĩramũtungata ta gũkũ ofici-inĩ ya kaunti ndĩ chairman wa mũthubarĩ wa Limuru na ndĩkĩrĩ o wakiri no kahinda rĩa karĩ gĩkinya toguo mwaigua kura itiakĩiganire rĩ na nĩ mũkĩo ithe wa Ngira nĩ atwĩrĩte kaũndũ tũtahotire kũmenya wega no nĩ tũkonete rĩ nĩ amenyaga ũrĩa kũhanaga twĩra inyuĩ no nĩ njũĩ nĩ tuonete na tondũ ndamũrũmĩrĩire kura ikĩaga gũkĩigana rĩ ngũkĩhoka rĩa kahinda karĩ ikinya rĩ andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Bibirio na Limuru tũtirĩ gĩcira tũkĩone nĩ atĩa Ngai wa muoyo mwende na mũrikanaga hingo ciothe na hĩndĩ yothe moimagara rĩ ciondo cianyu cigacoka cihũrĩte. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you. Mũrei makofi mega tafadhali. Thank you muno mũtongoria. Nĩ twacokia ngatho. Ndaigua weuga anga hinyĩrĩria anga ndoria ũyũ ndaretigĩra Subaru. Ndĩrenda inũkĩte ũtukũ ũrĩa mũndũ atukagĩrwo ngima mamborezi. Ngĩthiĩ ngĩhũra kona ya mbere ndatonya estate ya gwitũ. Ngĩona gakari ge thutha wakwa kahũrĩte full right. Ngĩhũra ĩngĩ ngĩona ningĩ no kanũmĩrĩire. Kuma hau ndakinyire maguta ngĩũmbũra. Thikũ ici gũtirenda itherũ ndũngĩmenya gakari kau kangĩ no wĩnako. Rĩu na nĩ wega tondũ noho tũkinyĩte nĩho bũrũri ũrĩ na gũtikĩrĩ ũndũ tũgwĩka tũgĩthiĩ na maũndũ oro ũguo. Hena andũ nyendete mũno a kanitha wĩho ũkoragwo kila pahali na nĩ aingĩ mũno na nĩ arata aitũ mũno metagwo kanitha wa Catholic na niĩ harĩa hothe ndathiĩ nĩ nyendaga kũmahe tondũ nĩ matũririkanagia gũkua no mũhaka tũgeka atĩa tũgakua tũtingĩhota kwĩgirĩrĩria. Rĩu arĩa megũkwa kanitha wa Catholic rũgamai tondũ ndũragĩconoka gũkorwo wĩ wa Catholic rũgama ũkai mũine rwĩmbo rũmwe tafadhali. Rwĩmbo rũmwe andũ arĩa othe a kanitha wa Catholic. Na nĩ njũĩ mũtiraconoka. Kwanja ndĩramenya chairman wa mwaki etagwo atĩa oke arũgame haha. Mũndũ agoka hau kũrĩa gĩathi na nĩ aregire tu wa Catholic. Nĩ wonaga batha agĩthiĩ gũkũnengera kamũgate ũtanarũma ũkona kagwa. Tondũ nĩ ũkanĩte dini yaku na wĩtĩkia waku. Ũkai inyuothe a kanitha wa Catholic o kũrĩa umĩte gũtiramakania. Ndinauga nĩ Catholic yaku ndoiga mũndũ wothe wa kanitha wa Catholic. Ũkai mũgoce Mwathani na rwĩmbo rũmwe. Very good. Ũkai inyuothe. Mũndũ wothe wa kanitha wa Catholic. Ũkai mũgoce Mwathani na rwĩmbo rũmwe. Hĩndĩ ĩmwe twathiĩte ũhiki handũ ngĩciria atĩ nyine rwĩmbo rũu kũmenywo nĩ andũ othe ngĩina rwĩmbo rwĩragwo mwana witũ ngĩrwo ndũtige na nĩ rwa mathiko. Thank you so much. Ũrĩa ũtongoragia rwĩmbo ena kamero
inairwe borumwe tafadhali. Thank you. Ni hare moshetwe tagerera gotie na tutige ato koigera to tutakuenze mete itoya kwa berwa na duda torome ere mohana kya Yesu Yesu nera toya tomora merere na tobe twerege na tokue modarafo Yesu nera toya tomora merere na tobe twerege na tokue modarafo ogware modo wadia kwenda kona kya moyo wake utendodo wa wadani ike utendodo wa injili yake ogware modo wadia kwenda kona kya moyo wake na utendodo wa wadani ike utendodo wa injili yake Thank you. Mahorai makohi mega tafadhali. Let's appreciate them. Thank you muno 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 andu a kanitha wa Catholic. Thank you muno. Nĩ ngwenda tondu wa muthuri wi haha mũrata wakwa gwitwo Johana na nĩ ndona chairman ũgwĩtwo wa Karugu nĩoka gwĩta andũ a kanitha wa PCA ona inyuĩ kai muge mwĩ gũkũ mwathani arogocwo kai andũ a kanitha wa PCA
twatigire mbara iria ciarĩ cia tene cia ndini andũ makuagĩrwo gũkahana tarĩ mũnyaka mwĩnaguo nĩ hĩndĩ ya kũruma ndini iria ingĩ mũgĩcionagia itiĩtĩkĩtie inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ ta matatũ ĩna mbaũ igũrũ rĩu twamenyire ũcio wothe nĩ ũrimũ tondũ ithuothe aya no andũ erĩ tu kanitha wa PCA kaĩ kaharire atĩa kanitha kau nĩ atĩa gũtingĩtuĩka kanitha wa PCA igongona-inĩ nĩ ũũ no andũ erĩ mekwo mũkĩrĩtwo kinya nĩ akũrinũ nĩ atĩa gũgĩtuĩke PCA nĩ andũ erĩ ndĩrĩrwo atĩ nyokere AIC aya ũkai PCA na AIC kwari gũkũ nĩ kũrĩ history kanitha o ũrĩa tu ũmwe ũthomagwo nĩ ndini igĩrĩ AIC na PCA ũndũ ũtarĩ waiguĩka rĩngĩ ũkai AIC na PCA ũkai mũgoce mwathani na rwĩmbo rũmwe ĩni na mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Karũgũ aranjĩra mathomaga na Naftali kĩrathi kĩmwe na nĩ amũrutaga gakobia rĩmwe na rĩmwe tugoce Ngai nĩ wendo taria atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania mwathani hutia rĩake rĩ Ngai wakwa igĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩtũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa tuothe tũirerutaga amwe magakĩngata njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndungata cia Ngai cia tene ciakuire icũthĩrĩirie na itiahingĩirio ciĩranĩro ciakuire icũthĩrĩirie hutia rĩake rĩ Ngai wa igĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makaramĩra ĩni na tũrumbeta na macoro nĩguo mathaganie mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Thank you mũno Wakarũgũ geithania nĩ ndĩrona no ũrenda kũgeithania ngena ke mũthuri ũcio atũgeithie ndagĩka igĩrĩ geithania niĩ ngũĩ mũno. Bwana asifiwe. Thank you muno. Toguo ndetwo njĩtagwo Njenga wa Karũgũ na gwitũ nĩ gũkũ na nderwo ndĩmũgeithie mũrĩega. Happy New Year. Nĩ ngũkĩoya kamweke gaka nĩgetha ngĩhe family ya late Elijah Karanja pole. Nĩ arataitwo mũciĩ witũ kuma tene nginya mũthee mwenyewe na toguo Wandaroiga twĩtanaga classmate koguo mũthuri ũyũ gwĩtwo Naftali twarĩ kĩrathi kĩmwe tũthomete nake
primary school, high school nĩyo tũtathire ĩmwe. No mĩaka ya 68, 7 hau twarĩ primary kũrĩa Mũrĩngĩti na Mr. Naftali na mũrũ wa nyina Johana na Johana ũngĩ twetaga Johana kanini, na tũgagĩkorwo nao aciari akwa na aciari yake. Nũrĩa ũcio no arĩ mũnene, gaka nĩko kanini, no rĩu getuaga nĩko kanene, gũtikĩrĩ na ũndũ. Haya, rĩu ndĩkĩmwĩre mũmĩrĩrie, hatirĩ na ũndũ ũngĩbara no ĩrĩkũ. No andũ makĩrwo ũguo nĩ marigagwo ũyũ aratwĩra atĩa na nĩ kũruci. No mũndũ ũtarĩ wagera rũbora-inĩ rũrũ ndoĩ ruo rwa rũbora rũrĩkũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta ithandũkũ rĩrĩ ũkuĩte either rĩrĩa mbia brother mũndũ mũreranĩirwo tondũ nĩngĩ ũrĩa Naftali na Johana na andũ acio magĩkũrĩte na wĩra ũrĩa magĩtungatĩte thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ ĩno, no makaigua nĩ maruci. Koguo nĩ ngũmwĩra mũmĩrĩrie barĩa Elijah Karanja na rĩa kerĩ mwĩtĩkĩre atĩ Naftali nĩ ekĩte atĩa. Naftali nĩ athiĩte na Naftali ndegũcoka. Nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa? Tũgũthiĩ. So nĩ ihinda rĩega tondũ mĩaka ĩyo Ngai ahe Naftali korwo mũrarĩ na wa gwĩka ti inyuĩ mĩaka ĩyo yothe atũrĩte no nga mũkĩmũkirĩrĩte. No korwo nĩ inyuĩ mũroragio mũtingĩretĩkĩri, no ũyũ ti wendi wanyu na ti wendi witũ, nĩ wendi wa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Koguo mwĩyũmĩrĩrie wa ndaro nĩguo. Ĩni. Thank you. Hũrai Njenga wa Karũgũ makobi mega. Thank you. Tondũ wĩ mwana mũgĩ. We nĩkĩo ngũheaga tondũ ndũnjonoraga. Hena andũ metagwo kanitha wa Betheli, na nĩkuo ũmwe witũ wĩtagwo Joshua na mũtumia wake mathomaga, tondũ nĩ ngũririkana ndokĩte ũhiki wanyu kanitha wa Betheli ũtangĩkorwo cenjetie thutha ũyũ. Andũ maikaraga magĩcenjagia ndini, ũgathiĩ kange waigua gaka gatiroka wega na ti ũru. Tigo ithuĩ tũnegenaga ndini njerũ yambĩrĩria, endia a njohi matirĩ mbara kĩrabu kĩngĩ kĩanjia tondũ nĩona gwa kũgĩra ĩrĩa yathira gwake. Ũkai andũ a kanitha wa Betheli, akorwo mũrĩ o inyuĩ-rĩ mũkũina o inyuĩ-rĩ. Ĩni kwenigakena tuanana nakĩathio gwathio ngaraya kwanikaiganĩra tuanana nakĩathio gwathio tuanana akadine naruana kĩeha tuanana maithori marĩa twanarĩra gĩthima kĩa mbondegeka gĩtangĩka na mĩtangĩũka hĩndĩ ĩgakinya mũico tuanana na kĩathio gwathio Yesu akanine na ruana kĩeha tuanana maithori marĩa twanarĩra mĩtangĩka na mĩtangĩũka hĩndĩ ĩgakinya mũico tuanana na kĩathio gwathio akadine na ruana kĩeha tuanana ũnyarirwo na kũmenwo nĩ arĩa matũire ũhoro nĩ igakinya mũico hĩndĩ ĩyo tuanana na kĩathio gwathio tuanana na kĩathio gwathio akadine na ruana kĩeha tuanana hĩndĩ yothe rune makaina agoti nĩmondokĩorũĩ tigario nemegũtorania tuanana akadine na ruana kĩeha tuanana maithori
Raruana kĩeha. Tuanana nake ũthiũ guo ũthiũ. Thank you. Mahũrĩrai makobi mega tafadhali. Thank you very much. Andũ a kanitha wa Betheli. Nĩngwenda tũthiĩ na mbere na kwarĩrio na ngwenda gwĩta mũndũ wa itũra kũrĩa Naftali atũraga. Hena mũndũ wa itũra wĩtagwo wa Kamau. Na nĩngwenda wa Kamau oke nĩgetha ũgwete ciugo igĩrĩ ta mũndũ wa itũra. Wa Kamau. Rĩu niĩ ndĩracaria o wa Kamau ũrĩa nguona agĩũka tondũ ti wa Kamau njũĩ. Ndĩrona mũndũ agĩũka ngeciria nĩwe wa Kamau. Finally nĩ woka. Karibu wa Kamau. Thank you. Reke njuge ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani Gĩthĩkai. Njuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo James Mwangi wa Kamau. Kĩondetwo wa Kamau. Na njuge atĩ ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ anjiguĩrĩire tha. Njuge ta mũndũ umĩte kũrĩa Kĩnarĩ. Nĩ ngũkena ndĩ gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ũndũ gĩikaro gĩkĩ ndanoka. Gwĩkĩha ona kwĩna gĩkeno. Na mũno ndokĩte rĩrĩa kwarĩ na gĩkeno. Onakorwo no ngĩcokete ngoka hĩndĩ ya kwĩna kĩeha. Njuge atĩ ithe wa Karanja nĩ ndĩmũĩ mũno ta mũthuri wa itũra tondũ ndĩna mũgũnda tũriganĩtie nake, tũgũrĩte kũndũ kũmwe na ngacoka ona ingĩ harĩa njikaraga no hau hakuhĩ, na kwoguo nĩ ndĩmũĩ na njuge atĩ nĩ ndĩmũĩ mũno makĩria. Ingĩgeria kuga atĩ ithe wa Karanja tondũ gũtirĩ njĩra mũndũ ĩtangĩũka nĩgetha mũmenyane na mũndũ. Njuge ithe wa Karanja twamenyanire nake we nĩ akinyĩte Kĩnarĩ mbere yakwa na ndacokire gũthiĩ thutha hanini. No nĩ ũndũ wa ciana, twana twakwa na twana twake twarĩ twa mũciaro ũmwe. Na kwoguo ndarora ithe wa Karanja ngĩona ta twarĩ a mũciaro ũmwe. Njuge atĩ ithe wa Karanja kana twana tũu twakwa nĩ twaceranagĩra na kana kamwe gakwa gakahĩ tondũ nĩ mũĩ mĩtugo ya tũhĩ nĩ gathire gwa ithe wa Karanja moyaine na karĩa kangĩ na mwana wa ithe wa Karanja wĩtagwo Elija, na gathie gakĩoya tũthaa tũtũ twaigagĩrwo metha-inĩ. Gakĩigua tondũ nĩ karĩ na nyamũ iria ciĩtagwo yani kũrĩra, agĩgakua agĩũka nako mũciĩ. Goka mũciĩ na niĩ ndagĩkoretwo ndĩ mũciĩ tondũ ndĩrakoretwo nyumagarĩte, ngĩona ngĩigua kanyamũ gakĩrĩra, ngĩigua nĩ gathaa, ngĩtia kamwana kau gakwa, ndamwĩtia rĩ ngĩona nĩ gathaa, na tondũ niĩ ndikĩgũrĩte rĩ, kwoguo gwĩ kũndũ gekĩte atĩa, gwĩ kũndũ kaumĩte, ngĩkĩoya na ngĩgĩthiĩ ngĩiga. Ndaiga mwana ũcio wakwa nĩ acokire agĩũka agĩkoya na agĩthiĩ akĩhitha handũ agĩthika tĩri-inĩ. Nakuo mwana nake nyina wa Karanja rĩrĩa okorire gwake gũtirĩ kĩrĩa gathaa, na akĩũria twana tũrĩa tũngĩ nĩ amauma natuo, nĩ erirwo nĩ mwana wakwa. Agĩgĩũka agĩkĩnja ĩhĩ kũrĩa gwakwa kuma kwĩna gathaa na ndirakona na nderwo ciana iria ciuma gũkũ rĩ, nĩ mwana waku. Ndakĩmũria atĩrĩrĩ, tiga gwetha tondũ nĩ nako. Ngĩgĩthiĩ kũgĩra rĩ, harĩa ngũkaigĩte rĩ, githĩ nake mwana nĩ okigire akoya athiĩ nako. Rĩu agĩthiĩ nako agĩthiĩ agĩkĩhitha. Rĩu nĩguo ndakĩũririe gathaa keha, ngĩkiuga no mũhaka nengerwo gathaa. Na ngĩgĩka ngĩkinya harĩa gakĩrĩ, nĩguo gathire gakĩrutĩrwo tĩri-inĩ. Gakĩrutwo tĩri-inĩ rĩ tondũ tĩri mũigũ rĩ karĩ gathũku. Njuge atĩrĩrĩ, ithe wa Karanja ona itamũĩ, nĩ ndamũmenyire tondũ ndiokire kũrio gathaa ke, ndiokire kũrĩhio thaa. Kwoguo ngĩkĩgĩa na ũrata mũnene na ithe wa Karanja na nyina wa Karanja tondũ matianginyĩrire. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo twamenyire nĩ ithe wa Karanja. Niĩ ndathire Kĩnarĩ 1993 nake Karanja, ithe wa Karanja ndakĩmũkorire kuo. Njuge atĩ ithe wa Karanja nĩ tũikaranĩtie nake mũno tondũ kũringana na ũrĩa tũikaranĩtie nake, njuge wa mbere nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo kĩmwe kĩnene mũno, na gĩtĩo kĩu gĩake kĩnene rĩ nĩ gĩtũmĩte agĩe na arata aingĩ thĩinĩ wa itũra ritũ, na rĩgakorwo ũrĩ ũrata mwega tondũ ndũngĩkĩgĩa na arata ũrĩ thũ yao.
na ringĩamba kũhoya tũgĩthiĩ na mbere na kwaria njuge andũ akĩna rĩtambai mũrũgamei nigetha tukionie kana tukimenyeke uria tugiukite guku na uria tugiukite ni undu orata wa ithe wa Karanja. Andu akina rirugamai, please rugamai haria muri. Acio nio andu akuma kuria Kinari aria mathondekete urata na ithe wa Karanja ni undu wa gitio giake. Njuge ndari munyinyi na ndari munene, andu othe kinya ungira kuria kwina anake anyinyi na matinjoka ni undu wako ni undu wa undu ungi no kite ni undu orata na gitio ndio giake. Njoke njuge undu ucio ungi ati ithe wa Karanja ni mundu wikirio tondu ndarora hari uguo ioroje-ini ndakora ari murimi na murithia na kuria niguo ekite ari murithi na murimi. Ndacoka ndoka handu ndeka ati hanini njue ikara ithe wa Karanja ndakona famu maundu maria ndari namo magwika ati ithe wa Karanja turi arika rimwe turi amuciaro umwe na ningi ona ciana citu ri no rika riu rimwe. Njuge ati undu ucio ni mwega ni undu wa gukorwo ati ithe wa Karanja turatwaranite nake tukagia urata na tukakorwo ati tuhana yani turia muciaro turia murero umwe. Njuge ithe wa Karanja ni mundu urari mwendi family tondu ni arendete family yake. Kwenda family ni gucitungatira, ni atungatire ciana ciake toria kwahotekeka tondu ni ndimuonete na ni ciana icio tukoragwo nacio na ni ndiciui kuma cio akuru kinya ya meho anyinyi ni ndimoi. Koguo njuge ithe wa Karanja arari mundu wikio na njuge ni mundu urari utana tondu nie he hindi njuge ngari yakwa yathukite ona ndio ithe wa Karanja ni makanika no ria ndamuhoire hake nja njige ngari yakwa aheire na ria makanika okire guthondeka. Ithe wa Karanja ndio ndaiguire uru tondu ni makanika ni oyi wira ucio ati ni ndarehe mundu ungi ona ni urateithĩrĩria mwanake ucio ucio okite guthondekera. Njuge ni mundu uri utana ona urimi-ini ri ararimaga akahanda agaita tuta cia matharu agoka agatwenderia na wathie ri ndegukwenderia ucio ukugurite ona igukuongerera bacici. Koguo ni mundu urari utana na ni mundu urari kio. Njuge ati ithe wa Karanja kiria kirangenia muno ati ona arereirwo kanitha-ini na agicoka hihi gucoka na thutha tondu acokire ningi gucoka kanitha wa Pefa ndaumite kuria arereirwo ni acokire agitikia Ngai na etikia Ngai ri ucio ni undu uria munene na mwega tondu gutire kindu kigoro ta muoyo wa tene na tene. Koguo ri ngakena ni undu wa ithe wa Karanja kuhuruka thiini wa Mwathani ni undu wa uria nake Ngai acokete kumuhutia agetikira Mwathani. Koguo na agithie muci wa matu-ini ni harĩirie Mwathani witu amurathime na mwike wega. Thank you muno wa Kamau na weka wega ni gutwariria uhoro wega mwega ta mundu wa itura na ni tuona andu akinari ni mokite na wendo. Family ni muona uguo okai andu akinari haha muine rwimbo rumwe inyuothe kai haha andu akinari inyuothe muke ha mugoce Mwathani na rwimbo rumwe. Yes okai mundu ra winithagio gukinya mbere niwe ngune kamero. Yes oyo muinithia kai ha inyuothe andu akinari mugoce Mwathani na rwimbo rumwe. Oguo niguo mundu onanagia kuria athire ni atwikire mundu tondu andu nio indo. Okai inyuothe andu akinari gutaramakania wi wa kanitha uriku rwimbo ni rumwe Mwathani arogocwo. Amen.
Thank you. Raya ndo aciake na makofi mega. Nimuonania wega ta wega ati mwigwataniro njega na nomu na undu ucio naguo ni mwega na ni wa gwikirirwo andu gukorwo meitura na ni maiguaine no mainithanie rwimbo ruthire ona meitura tondu iyo niyo itagwo ngwataniro njega. Tugithia na mbere ni tukwenda gwitikiria ithe wa Naftali muthuri witagwo Bwana wa Weru oke agwete kiugo kimwe nigetha uhoro ucio naguo uke wega. Uyu ni ithe nikio twamuhe kanya agwete kiugo kimwe. Karibu. Okay, ndamugeithia na ritwa ria Yesu Kristo mwathani. Ni ngiri kwega na njitagwo wa Mwiruri. Haya, na ngitagwo Waweru wa Mwiruri. Na njuge nĩ ni mũnyinyi rĩu kuu kwa Mwiruri turarĩ ihe kenda cia Mwiruri airĩtu atandatũ na rĩu ũguo tũtigarĩte andũ atatũ na rĩu twatigara andũ atatũ. Ũmwe ũrĩa wĩ mbere yakwa nĩ mũndũrũme haha gĩtithia ndĩrona ciana ciake harĩa ndangĩhota gũkinya haha. Ũrĩa ũngĩ ũtigarĩte nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mwere-inĩ nake tũrĩ a nyina ũmwe nake no mũkũrũ tũrĩ no mũkũrũ kũrĩ niĩ onake ndangĩhota gũkinya atangĩrehwo haha. Nĩ njuge ona niĩ ngĩrũgamĩte haha rĩ tũrĩ a nyina ũmwe na Elijah Karanja rĩ ona niĩ ndirĩ mwanake tondũ mĩaka 80 ndĩrathiĩ ndĩ mwanake ndĩ mũthuri. Na ningĩ ona ngĩte tũmaũndũ tũingĩ tondũ rĩu ona Elijah wa maitũ akĩhikia mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ nĩwe mũtumia ũcio wake wa mbere. Niĩ ngĩrĩ oho no ndĩrakĩmuona ona agĩciara Naftali ũyũ othe rĩu ndigũgĩkiuga nĩ kũmũmenya tondũ nguga nĩ ndĩmũĩ tondũ ndĩ ithe. Rĩu nĩ tũgĩtwaranĩte nake mũno na ngamũmenya mũno. Ona tiga ũguo ona arĩa othe maciaranĩirwo hatikĩrĩ itakĩũĩ na ngona andũ a bata kwĩ nyũmba ĩyo ya mũrũ wa maitũ. Nĩ ciana irereirwo gwa kũrinũ na ikarereka biũ na ikoimana na thutha na ithe ona macokaga gũtigana na ũhoro wa gĩkũrinũ na magagĩtonya kuo honokio. Nĩ matwaranĩte na ũhoro ũcio marĩ andũ a bata tondũ ndikuga nĩ andũ oru andũ acio a mũrũ wa maitũ na me haha mathiĩ makanyitana kinya airĩtu no airĩtu a bata tondũ gwĩ kũndũ gũgĩkinyaga gwakinya mũirĩtu ũmwe na akarega gũikara na mĩikarĩre ĩrĩa mĩega magaciarwo egĩ makarega gũiganĩra ũmwe akaiganĩra agatuĩka nĩwe mwega acio ũngĩ agathiĩ na kũu egũthiĩ. No airĩtu arĩa maciarĩtwo nĩ mũrũ wa maitũ nĩ mathiĩte na ikinya rĩa bata tondũ hatirĩ ũtegwatĩrĩire na agaikara mũciĩ gwake. Hatirĩ ũikarĩte na nja gũkĩra andũ arĩa angĩ. Rĩu rĩ nĩ ngĩũĩ ciana icio cia mũrũ wa maitũ na ngaciĩmenya mũno tondũ nĩ niĩ kĩhinganda kĩa Elijah. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo mũciĩ ũyũ witũ nĩ ndĩkĩũĩ mũno na ngaũmenya mũno. Ona haha nĩ ndĩrona rĩrĩ maciaro ma andũ acio othe arĩa mangĩta maithe mao tarũgamai na mũke haha ona okorwo hahũranagwo mbica. Na nĩ ndona kĩhiũ hau nawe woima gĩthũngũri wĩ ha mũtikĩrũgame muoneke gatakĩrĩ inyuĩ ithe wa andũ aya. Rĩu rĩ andũ aya rĩu arĩa matigĩtwo kwĩ nyũmba iria cia mbare ya Wagathairũ matigĩtwo andũ acio marũgama hau. Arĩa mangĩtwo nĩ ciana ici citũ na cia mũciĩ ũcio ũngĩ na cia mũciĩ ũcio ũngĩ arĩa mangĩtwo mababa nĩ andũ acio nĩo mangĩtwo. Nĩo rĩu a mbare ĩrĩa ĩtagwo mbare ya Wagathairũ tũrĩ ũguo rĩu tũhana no cio tarĩ ho. Na rĩu rĩ tũgakĩra Ngai no thengiũ tondũ nĩ tũkinyithĩtio nĩ Mwathani hau na tũgakinyithio tũkĩonaga ciana icio tũciĩte citũ. Rĩu ti njĩra ĩkĩrĩ njega. Rathimwo-inĩ Ngai.
Thank you. Hurirai wa makofi mega tafadhali. O hau wagwetera Korino. No ndona wega ndimahere rwimbo. Na magiukaga. Awa ona Korino ni mahonokaga. Tondu maga kuhonoka meguikara guku na iremba no horo wa iremba urathirira guku muhuro wa riwa. Iko manogia tuhu. No nginya mahonoke na makurwo na metikire thakame ya muru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Akorino kai. Kai Akorino. Kai Akorino. Kai hana watu tigire. Na ne waigua ate muthiaga mwaneneha. Mureragirwo gwa Korino muthia mwaneneha. Hau no njokera maita matatu Johana. Yuka Akorino. Wewe haha. Haya. Na niki nginya bishop ona waikari na kurana ndiruga tungatiri othe moke na guku. Asa ni atungatiri othe meha mundu othe wina maguta. Ona ndaigua kwi overseer wa pefa. Aiteterwo ni wa pefa kana wa kanitha uriku. He overseer ndaigua wi mwena uyu wa Kinari. Atungatiri me mwena uyu please. Haha tuigeire atungatiri ha thutha. Asa we tiga kuuga uguo we. Hane haha ri. Ukwenda kugweta kiugo. Hana togoria rwimbo. Jerekeire matuine igo ciothe no iguru igo ciothe no kuoya ikiura mwathia ndware iguru udo wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya ũndongorie ngakenaga ngĩurũka kũu matu-inĩ tondũ igũrũ kwĩoreri wĩna rĩa matũraga kuo mwathi njoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno mwathi njoya ũndongorie ũndongorie ndingĩthiũta ndongoretie ndĩriragĩria matu-inĩ gũthiĩ nginya ngakinya kuo mwathi njoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno mwathi njoya ũndongorie ngakenaga ngĩurũka kũu matu-inĩ tondũ igũrũ kwĩoreri wĩna rĩa matũraga kuo mwathi njoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno mwathi njoya ũndongorie ĩmũiguaga ĩkiuga mwathia ndware igũrũ hingo ciothe inokuoya ikubie mwathia ndware igũrũ mwathi njoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno mwathi njoya ũndongorie urania ina mathangania na iguoya wakorwo inyuĩ nĩ mwendaga
yenyendaga o matu-inĩ ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno wathinjoya ũndongorie ũgũtũrania na mathangania na iguoya wakorwo inyuĩ nĩ mwendaga yenyendaga o matu-inĩ mwathinjoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno wathinjoya ũndongorie ndakinya kuo ĩkakenaga ĩngĩhurũka kũu matu-inĩ tondũ igũrũ kwĩna ũtheri wĩna arĩa matũũraga kuo mwathinjoya ũndongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno wathinjoya ũndongorie. Hũrai Gakũrinũ makobi mega. Na bishopu nĩ waina rwĩmbo rũu wega mũno na Kũrinũ. Nĩ ngũtuĩria kana o nawe wathire waneneha. Thank you so much. Akũrinũ acio magĩũkĩte tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Maritha. Na rĩu ningĩ Sami na mũtumia wake nĩkĩ Akũrinũ makĩrengi ũguo gũkũ. Mwathani arogocwo. Rekei twarĩrio nĩ Johana. Ndangĩaga ciugo cigana ona nake angĩgweta. Mweke ũyũ nĩ mwega Johana, nawe ũke ũgwete ciugo igĩrĩ. Karibu. Aya, Johana ekwenda atanaria Recho wambe ũgeithanie na ũkĩgwete kiugo kĩrĩa wĩ nakĩo. Karibu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa makwa ũguo maigua njĩtagwo Recho na ndĩ mũhonoku. Na nĩngwenda kwaria o kaũndũ kanini tondũ nguma rĩrĩa our brother twĩrwo ndaraigua wega, that was March ya mwaka ũyũ ũrathirire 2024. Nĩ twaranĩirie nake na thimũ na akĩhe kawĩra karĩ karitũ tondũ anjĩrire ekwenda ndĩmũhũragĩre thimũ maita matatũ o mũthenya. Na nĩ nderire Ngai ahe hinya na thimũ ndĩkanage kũingĩra. Na ngĩambĩrĩria kũhũra thimũ o mũthenya maita matatũ, rũcinĩ na lunch na hwaĩ-inĩ. Na rĩrĩa ndambĩrĩirie rũgendo rũu rwaritũha July ngĩona nĩ ngũka ndĩmuone tondũ na ndaigua nĩ mũrwaru, thauti yake yarĩ njega mũno. Na ngĩũka gũkũ na family yakwa July na tũgĩikanania nake. Ona ndacuka ndege ndarokire gwake Kinari the following day na tũgĩikarania nake mahinda marĩ o mega. Ngĩcoka gwitũ ngĩrũmĩrĩria o thimũ o ũguo anjĩrire. Na nginya rĩrĩa kũragĩthire diet yake ĩrathiĩ o ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ ũkĩritũhaga, agĩtuĩka nĩ aremwo nĩ kũrĩa. Na rĩrĩa aremirwo nĩ kũrĩa kĩrĩa erirwo arĩage gĩkĩhana ta gĩakinya handũ kĩaga. Ngai akĩhe hinya na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ndĩraiguĩte hotekete mũno, no nĩ ndĩrerire Ngai ahe hinya nĩ tondũ ingĩaga kwaria hĩndĩ ta ĩno ngũtũra na ũndũ ũcio ũngiaga. Na ndathire nduka cia kũrĩa njikaraga na ngĩcaria indo iria nderirwo ekũrĩa na ngĩcicaria na ngĩciona. Na gĩkorwo nake mũthuri wakwa na no arũgame, niwe ndanengerire na agĩkinya mbere yakwa na acirehe, areherwo
ndahũra thimũ anjĩraga irio ciaku nĩ irangenia mũno, na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ mũndũ nĩ atigagĩrwo thirĩ, no niĩ nĩ ndĩreuga ndirĩ na thirĩ twatigwo nake, tondũ nĩ ndĩrahingirie wendi wa ngoro yake wa thimũ ya o mũthenya, na nĩ ndĩrakena mũno. Ngai ũrĩa ũrĩhanaga na Ngai ũrĩa ũteheaga andũ hinya nowe ũgũtũhe hinya twĩ family, tondũ tũtiramenyete ũndũ to no tũkorwo twĩta haha, no Ngai nĩ ateithĩtie. Na rĩu gwĩta mũthuri wakwa nĩgetha arũgame, nĩgetha ngĩikara thĩ tũgĩkorwo mwakĩmuona, nĩgetha ona Wandarũ akĩone ona ndakiuma gwa Kũrinũ rĩ, nĩ kĩroto gĩaikarire mũno, ngĩkĩona mũndũ wa kũnjĩra gĩkĩ kĩroto nĩ gĩaikara, ũkanguonia njĩra ĩngĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Julius Kimani wa Kahũra, na gwitũ nĩ Ngeca, kũu nĩkuo nyumĩte. Nĩ nguoya kamweke gaka nĩgetha hote gwĩta andũ arĩa tumĩte nao USA, nĩgetha onao magĩũke haha, nĩgetha andũ arĩa makĩone makĩrecognize ta andũ arĩa angĩ. Koguo angĩkorwo mũndũ wothe yumĩte USA no oke haha tũnyitanĩre. Na ndĩmwĩre atĩ mũthuri ũyũ ũkomete haha gwĩtwo Naftali nĩ mũthuri ũrarĩ mũrata wakwa mũno, ona hĩndĩ ndĩrokaga, ona ndoka hingo ciothe, to kuma hĩndĩ mũthĩ ahurũkire nĩ ndaigire atĩ mwana ũrĩa mũkũrũ no ta kĩ, no ta ithe. Koguo nĩ ndoire makinya mau ngĩrũmĩrĩra, o ndoka hingo ciothe nĩ ndĩretaga Nehemia na tũgathiĩ tũkona Naftali. Rĩu ona agĩkinya handũ ona ndaranjĩtaga rĩtwa rĩakwa, aranjĩtaga Mũthoni mwega. O ndoka ona ndamũkora hĩndĩ ĩno ararĩ mũrwaru, ndamũkora harĩa arakomete, anjĩtire Mũthoni mwega nĩ woka, ngĩkorwo Mũthoni mwega nĩ ndagĩũka, na tũgĩkĩaranĩria. Koguo andũ arĩa mũrona haha nĩo tumĩte USA, na nĩ ngũhe mũirĩtu wĩ haha wĩtagwo Njeri wa Rũbiro, nĩgetha on behalf of andũ a USA akĩgeithanie. Mũrĩega inyuothe, Mwathani agocwo, tũmũcĩbe Yesu Kristo. Ithuĩ no ngatho tũngĩcokeria andũ a itũũra rĩrĩ nĩ ũrĩa manyitagĩrĩra mũciĩ ũyũ ona tũtarĩ kuo, na ona tũikarĩte kũrĩa no tũnyitanĩire, na maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga mĩciĩ-inĩ nĩ tũnyitanagĩra, kana nĩ gũteithania na mbia kana nĩ mahoya. Koguo mwamũkĩre ngatho cia andũ a kũrĩa diaspora, na ona nĩ njũĩ nĩ maratuona, ndĩmomĩrĩrie ndĩmere ona matarĩ gũkũ no tũramahoera magĩe na thayũ, na nĩ thengio mũno. Koguo ithuĩ nĩ twarĩkia Wandarũ na nĩ twakena mũno. Mũtirĩkĩtie tondũ wa Saimo haha na nĩ inyuĩ madansa make. Rĩu wa Saimo wĩna madansa, tondũ aya nĩo mangĩkĩhota kũdance kĩ USA. Rĩu ithuĩ tũngĩtua gũkũdancithia ũkuona tarĩ o muomboko tũraina. Rĩu wĩna rwĩmbo rũmwe wa Saimo na madansa maku maya magoro kuma USA. Ngai akũreheire o haha. Amen, amen. Mũrĩega inyuothe, ngeithiai ũguo. Mwathani arogocwo, njĩtagwo wa Saimo, nyumĩte kũrĩa USA, na tũthomaga kanitha ũmwe na Lecho. Na ndikwenda kuga maũndũ maingĩ tondũ Wandarũ anjĩra nyine na nĩ nyinaga, no ngũina rwĩmbo rũrĩa tũkũmenya ithuothe, tuge gocai Mwathani wa theru. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iku, tũanenda mathiĩte gũkũ, ithuothe twambate na mwĩrĩ wao, tũkoiga gocai Ngai witũ goca, atheni gocai Mwathani wao, gĩtũmi mathiĩ na mathiĩte gũkũ, twambate na mwĩrĩ wao, tũikarage na ngoro theru,
Pigieni makofi mazuri tafadhali. Ona ũndũ ũrĩa wangenia mwaina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ wega na ndona mũtiratondoira nginya njamba ĩ harĩa nĩyo nguonaga tengerigwo no nĩ kũinaga chorus. Rĩu ndona ona mwathiĩ kũrĩa mũtiriganĩirwo nĩ gũgũkũ. Thengiũ mũno wa Saimo ona korwo ndũnagweta rwĩmbo rũrĩa ũinaga no sawa. Ona rĩu hurũka hau Johana. Twambe twarĩrio nĩ Mũirũrĩ. Mũirũrĩ nĩ one of your cousins nakĩo kĩagwete kiugo. Na Mũirũrĩ nguonaga gũkũ ko takoragwo na kũu nja to niĩ nguonaga gũkũ rĩrĩa ndoka. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega? Thank you Mr. Wandaro. Nĩ ngoragwo kũndũ kũingĩ to gũkũ no kũrĩ koragwo to nĩ kwa my uncle na ciana ciothe nĩ our first cousins na nĩ andũ wega na ndĩmacokagĩria ngatho mũno tondũ nĩ metĩkĩrĩtwo cie baba wao tarĩ baba witũ. Thank you andũ a Elijah tondũ mũthee wao na maitũ wao marĩ aciari aitũ mũno tondũ maitũ nĩ atuonetie gũtonya gũkũ na tũkaingĩra gũkũ na hinya mũno. Koguo nĩ ngenagĩra ciana ici nĩ tondũ matitwagĩra kamweke ciana cia Wanjirũ. Thank you ciana cia Elijah mwathani akĩmwĩka wega. Ndarũgama haha nĩ kwaria handũ-inĩ ha Naftali nĩ ndĩmũĩ mũno. Ũyũ nĩwe irigithathi rĩa mũciĩ wa Elijah na still nĩwe irigithathi ritũ tondũ nĩwe tũkobetie mũno na tũkoretwo twĩ nake mũno. Naftali nĩ tũmũĩ na nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ akenetie tondũ niĩ nĩ twakorirwo nĩ anderete na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno Naftali. Ona hĩndĩ ararĩ mũrwaru nĩ arangweconire mũno na ndĩraheo wĩra mũritũ toguo Rachel arahetwo. Ndĩrerwo ũkaga gũkũ tondũ nĩ gũkuĩke na ndũngĩrahotire gũka. Ngamwĩra kĩnene tondũ nĩ njũkĩte maita maingĩ Naftali. Reke njũke nguonage haha na ndĩrakenire mũno nĩ Naftali. He ciugo nene mũno aranjĩrire na ndigũkĩmwĩra iria twaririe nake na akĩnjĩra na ndakenire mũno nĩ ngorake tondũ nĩ eharĩirie we kumagara. Ndarĩ na thĩna nĩ eharĩirie kumagara. Rĩrĩa ndĩramũtũrire wa Naftali nĩ ũrangenagia mũno tondũ nĩ ndĩronaga nĩwe ũmwe tu twĩroreire agakũra tukiendaga kũmũiga kana kũhanana nake na ũndũ ũmwe ndarĩ cumbaga he Naftali nĩ atĩ Naftali he was very hard working man. Mũthuri nĩ arutaga wĩra na hinya na moko make na nĩ arĩaga thigino yake akenete mũno. Koguo nĩ ndĩmũĩ ũguo. Secondly, he was a family man. Despite mathĩna marĩa magĩire ma family, he stood na ciana ciake na ũcio nĩ ũkoretwo ũngenetie mũno wa Naftali gũkũrwe mũndũ gũkũra kũruta wĩra. Koguo is a family man na nĩ arendete gũtiga atĩ family yake nĩ arũgama na nĩ mũndũ arutĩte wĩra mwega. Koguo twakiuga heko kũrĩ Naftali. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene nĩ atĩ Naftali nĩ endete andũ othe. Regardless ũhana atĩa wĩ mũrata wa Naftali na ndangĩthondeka ũthũ na mũndũ ona ũ na endaga mũndũ ũrĩ na ũtarĩ mũnene na mũnini. Ĩyo nĩyo mbica tuonete ya Naftali atĩ we nĩ mũndũ wendete andũ na tũkobia ũndũ ũcio mũno wake na nĩ tondũ nĩ mũndũ mwega. Nĩ ndĩmũĩ Kĩnarĩ na andũ a Kĩnarĩ thengio nĩ ndĩ one of you thomeire Kĩnarĩ hĩndĩ ya Gacanja na nĩ njũĩ andũ a Kĩnarĩ you be a witness atĩ Naftali nĩ mũndũ wa andũ na ndĩmũĩ arutĩte wĩra nginya na community ya Kĩnarĩ. Koguo nĩ tũgũiga mũhano ũcio mwega wa Naftali nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene agĩkĩte na nĩ mũndũ mwega. Nĩ atũcokanĩrĩirie tondũ nĩendete mũno cousins makorwo me hamwe. Na Wandaro wagĩa na chance please cousins cia Naftali nĩikũhoete kũina tondũ nĩ twathiaga group nake na tũkoretwo twĩ ũmwe arĩ ũmwe witũ ũrĩa ũratwaragĩria mũno kũrũgama na kũnyitana. Koguo watuonera kamweke no tũkũigua wega. Otherwise maũndũ ma Naftali nĩ maingĩ na nĩ ngũkenera andũ aya a Elijah nĩ tondũ nĩ manyitĩte mwana ũcio wao wega mũno. Kũrĩ andũ matiganagĩria andũ ao no ithe wa Shirũ na timu yaku. Thank you nĩ gũsupport Naftali to the last. Na njokerie Joshua ngatho tondũ wongo kwĩ mũrutĩte wĩra nĩ Joshua wa gũtigĩra atĩ brother yake nĩ aikara ũrĩa agĩrĩire na ona family ĩyo yothe nĩ mũkoretwo mwĩna bata mũno na Naftali na twacokia ngatho. Mwathani akĩmũrathime mũno inyuothe mũkĩte gũcakaya hamwe na ithuĩ. Nĩma it's a loss nĩ tondũ tũtigwĩtwo nĩ our brother no tũkiumĩrĩirie na tũracokia ngatho kũmuona ũguo mũkĩte tukauga atĩ Ngai nĩ mwega na tondũ nĩwete Naftali nĩ tũkũagree. Nyonire ithe wa ĩrĩa auga atĩ agakũkĩonia mũtumia wake ndekũinũka gwake wega na nĩ tondũ kĩndũ gĩkĩ kĩonania wakwa tondũ no wega ngĩgĩtie nake. Reke akĩrũgame ũcio etagwo nyina wa Shirũ
Ndonamuona. Ndinako ndamuona. Ndakiumire na haha tondu mundu ni uthiu. Nigetha kionwo ni Wandaro. Waguone. Kuja wonwo. Nigetha ngigena thayũ ndakiinuka. Mwathani akimũrathime na akimwikega. Thank you and God bless you. Thank you so much. O hau wetira kazi nire matiuke. Ukaithwo. Kazi o hau amahoera tondu ndaga kumuheri. Muriugaga Wandaro ni mukari. Kazi ciothe citu. Ndukihoya mbere ya ndungu ime. Thank you. Kazi ciothe ukai. Yutigo kiuga nginya bare ya Elija yothe. Ona yakiri wa ni wa mwana. Ndio na tima kazi. Ni makazi. Okay. Ukai inyuothe makuzo. Wanjuguna wa kameme gaka tukigoce Ngai witu. Kazi ni umera itugere mwana witu horo. Na aria matari matonya WhatsApp group ya kazi ni muone Joshua. Niyo radikana group ini ya WhatsApp. Ithuĩ nĩ tũkũina rwĩmbo rũhana ihoya o mũndũ wothe akĩhoya agakinya kuo rĩrĩa coro ũkahuhwo rĩrĩa coro ũkahuhwo Ngai nĩ ngwenda ngakorwo rĩrĩa coro
mwene ngari ĩno KAJ 523W. KAJ 523W, kindly thiĩ ũige ngari yaku handũ hegega na nĩ ũkuonio hega ha kũmĩiga nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Na warega gũthiĩ nĩ ngwĩra andũ aya harĩa waiga na mahota gũgũthekerera. Mwathani arogoca. Pastor Wakafa ũkogwete kiugo kĩmwe handũ-inĩ ha athoni othe a family ĩno. Ũka Pastor Wakafa. Na ti kuga atĩ andũ arĩa othe marathiĩ kweheria ngari, andũ mena mĩhang'o mwanya mwanya. Ta rĩu wetagwo wa Kahenya athiĩ gũte iratathi. Thengio mũno MC Bishop na andũ othe arĩa mokĩte gũkũ. Mwathani arogocwo. Ndarũgama haha, marĩtwa makwa nĩ Reverend Samuel Maina wa Wakaba. Nderwo njarie handũ ha thoni, na tondũ ũrĩa watũmire tũtuĩke athoni USA nĩ ndakena tondũ wa timu ĩyo. Na nĩ ndĩna mũtumia korwo tũtiaheirwo mwana tũtingĩrĩ wathani gũkũ. Koguo hamwe na mwana ũcio mũtumia wakwa onake nĩ ngwendaga harĩa hothe arĩ akorwo nĩ aranjigua oke, tondũ nake no mũthoni. Nake etagwo Reverend Pauline Njoki wa Maina, nĩ Maina. Na he maũndũ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩgetha program ya Ngai na mũbango wa Ngai ũkinyanĩre. Na ithuĩ na mũtumia wakwa ũyũ wĩ haha tũtunjagia kũrĩa na kanitha wa Kenya Assemblies of God itũra rĩa Nderi kũrĩa Kikuyu. Onake nĩ athiĩte thukuru na akarĩkia. Na mũndũ watũmire tũkanyitana bamĩrĩ ĩno etagwo Elisha. Na ndĩrarĩ haha nĩ ndĩraugire kaguka gakwa getagwo Levi Karanja. Karĩa tũragia gakeragwo nĩ mami wao. Nũ ũcio hurũkĩte gakaugaga nĩ baba mũkũrũ. Koguo nĩ baba mũkũrũ wao hurũkĩte. Rĩu Karanja wakwa rĩu nĩ kwagire Karanja. Koguo ndirĩ haha na mahĩtia, ndĩ haha nĩ tondũ wa Ngai gwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Ithuĩ ahunjia tũthiaga tũkiuga Mwathani agocwo tondũ ĩyo nĩyo language itũ. Na nĩngwenda kuga he maũndũ mũndũ nĩaingĩraga mũciĩ na akaingĩra mũciĩ akenda kũmenya. Na no nyende kuga maũndũ merĩ ma family no twaingĩrire nĩ ũndũ wa mũirĩtu witũ. Nĩ atĩ he ũhoro mũraigua ũhoro wa gĩtina kĩa ũhonokio. Andũ aya nĩ matũrĩtie. Ũndũ wa mbere gatagatĩ ka marĩ na indo ciothe mangĩkorwo mena cio nĩ mendete Ngai. Ĩyo nĩ observation ya mbere ĩrĩa niĩ nyonete gatagatĩ-inĩ karĩa tũcemanĩtie nao. Nĩ andũ onakorwo ndika nĩ tũgwĩtĩkĩrio gwĩka umbũri, Wandaro nĩ gwĩka umbũri ũmũthĩ tondũ nĩ kĩremba ndarutire. Nĩ tũretĩkĩririe mũcoke. Nĩ tũra-admit repeaters. No igua rĩu nĩ ngwĩciria nĩ ndoherwo. No nĩ twatuĩka atĩrĩrĩ tũtithiaga kũnene. Tondũ itunda rĩtigwaga kũnene na kĩ? Akorwo harĩ ũndũ niĩ njũĩ wa andũ aya na nĩ maratũmire ona thiĩ US na Rachel na andũ arĩa mwena wa Kariuki na acio angĩ mwathiĩ mũmere no tũmendete na twĩ hamwe ũndũ-inĩ ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ menyete wa bamĩrĩ ĩno nĩ wendo. Wendo ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtarĩ nĩ mendaine. Ũndũ ũcio ona niĩ ta mũciari wa Faith nĩ tũkorete kwĩna wendo mũnene. Rĩrĩa mũthuri ũhurũkĩte haha arehire timu yake gwakwa nĩgetha moke morie mũirĩtu harĩa nĩ gũkĩririkana mwanake ũcio akoraga Amerika na mũndũ ndonete rĩu ndakĩmoragia rĩu nĩ mwagĩũka wĩna kabica narĩ menye nũ ndĩrakĩnengere mũndũ
no tondu ithe wa Shirũ arĩ mũrata wakwa na mbere, arĩ mũrata wakwa na mbere, andũ acio marĩ arata akwa na mbere. Nĩ ndakuga atĩa? Ngai agĩtũnyitithania na njĩra ya magegania. Ona arĩa angĩ othe mokĩte gũkũ no mabear witness. Ako he mũndũ waku umĩte gũkũ agoka gwaku, kana mũndũ waku ũkĩte gũkũ, kĩndũ kĩrĩa acemanagia nakĩo nĩ wendo. Mũtũrie wendo ũcio, mũtũrie wendo ũcio, tondũ wendo ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũthiĩ ikinya gwa ikinya mwĩ hamwe. Ũndũ wa kerĩ, mũtũrie Ngai ũcio mwatigĩirwo, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Rĩu nake tondũ nĩ ndona MC nĩ arũgama rĩ, ndagakĩrũgame ta ihiga rĩ. Ngenjuge rĩtwa mũrĩega hama rĩtwa makwa toguo pastor igenjetagwo Reverend Pauline Maina, na Maina nĩ ũyũ, na tũhunjagia itũra rĩa Zambezi na kanitha wa KAG, na mũciĩ ũyũ nĩ tũrĩaguo nĩ tondũ ndĩ mami wa Faith na Elisha, na nĩ tũmwendete tondũ tuokire kũndũ kwega kwĩna wendo na ithuĩ tũkĩmwenda. Ngai aromũrathima. Amen. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Kĩndũ kĩrĩa kĩamakia no kũigua ũrĩmwe wa hathara ĩrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩratara. Gũtirĩ ũndũ. Mũndũ wakwa wa mũico ũrĩa ngwĩtĩkĩria kwaria Bishop etagwo rĩu Johana Mbũgua, ũka Johana, nĩgetha rĩu ũgwete kiugo gĩaku kĩrĩa ũkũbangĩte. Karibu. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Toguo wana wa ndaroiga njĩtagwo Johana Mbũgua, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ona niĩ njiarĩirwo kanitha ũcio wa Korinũ, ngĩcoka ndoima ngĩthiĩ kanitha wa PCA nĩkuo ndungataga, na ngera Ngai nĩ thank you. Wa mbere ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũreka mũthenya ũyũ ũkinye, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa my brother etirwo nĩ tuonete magegania na tukona wendo mũnene ũrĩa mũnyitĩte mũciĩ ũyũ wa Elijah. Ngamwĩra nĩ thank you. Kwĩ maũndũ mũndũ aroraga akona ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kwĩra no merire Ngai wa muoyo atuĩke wa gwĩka atĩa, wa kũmũrathima. Wa mbere Naftali nĩwe mũkũrũ witũ, twĩ nyũmba ithatũ. Maitũ etagwo Defura, maitũ etirwo 1991 90. Okay, okorwo ndĩrariganĩrwo nĩndĩrakũra. Nake my father agĩcoka akĩhikia mũtumia ũngĩ wetagwo Miriam, nake Ngai akĩmuoya. Mũthee akiuga to nĩ mũrathime ndegũikare wiki, rĩu agĩcoka akĩhikia maitũ wetagwo Maritha rũgama. Cio nĩwe maitũ tagwo Maritha Mũthoni, na nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ atũroraga wega. Ngoiga tũciarĩtwo mũciĩ wa Defura, twarĩ ciana nyingĩ. Naftali no ũrarĩ mũkũrũ ũrĩa wamũcokete etagwo Johana Otani, nĩguo ũkũiguaga Johana mũnene na Johana kanini. Niĩ nĩ ndarĩ kanini, na nĩ tũreretwo wega nĩ Elijah na Defura, na tũgatuĩka andũ agima na tũkagĩa na families, na tũgetwo maguka, tondũ rĩu nani ndĩragĩtwo guka nĩ ngorire ndĩna ciana ithatũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, mũndũ wanaũgerera nĩ ũrĩa hokaga nĩ haritũ mũno, tondũ ona ni ndanahutio nĩ ũndũ ũcio, no Ngai nĩ ũcokaga kahonia mũndũ atĩ rĩu nĩ hotaga kũrũgama na ngaria na ngatheka, ona ngagĩa na tũ jokes, tondũ Dauti hĩndĩ ĩrĩa mwana wake athire oigire ũcio ũthiĩte nĩwe ngamũkora, na akiuga aheo maĩ ethambe na arĩe. Koguo ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ tũhirĩte ngoro citũ ta ciana cia Elijah. Ngai nĩ egũthiĩ atũhete hinya, na ũndũ ũyũ ũcoke wa gũtũmaga tũririkane atĩ ĩyo noyo njĩra. Matukũ ma Naftali nĩ gũkinya marakinyire, na ibuku rĩa Ngai riugaga atĩ thĩinĩ wa Job chapter 14 verse 5 atĩ matukũ marĩa Ngai akũgereire matigakĩra ndagĩka ona ĩmwe. Koguo maithe wa Karanja harĩa marakinyire noho arathiĩrĩire. Naftali nĩ arokire karũgendo karĩa karitũ kuma March, ũguo my sister aroiga, na nĩ arokire harĩrĩirie tondũ anjire gũ complain araturwo nĩ haha ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa twamũtwarire Kĩjabi
etagwo biopsy etagwo ndu nyamu maikagia mundu magitwira naftari na cancer na tukiajia mutwara chemotherapy na kirikia session yothe but in a month's time ningi akiajia ku complain riu twamucokia magitwira tumutwara mpisha riu tukoretwo tukimutwara mpisha magicoka magitwa advise wacio ati ni undu wa maundu ria makoretwo me maritu tumuthondekere guku mucii kundu angiikara magokaga kumurora na niguo tukoretwo tugikata mieri iri riu nginya aragithii uguo Ngai na aramuoya etirwo mweri 25 tukaga thiguku guku my father etitwo mweri 24 nake nafter etirwo mweri 25 muthenya ta waira niguo twahurukirie my father no muthi ningi turahurukia my brother nafter ndanathie rigitwo ni arabangite maundu make wega muno na akoiga uria ekwenda indo iria ena cio uria cikwendwo cigwo koguo ngoro citu ni ciganirite na tukaigua kwira Ngai ni thank you tondu ni twiritwo thino tutiratura twita ciana ni tukugite ni tukuina rwimbo rumwe tondu maundu maingi ni mari ndikwenda gucokera undu ono umwe ciana cia Elijah muke tuine rwimbo rumwe rwa kugira my brother horo. Bwana asifiwe. Uturo wa thino ni mwega kuri amwe na riangi monaga wi muru na riangi moragia thino tukoimare tuinuke matuine Mauturo wa thino ni mwega kuri amwe na riangi monaga wi muru na riangi moragia thino tukoimane tuinuke matuine Okidu kaliho na kigero na rumo no kigero igejo ona diario ya tu na igejo ona kidu ateire eniodoa onokio Okidu kaliho na kigewalewa ibe vito omere liotolie yokae omwoyo watolia na kidu wateire niodoa onokio Okidu kaliho na kikekorumo na rumo no keigero igenyo na miario
Sare murugamite oro hau. Murugamite o hau nĩ ngwenda ciana cianyu ciũke. Nĩ wega andũ makona andũ arĩa marehire mathiko tondũ rĩngĩ ta rĩu akũrinũ mokire tu nĩ ũndũ wa Sami. No nĩ wega makona brother cia Sami na sister ciake tondũ mweke ũyũ noguo mwega. So ciana cia andũ aya marugamite haha. Sorry amwe matingĩigua Gĩkũyũ. If your parents are here, kindly make a step forward and can join them. Yeah. Ithe ndio ndaria Gĩthũngũ amwe nĩ moka. Nti wega kwa assume. Na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie kwaria ruga nyingĩ nginya thiomi. Kei tũgacihũthagĩra rĩrĩa ciabatarania. Yeah, come out kindly. Wega kuona family ĩno nginya ciana cia Naftali. Ona ciana cia Naftali nĩ ciũke. Na ciana cia Naftali ukai. Wow, this is good. And if you have a spouse, you come with her or him. Kama umeoa kuja na muoreo wako. Nĩtwaragia nginya Gĩthweri nĩ ũndũ arĩa mataraigua Gĩkũyũ. Tondũ family ya therema nĩ ikoragwo na andũ mĩthemba mĩingĩ. Ira tũrarĩ mathiko handũ kandera okera njĩra na mwarie Gathweri athuni akwa nĩ Kalenjin. Na marokete Nissan ng'ima rĩu ndũngĩigino andũ tacio. Ĩno nĩyo family ya mũthuri aya Maritha ũtigirwo nĩkĩ? Maritha ithe tiwe nyina wa andũ aya na nĩ nginya nĩ twerwo ũrĩa mendete nĩkĩ we? Nĩ akĩrĩ nyina wao. Tũtingiuga family ĩno nĩ complete ũtarĩ ho. Ũguo ĩno nĩyo family ya mũthuri ũgwĩtwo Elijah Karanja. Nĩkĩo ndauga ndĩmũmenyithanie nao. Me haha na athuri ao na atumia ao na ciana ciao. Na nĩ mwakĩona nĩ wĩra mwega. Githĩ ti wĩra mũtheru? Nĩ wĩra mũtheru twatigĩirwo nĩ Bwana Elijah. Tondũ ũngĩrora eulogy ĩyo harĩa kĩanda handĩkagwo nĩkĩ mũndũ atũtigĩra. Tũtiĩragwo maĩka. Tũtiĩragwo nginya bank balances. Njenga wa Karugu. Mwĩna mũrũ wa SK hau. Tũtiĩragwo nĩkĩ gĩatigara bengi. Tũtiĩragwo maburoti maigana atĩa kũraiha. Tũtiĩragwo marogu buku nĩ maigana Johana. Twĩragwo nĩkĩ mũndũ atũtigĩra. Nĩ mũndũ atũtigĩire ciana to andũ aingĩ ta inyuĩ nĩ tũrona kĩrĩa mũndũ atiga. Ndĩrathire gũthika kanda twathomaga nayo. Twageririe kũringĩrĩria Kĩbutu ahikanie akĩrega. Ona rĩmwe tũkĩhingĩra mũirĩtu gwa Kĩbutu mũirĩtu akĩrũgĩra ndirisha. Rĩu mathiko ma Kĩbutu niĩ nĩ ndoigire mũndũ ũyũ nĩ mũũru mũno tondũ ndarĩ kĩndũ atũtigĩra. Na mũndũ mwega nĩ atigagĩra andũ kĩndũ. Rĩu Kĩbutu ndarĩ kĩndũ atũtigĩra athio ũguo na indo ciake ciothe. Thiĩ na kũu athiĩ Kĩbutu. Tondũ mũndũ ta ũcio ũngĩmũgathĩrĩria uga atĩa mũndũ tarĩ kĩndũ atiga. Rĩu thengio mũno Ngai amũrathime ikarai thĩ hũrĩrai andũ acio makobi mega. Ciana cia Naftali no inyuĩ ingĩenda mũtigwo hanini. Ciana cia Naftali tigwo hau hanini. Ciana cia Naftali tigwo hau. Ici nĩ ciana cia Naftali. Na nĩ wega tũmone tondũ ũhoro ũyũ naguo ũkĩrĩ mwega. Rĩu ici nĩ ciana cia Naftali na Ngai amũrathime mũno mũikare mwendanĩte na mũtũrie wendo na ngwatanĩro tondũ ũndũ ũcio noguo mwega. May God bind you with the cords that cannot be broken. Ngai aromũrathima. Thank you very much. Thank you. Rĩu tũkĩrĩ na andũ mwanya mwanya a mĩthemba mĩingĩ no rĩu ithaa rĩakwa nĩ rĩathira nĩgetha tũnengere kanitha. No nĩ ngwenda kũrecognize Dr. Kimemia ũrĩa arĩ mũndũ ũmwe warĩ a bata mũno arata akwa. Dr. Kimemia, kindly, where are you? I thought I saw even Mrs. Kimemia. We ũkoka na haha mũndũ nĩ ũthiũ na itaragĩtigĩte wĩna nderu njerũ. Ici no anga waha karangita cia macang'i we. O rĩu tũrarĩ nawe na ndũrarĩ na nderu ndagĩtarĩ. Seriously speaking. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kang'ara wa Kimemia na toguo mũtabani aroiga mwana wa Ndaro angorobaga mũno. Mũciĩ ũyũ ndĩrĩ pati yaguo tondũ baba na nyina wa Johana marereirwo kũmwe. Koguo twarĩ na common grandfather. Na tondero ngeithanie ndĩna mũtumia wakwa nĩ ngũmũrĩa arũgame na igũrũ amũgeithie tondũ nĩ ciaman ndĩkaga gũkĩinũka hwaĩ-inĩ wĩbu andũ aya na no nĩ ngũhoya ũndũ ũmwe.
ugitikira ugire twaria kurinu oneno no hathara ya githomo gitu mutwa uyu wari na kiremba gwenda wike uguo i mutongoria andu atu no mbiragwo thina nduraga naki na thina na ruo runene mwe wakinya thina u wakwenda arikia to ira ndo baro mo ino baro wakwenda arikia. Thank you. Hora Dr. Kimemia makofi mega. Dute maji kwa turuga Dr. Kimemia Mukurino mwathani arogoshu. Joyce Rugama. Wetagwo Joyce okoka mbere hanini andu makuone. Uwe niwe mutumia wa Wandaro. Na ndakimurutire guku Limuru niho ndatonyeire mwena uyu. Thank you muno Joyce. Hurai mutumia wakwa makofi mega. Nimuona ni muthaka. Riu ucio na haria mugaga ri ona ngiroterwo to cio wi muhenie. Ona gukiria kwihangira matahana oguo. Githomo gitu ni kiega muno mwathani arogocwo. My Lord Bishop na kwinyihia kunene ni ndarikia. No ni hari couple haha ikuhoete rwimbo na ni family. Na mimi nitwendaga family mearie. Nikio muona ndagera njira icio ciothe gitongoria mathiko maya. Ngigeria ku involve family muno nigetha ino ni party yao ya kuhona. Mundu ndakanoige na ni ingiendire gwikona mathiko ma Naftali, but the opportunity was not there. Ukai. Kai Joshua thiko ningi. We Joshua. Kana thiko arahura. Okay. My brother Joshua, hali uri uka. Joshua uri uramuona hau amwire oke. Meantime, mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Njitagwo Sami. Aingi manjũĩ Sami Karanja. Na guko nikuo muciĩ na ndi muhonoku. Ndi ho muthenya wa umuthi ni undu wa kuiguirwo tha. Bwana asifiwe. Nĩ tha cia Ngai itumite onawe ukorwo wiho muthenya wa umuthi. Nĩ tondu ona ũcio hurũkĩte nĩ Jehova mwĩtĩte nĩguo agaikaranie nake. Ndĩraiga ũguo Joshua harĩa arĩ, ũrĩa ũraona Joshua harĩa arĩ amwĩre oke. Joshua witũ. Ngĩaria ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Rũgendo rwa Naftali Joshua nĩwe ũkoretwo naruo kuma mũthenya wa mbere kinya rĩrĩa Naftali arahurũkire. Na Joshua nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Thank you. Newe nyumĩte thutha. Joshua nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Na Joshua twĩ ta family tũtingĩhota gũkũrĩha. Tondũ ndũrĩ watiganĩria Naftali mũthenya ona ũmwe. No ũramũtwaraga rũgendo rũu ruothe kinya wakinya mũthia. Ndĩna ngatho kwĩ nyina wa Karanja wake tondũ no ũraheaga Joshua rũtha. Agatiga wĩra wake akahota gũka gũtungata Naftali. Nyina wa Karanja wamũkĩre ngatho citũ. Nĩngũcokeria mũtumia wakwa ngatho tondũ niĩ ndirakoragwo gũkũ. Niĩ ndirakoragwo gũkũ na mũtumia wakwa nĩwe ũrarugagĩra Naftali irio rũcinĩ na hwaĩ-inĩ o mũthenya na akamũrehera. Wamũkĩre ngatho citũ. Wĩra ũrĩa mũrutĩte tũtingĩhota kũmũrĩha. Ngai wa muoyo amũrathime. Ng'ang'a wĩha. Ũka haha Ng'ang'a. Mwanake ũyũ nĩwe ũraikaraga na Naftali kuma mũthenya wa mbere kinya wa mũthia. Ndiramũhũragĩra thimũ ndĩ Kambara ngamũria Naftali ahana atĩa, akanjĩra nĩ hĩndĩ akoma na reke ambe ahurũke. Ng'ang'a ithuĩ twĩ nyũmba ya Elijah tũtingĩhota gũkũrĩha. Ngai wa muoyo arokũrathima. Na wendo ũcio wĩnaguo Ngai aũtũũrie. Na ũtũũrĩre Ngai. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũcara ũkarĩhanwo mawega marĩa mũndũ aneka. Ngai wa muoyo agakũrĩha. Thengio mũno. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũmwe. Rwĩragwo Roho wa Mwathani nĩ okĩte thĩ. Roho wa Mwathani nĩ okĩte thĩ. Ena ciĩranĩro cia Mwathani cia kũiyĩra mbeũ ainũkie matu-inĩ iria Jesũ agũrire na tha
thakame yatũmirwo na ta gĩthima kĩa maĩ ma muoyo manyuagwo roho arĩ thĩna-inĩ ningĩ na maithori nĩakambata igũrũ nyũmba yake hihi ngakorwo niĩ ndĩ mbeũ ya gũtwarwo ikũmbĩ rĩa Mwathani gatuĩke magetha ngethwo nĩ araika gakinya ũthamaki-inĩ wa Mwathani nĩngũria na ngoro ndĩ gũkũ thĩ nĩngakorwo hamwe na arĩa athingu atheru a Mwathani maikaire metha-inĩ ehoto rĩa muoyo tagathira ngahurũka igũrũ hamwe na Ngai ndikona mũrimũ kana gĩkuũ ona nĩngarũgama mbere ya Mwathani na thũmbĩ arĩa atheru ya thahabu ngahurũka igũrũ hamwe na Ngai ndikona mũrimũ kana gĩkuũ ona nĩngarũgama mbere ya Mwathani na thũmbĩ arĩa atheru ya thahabu. Thank you muno. Mahorei makofi mega tafadhali. Furugo wa Joram. Kirugame. Muthuri okoka ha mbere. Muthuri uyu etagwo Furugo na baba wa Furugo ari murata wa Kũrinũ muno etagwo Joram Thuo na by the way baba wanyu nĩ arĩ na mbathi cietagwo JJ family wari munene hĩndĩ ĩyo. Ito no ũkorwo baba wanyu ũrĩ na mbathi ũtarĩ mũciare. Na Furugo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matamenyete nĩ matigĩtwo nĩ brother yao wĩtagwo Francis Njoroge wa Thuo. Turamwĩtaga TD Jakes. Na matirĩ marabanga wega ũhoro wa mathiko tondũ no metereire family yao andũ arĩa mena nja marenda gũka mathiko. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega Njenga wa Karũgũ na andũ arĩa angĩ. Na rũciũ no ngatangatha ndathikwo Inoro. Njuge Francis Njoroge wa Thuo no ahurũkĩte. Tũgĩthiĩ na mbere kũhoera family ĩno o nginya rĩrĩa Mwathani akĩtuĩke wa kũmomĩrĩria. Mwathani arogocwo. Thank you very much. Nĩnjũĩ nĩ wendete kũina ta baba wanyu no rĩu njĩtĩkĩria tu tondũ rĩrĩa rĩngĩ twĩrĩgĩte ndakũheire rwĩmbo ũkĩina ibungo igĩrĩ rwa Demethiu na wahota kũhĩnga honoku haha rĩu reke tu ũmũthĩ tũtige gũkũhe nĩ ũndũ wa roho ũrĩa ũrathamaka gĩikaro gĩkĩ na gĩtĩo kĩnene njĩtagwo Zakari wa Ndaro nĩ ngoragwo kwa Inoro every Saturday morning twĩna mwarimũ Mũcwe ona rũciũ rũcinĩ nĩ ngathikwo na ndungataga kanitha wa Kũrinũ harĩa Kikuyu wĩtagwo African Holy Ghost Christian Church. Tokorwo ndĩregucia ndambĩ ngoragwo kwa Inoro nĩ mũnjiguaga by the way. Nĩigana manjiguaga guoko igũrũ. At least ndĩna mashabiki. Nĩ rĩngĩ mũndũ athiaga redio-inĩ ũgeciria nĩwe ũreyarĩria. So ndacokia ngatho mũno mũtungatĩri. Rĩu njĩtĩkĩria injĩte Reverend Ann nĩgetha tũkinyũkithie hau hangĩ na rĩu nĩ twanengera kanitha na nĩ twakena kanitha nĩ gwĩtĩkĩria family A tũrũre. Thank you very much indeed. Ndĩramenyithio kwĩna twana tũingĩ tũikarĩire itĩ na rĩu itĩ nĩ cianjia gũkundera. Angĩkorwo gaku nĩ kamwe rĩu muona andũ agima manjia kũingĩra marũgame no ũkĩre kana karũgame gaikarĩre nyeki o tũgĩgĩthiĩ na mbere tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Reverend Ann, karibu sana na nĩ thank you. Thank you so much. Okay. Mwathani arogocwo. Family Ngai arogocwo. Kanitha Mwathani akumio. Arata othe Jesu arogocwo. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mũthuri ũgwĩtwo Naftali na gĩtĩo kĩnene nĩgetha tũrute igongona rĩrĩ rĩake tondũ nĩ mũthuri wĩhete gĩtĩo na ithuĩ tũkamũhe gĩtĩo. Koguo nĩ ngwenda kũnyiha mũno ngĩgweta rĩtwa rĩakwa njĩtagwo mũtungatĩri Ann na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩkora gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte na tũrute harĩa tũkũhota nginya tũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa Mwathani atũrekereirie.
na tondu ni twaingira igongona ria kanitha undu wa mbere tukwenda kunyita ugeni ndungata ya Ngai Bishop Mushogu ili hote gutuhingurira na mahoya nigetha tuingire gikiro kiu kingi na ni njui Ngai ni eguturathima inyuothe ni ngwenda kumunyita officially thiini wa igongona riri ria kanitha wiigua wi haria hagiriire risha na kanitha rio thiaga na gutungata kurio tungataga riu unyitanire hamwe tunyitanire hamwe igongona riri tondu riri ni ria andu othe ti ria kanitha umwe ni ria kanitha ciothe koguo na gitio kinene ndungata ya Ngai ni ngwenda urugame mbere ya Ngai nigetha turuhingurire na mahoya na ni njuke ni gukurathima karibu sana kireke maina ari muru aikare thi nigetha tuhoe. Thank you. Lekei tuge na ihinda ria kuhoya nigetha twambiririe igongona ritu ria muthenya wa umuthi. Rekei tuhoye. Mwathani ni twagucokeria ngatho twagutia twakwambararia twakunenehia twakwira ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi. Thengiu ni tondu guo tukite rungu rwa hema ici nigetha tugie na igongona riri mbere itu. Tukwenda kuiga moko-ini maku nigetha tutongorie tukihoya Ngai uthamake no cere thiini wa ikaro giki nigetha tutungate no twike maundu mega maundu maria mothe tugwika tukwenda kumaiga moko-ini maku nigetha wega waku no tugi waku cikorwo iri hamwe na ithui Mwathani ona ndungata yaku igitongoria ona aria angi othe megwika undu thiini wa ikaro giki mari ndungata ciaku turetikia ni uguturathima na ni ugutwika maundu mega ni ugucera ona thiini wa family nigetha matungate no mayurie na wega no tugi waku thiini wa ritwa ria Jesu twagutia na twakunenehia ni tondu tukwenda guikara rungu rwa hoti waku nigetha wike maundu mega maundu mothe tukwenda gukwirekereria tugitikia ni uri hamwe na ithui thiini wa kiambiriria giki na thiini wa kirikiro kia maundu maya ritwa riaku no rikugoco ni twagutia na twakunenehia na ni thiini wa ritwa itheru ria Jesu twahoya ona twetikia rekei tuge amen. Amen. Thank you. Asanti. Riu kiria tugwika mandiko maroiga thiini wa Thaburi 150 muhari wa 6 ati kiumbe o giothe nikigoce Jehova. Koguo tondu ithuĩ twĩ muoyo tutikomete toguo mũroithe witũ na muthuri ukomete haha riu ona tungĩina ona tungĩgoca ona tungĩka maundu maria mangi mothe tungĩka muthuri ũyũ ndangĩka no riu ithuĩ tondu twĩ muoyo akorwo wĩna ũhoti wa kũrũgama tondu nĩ njũĩ no gũkorwo wĩ gũkũ no ndũrĩ na ũhoti ũcio wa kũrũgama na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda tũrũgame nĩgetha tũgoce Ngai tondu Ngai ni wa kugocwo ruria gwĩ kwega na riria gutari kwega riria maundu matutindikite na riria matatutindikite riria marathi uria turenda na marathi uria tutarenda ritwa ria Ngai witu ni ria kugocwo koguo na kunyiha kunene ngwenda gwita praise and worship team nigetha makuhĩrĩrie haria nigetha matutongorie na nyĩmbo igĩrĩ cia kugoca Mwathani na twamũgoca tuthii ikinya riu ringi na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo koguo akorwo ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ tondu rĩngĩ no ũkorwo gũkũkorwo ina thĩna wa mwĩrĩ akorwo ndũrĩ na thĩna ona ũmwe wa kũgiria ũrũgame ũgoce Ngai nĩ ngwĩhoya ũrũgame na magũrũ maku nigetha tuoye ikinya riu rĩa kũgoca Ngai na nĩ tũkũrathimwo koguo rũgamai na igũrũ na wapendwa praise and worship hamwe na kanitha wa Pefa no mukuhĩrĩrie hau mbere nigetha mwikire kana mu support praise and worship nigetha tuhote kugoca Ngai na nyĩmbo igĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima twagoca nĩ tũgũthiĩ mbere ya Ngai tumwire nĩ thengiũ o mweri rita rĩake tondu nĩ mwaka wa 2025 na Ngai nĩ etĩkĩria tũhĩtũke 2024 koguo tondu twĩ muoyo nĩ wega kũigua atĩ nĩ tũkwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondu tũtikomete tũtikirĩte okiri-inĩ na tikuga mweri ĩmwe na mweri igĩrĩ na mweri ithatũ gũtiagĩte andũ makomete na makahurũka no rĩu we na niĩ twĩ muoyo koguo no wega kũigua atĩ no woe igongona rĩa ngoro yaku wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria ngoro ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu koguo karibuni sana mutuerekeshe nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Ngai tũrĩkĩrĩrie na kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ thengiũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwa hivyo karibuni sana rekei tũgoce Ngai ndukae kũigua ta wohetwo goca Ngai tondu muoyo mũgoce
tondu ni agwitikiritio tule mugoce tondu ni agwitikiritio korwo nduri na thina koguo tugitongorio karibuni sana twire tule rugi tuinire Ngai witu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Ugoca Jehova Ngai wa matuine na inya ngoro yaku yothe na mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe nĩtũgetigĩra na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthe kũigua mathani na wĩka mahingia Egũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩra na ndũkamakia hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga wenyie mũno rungu rwa Mwathani ĩrĩgĩrĩire muoyo wa tene na nĩũgekerwo mũthia wa maki ũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩra na ndũkamakia hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ndũgakendio nĩ thũmbĩ ya thĩ twakinya igũrũ thũmbĩyo nĩ koma athari wayo gatuĩka nduma ndũgetigĩra na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga tũkinyagĩrĩria tũgĩwatu
Eni na siaku mana wasine, ega yekana kana kulikia.
Ngwenda turugamite oguo tuine korasi ino yugaga nie ni ngwenda Ngai umenyage ni kenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega hingo ciothe muthenya ona utuku mwathani ni umenyagirira riria kuri utheri na kuri nduma ni undoraga wega muini wa rwimbo akeina muoyo niwe uhete na ni wogiritie nguo akiuga mwathani ungeria hinya waku ndigetindaga thona kamwe na koguo akiuga ngoro yakwa ni gukugoca ngoro yakwa ni gukuinira ngoro yakwa ni gugutia na ngoro yakwa ni gukwambararia ni tondu wa uria wi mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ithuĩ twĩ muoyo mwathani no tũkũinĩre, ithuĩ twĩ muoyo no tuoe moko na igũrũ tũkwĩre wĩ mwega, ithuĩ tũtikomete ithandũkũ-inĩ no tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa muoyo, tondũ nĩwe ũgirĩtie tũkue, tondũ ũngĩthekia hinya waku Ngai witũ tũtingĩikaraga thona kamwe. Ukire ndagika ĩmwe na ngoro yaku urie niki uhete mwathani nigetha ukorwo wi muoyo.
no nyende okire ndagĩka ĩmwe ũrie Mwathani nĩkĩ ngũhete, nĩkĩ ndutĩte nĩgetha ũndigithũkanie na gĩkuũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ Mwathani ngũhete, nĩkĩ ngũrutĩire, nĩkĩ Mwathani ndehete mbere yaku, atĩ nĩkĩo Mwathani ũnduĩte matigari. Na kwa sababu hakuna ũgĩe na ũigue tu kwĩra Ngai ona akorwo nĩ na ngoro yaku, no ngĩhota kuga na kanua na wanĩrĩre nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ ndĩ muoyo, nĩ thengio tondũ gũtirĩ kĩndũ ndutĩte, nĩ thengio nĩ tondũ ti maũndũ marĩa makinyanĩrĩte mũno atĩ nĩ mokinyanĩrĩtie nĩgetha ngorwo ndĩ muoyo. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twarĩtĩĩa, nĩ tuoya moko na igũrũ mbere yaku Ngai, nĩ tuoya moko maitũ magũrũ-inĩ maku nĩgetha tũkwĩre nĩ wega. Thengio nĩ ũgirĩtie tũkue, nĩ ũgirĩtie tũkire ũkiri-inĩ, Ngai ũrogocwo. We give you praise, our Lord. We honor you, King of glory. We thank you, our Master. Thank you, nĩ ũndũ wa mweke na ihinda rĩrĩ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ mũciĩ-inĩ ũyũ wa ndungata yaku Elijah, nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte. Tũtigũkũruta mahĩtia, no nĩ tũgũkwĩra wĩkĩte ũrĩa wonete nĩ kwagĩrĩire. Koguo ithuĩ tũrĩ muoyo Ngai nĩ tũgũkwambararia, ithuĩ twĩ muoyo nĩ tũgũkwĩra nĩ wega, ithuĩ tondũ twĩ muoyo nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. We worship you, dear Lord. Nĩ tũiga wĩ mwega, tũgomanĩte o tũgomanĩte Ngai nĩgetha ũtwarĩrie, tũgomanĩte o tũgomanĩte nĩgetha ũtungatĩre ngoro citũ. Koguo nĩ twahoya wega waku na thayũ waku ũthamake kũrĩ bamĩrĩ, ũthamake kũrĩ arata ithe wa Karanja, ũthamake gwĩ kanitha nĩ tondũ wa gĩtĩo na riri wa rĩtwa rĩaku. Take over Mwathani, nĩ twakũnengera ithenya rĩa igongona hau rĩtigarĩte nĩgetha wĩyonanie. Thamaka Mwathani, wĩyonanie na njĩra ya mwanya. Yote tunaikabidhi mikononi mwako tukijua wewe ni Mungu pamoja nasi, na ndio maana tunakuita Immanueli. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Akorwo wĩna hinya ũrĩra Ngai witũ rũĩ rwega, no tũgũcokera rĩngĩ. Akorwo ũrahũrĩra Ngai witũ rũĩ, mũhũrĩre rũĩ rwega, tondũ nĩ Ngai na nĩ Ngai mahinda mothe, netagwo kuga na gwĩka. Ngai aromũrathima. Nĩ tũkenete nĩ hau twakinya. Tũkwenda gũthomerwo rũgano, na ndĩreciria kwĩna program iria ciĩkuo cia rũgano rwa ũmũthĩ, na korwo gũtirĩ nĩ ngwenda gwĩta mũthomi wa rũgano rwa mũthuri ũgwĩtwo Naftali, na niwe Elijah Karanja wa Joshua. Karibu sana. Asante. Atuthomere rũgano rwa baba wao. Asante. Urega tago Elijah Karanja wa Joshua Kimani na Lucy Nyakio na ndimurere wega nĩngũmũthomera rũgano. Rũgano rwa mũtigairĩ Naftali Mũirũri Karanja. Gũciarwo. Mũtigairĩ Naftali Mũirũri Karanja aciarirwo mwaka-inĩ wa 1958 itũũra-inĩ rĩa Mũrengeti, Limuru Sub County, Kiambu County. Mwana wa mbere wa atigairĩ Elijah Karanja Mũirũri na Defora Nyanjirũ Karanja. Maciaranirwo na mũtigairĩ Johana Irũngũ, Johana Mbũgua, Hana Wanjikũ, Joshua Kimani, Samuel Mwaura, Rachel Njeri, Naomi Wanjirũ, Sarah Njeri, Elisha Ngure, Hosea Njũgũna, Tabitha Mwere-inĩ na Nehemia Njũgũna. Nĩ mũrũ wa ithe na Naftali Mũirũri, Stephen Chege, Ruben Mbũgua na Ayub Njoroge. Ũnyinyi wake.
mwana munini ne ateithagia aciari yake mawira-ini ma mucii o ta ciana cia mahinda macio. Githomo. Mutigaire Naftali Muiruri Karanja ni agerire cukuru wa Murengeti Primary School kuma mwaka wa 1967 kuria ekire kigerio kia CPE mwaka-ini wa 1975. Thutha ucio ni agerire cukuru wa Kenyogori High School na akirikia mwaka-ini wa 1975. Thutha ucio ni arutire kothi ya mechanic na utereba. Kurua ni aruire ota mutugo wa Agikuyu mwaka-ini wa 1975 rika ria JM. Wira. Mutigaire Naftali Muiruri Karanja ni arutite mawira matiganite ta utereba na guthondeka ngari na thutha ni arigeririe na wira wa kurima ona kureithia. Kuhikania. Mutigaire Naftali Muiruri Karanja ni mendanire na mwendwa wake na makihikania. Ni marathimirwo na mwana wa mbere Mutigaire Elijah Karanja. Thutha ucio ni marathimirwo na ciana ingi nio Ben Muiruri, Defora Wanjiru, Elijah Karanja na Defora Wanjiru. Ni arendekete kuri family yao yothe ona itura. Arari mukeni muno na mwendi andu othe. Kanitha. Muru wa ithe witu Naftali Muiruri Karanja mwana munini ni atwarirwo na akirererwo kanitha-ini wa Holy Ghost Church of East Africa na akiyukio kuri mweri 19 mweri wa 10 1958. Thutha ucio ni ingerire kanitha-ini wa PEFA mwaka-ini wa 2015 na agibatithio mwaka-ini wa 2016 ni Reverend David Munyiri. Akoretwo murumiriri murumu na ni atungatite kanitha-ini wao na njira itiganite. Ndwari na kuhuruka. Mutigaire Naftali Muiruri Karanja ni ambiririe kuigua uru mwiri mwaka-ini wa 2024 na agithie thibitari Kijabi Mission Hospital kuria onekanire na murimo wa liver cancer. Ni ambiririe kurigitwo o kuu Kijabi na thutha-ini akiambia kurigitirwo MP-SHA. Kuri mweri 25 Disemba 2024 ni ehirwo ni murimu na Ngai akimuhurukia ta thenya na nuthu cia miaraho. Arahurukire ena ukuru wa miaka 66 atiga ciana 4 na tucucu twiri. Ni mwathani waheanire Naftali na nowe wa mucokera ritwa riake rirogocwo. Amen. Amen. Horirai Karanja ruhiru wega. Thank you. Kwina kindu kiretwo tribute na ndirona tari igiri koguo aria menacio no moke haha mbere nigetha matuthomere arafu tuima hau tuthi kinya riu ringi tribute. Asanti. Akorwo mehwo eri kana urathoma cieri. Okay, Defora giuke kana ucio urathome. Okay, sawa. Rugamai haha mbere umwathoma ithomo ni ucio ngi nigetha turikiririe. Asanti. Bwana asifiwe. Naweza toa ama Mwathani arogocwo. Hamarĩtwo njĩtagwo Elijah Karanja wa mũthuri ũcio wetwo Johana Kanini Mbugua na nĩ niĩ wa kerĩ ndĩna my sister ũrĩa mũkũrũ na Kagwĩma na makorwo kũrĩa bũrũri wa Australia no nĩkethome tribute ĩno ya Elijah Karanja family. Tribute to Naftali, our dear friend. You wore many hats: son, father, grandfather, brother, uncle, friend, and so many more, so much more. Today our hearts are pierced and deprived of peace. Our souls are downcast. Today we celebrate a dear friend whose memories will always hold dear. Your hearty laughter, your humble way of life, your warm embrace for all, tough yet gentle, and above all, your devotion to Christ. Hareke jige na Gikuyu. Na ispata ni nidadikire dokite gucerera baba Naftali na tukiaria nake agitamburukia moko make na akiiga uturo wake wi moko-ini ma Ngai. Akiiga, my life is in God's hands. Such words can only come from someone whose faith is unwavering. We know that this is not the end of your story. O tiwo mwisho wake. We'll see you on the other side of eternity.
grieve with hope. Muthi muthome hau afukuru ya Thessalonica 4:13 haigaga we do not hope as people who do not we do not grieve as people who do not have hope. Twina andu mena kirigiriro na toko we will grieve with people like people who have hope as a family. Koguo thank you very much na Ngai aromurathima. Thank you. Praise God. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Njĩtagwo Hana Wanjiru wa Hana Wanjiku wa Irija mena Dauti Mwangi. Nĩ ngũmũthomera tribute ya ciana ciake. Ũyũ nĩ brother ya mami ũhurũkĩte. Nĩ ngũthoma. Father, my rock, my sacred God, taught me how to walk, taught me what to do, taught me what to be not, taught me how to smile, taught me how to shine, even when times were dark. Shine on your way. You are in a better place, and no matter what we face, we have enough grace to carry on through every fight, to hold your memory in the light. You gave us strength, you gave us hope. You showered us how to cope. You were waiting for me to say hi and bye, to smile and then to cry. Tough, you are no longer here. Your love still holds us near, guiding us through pain and strife, forever a part of our life. Rest now, my rock, my guiding star. Your influence is never far in our hearts. You will remain a legacy that will sustain. Rest well, Daddy. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Na nĩ hama rĩtwa njĩtagwo Nehemia, brother ya Naftali, na nĩ niĩ mũnini nyũmba ya Debora Nyanjirũ, na ndĩna tribute ya our brother wĩtagwo Elisha wĩ kũrĩa America. Anjĩra tũcĩe na inyuĩ na njĩra ingĩhota kũgweta kiugo kĩmwe mbere ya thomete tribute, no ngwete kiugo kĩmwe. Njuge Naftali no ũkoretwo mũkũrũ witũ, na ithuothe nĩ tũĩ mwana wa irigithathi nĩ arutaga wĩra mũingĩ mũno wa kũrera ciana ici ingĩ, na nĩ muona tribute-inĩ tũtirĩ ciana 2 kana 3. Koguo wĩra ũrĩa Naftali arutĩte nĩ mũritũ kũrĩ ithuĩ ciana cia Irija ciothe. Njoke nyongerere njuge atĩ mũndũ nĩ ũthondekaga mũtũrĩre wake na nĩwe ũigaga mũtũrĩre wake, na mũno toguo tũrerwo andũ arĩa matigagwo family nĩo ĩtigagwo na nĩo magwetetwo haha family ĩrĩa ĩtigĩtwo. Ngakĩenda kuga rĩrĩa wĩ mũhuro ũyũ wa riũa, rĩrĩa Ngai akũrathima na mũciĩ waku, no ũrĩmĩre no ũramate, tondũ ũcio nĩwe Ngai agũthurĩra mũtũranie nake. Ndũkanae gũka kwĩrira kuiga kana nĩ ndoĩ, na no arĩ na mahinda ma gwĩka ũrĩa ũngĩekire hĩndĩ ĩyo Ngai akũhete matukũ wĩ muoyo. Rĩrĩa Ngai akũhe kahinda ga gwĩka wega ũgeka, tondũ waga gwĩka ũguo nĩ ũgakorererwo nĩ maũndũ na nĩ magakũhobanĩria. Njokerere kiugo kĩngĩ ningĩ njuge andũ aya ciana icio ciatigwo, inyuothe especially andũ arĩa mwĩkĩnarĩ na andũ a family nĩ mwĩ ciana icio ciki rĩu na no ciana nini. Ithuĩ twĩ gũkũ Rĩmuru, mũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo ekuo nĩ Ben, nake Ben akoragwo thabarĩ-inĩ maita maingĩ, no aremwo nĩ kũroraga ciana icio. Wa Kamau na andũ acio akĩnarĩ, wendo ũcio mũgũkĩte naguo, ũcio mũrendete Naftali naguo, mũgũ transfer gwĩ ciana icio. Ciana icio mũcirore, mũcimenyagĩrĩre, no na ithuĩ nĩ tũrĩũkaga, nĩ tũrĩkoragwo hamwe nao. Wĩra wa ciana ũcio nĩ mũritũ, na twĩta nyũmba ya Irija wĩra ũcio nĩ tũkũũruta, no rĩrĩa tũtarĩ hakuhĩ maitho maitũ. Ndigũkĩria hau, reke thome tribute ya Elisha. A brother and a friend
who spent hours on phone for unending stories filled with joy and laughs, have fought a good fight, kept the faith, and now has rested of his labors, and his works will follow him. As a family, what can we say but to give thanks to the Lord, who made us as one family and revealed his love to us through his Son, Christ Jesus, that we can demonstrate it to one another. May this true love and joy of the Lord continue, shine in your hearts, and be more like him. Thank you all for your love and support in times of joy and times of sorrow. May the Lord God reward you all. Amen. Elisha Karanja. Thank you. Amen. Aya tuhurire wapendwa acio ruhi rwega kia murathime thengio ni kwiyumiriria na Ngai ni kumwikira hinya ta family na ni turamenya ni muguthi kuraihu. Riu ikinya riu ringi tukuoya wenda kunyita kanitha uria ithe wa Karanja arathomaga na nikio twi guku tondu ithe wa Karanja ni arari na kanitha uria arathomaga kanitha wa Pefa tukite ta kanitha wa Pefa Kaguongo na tukagia na andu metagwo Rally Central me hamwe gutungatira ithe wa Karanja na ngiaria horo ithe wa Karanja onani ndiri mugeni nake na ngiuga uguo Pefa murugamage na mwiharagirie ngiuga uguo tutiri ageni na ithe wa Karanja ni mundu wa andu na agioka kuhonoka nigetha honoke okagitithia akorire ndungata ya Ngai Bishop na kuu niko tutungataga kundu gwitagwo kanitha Pefa wa Ngumo na akiuga ni ekwenda kuhonoka onako ni okite maita maigana ona na ni tuaine nake tondu nie ndire mugeni guku tondu nie ndereirwo guku itura riri ria Ngarariga njitagwo Njeri wa Mukura na andu aria moe nyina wa Watati so hari na hare kanitha-ini wa kanitha wa Idi na ni arimaga guku mugunda wari hano mugunda wi haha uguo ni kuondereirwo koguo ndire mugeni guku njitagwo Njeri ndetagwo Njeri ta soso ucio ngicoka ngihika ngithi kundu gwitagwo Gitithia na tugicoka tugithie gutungatira Ngai ndungataga na kanitha wa Pefa kanitha witagwo Ngumo rungu rwa ndungata itagwo Moses na niwe muthuri wakwa ngacoka ngekora rungu rwa Ofacia Munyori na ni njuikaine guturathima ndete kanitha wothe wa Pefa kanitha wothe wa Pefa nigetha moke tugoce Ngai na rwimbo rumwe na twagoca Ngai na rwimbo rumwe tucoke tuigue o hanini muthuri ya maratungataga nake kanitha wa Kaguongo uria kuga ciugo 2 kana 3 na ni Ngai ni guturathima ti gucokanirira okokai uguo aya nio maratungataga na ithe wa Karanja twina ngumo njega yake tondu ni mundu mwendi andu ni mwendi gutungata andu ni mwendi Ngai kwi mawira turirikanaga kwi wira turionaga tukaririkana ithe wa Karanja koguo tutirahahatiria na tutiraigua thina kurutira ithe wa Karanja igongona riri tondu ni turaigua ni umwe witu utwehereire na ni turacokeria Ngai ngatho ona riri ukire guku andu aya makoretwo magiuka guku na team magiuka kurugama hamwe nake koguo tutire na thiri tondu ni twatungata ithe wa Karanja haria tungihota so Ngai aromurathima gwenda tugoce Ngai na rwimbo rumwe riria ngona Jesu na ngoro yakwa nigakena ndamuona ringi thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai ni guturathima tuinithie na ni Ngai ni kumurathima na tukuina tondu ithe wa Karanja ni akomete ithu tutikwa haleluya muthenya uria kona Jesu anake thiogwothio wanikaigane twanana nake thiogwothio twanana nake thiogwothio akanine
aromurathima nengera ithe wa Bethi niwe marakoragwo nake maita maingĩ nĩ njũĩ ndangĩaga onaga ciugo nyingĩ ndangĩaga ciugo igĩrĩ angĩaria igũrũ rĩa ithe wa Karanja. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũnginyĩtie haha kuona atĩ nĩ tũkĩte gũcokia mwĩrĩ wa ithe wa Karanja thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũthuri mwega nĩ njũĩ kuma hingo ĩyo ahonokire twakĩrĩ o hingo ĩmwe. Mwathani arogocwo. Na nĩ atungatĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ ũtungata wake no mũnene nĩ tondũ kuma kũhanda mahũa no ti kwĩrwo na hingo ĩrĩa augire nĩ ekũhanda mahũa nĩ arahandaga ena kĩo kĩnene mũno tondũ nĩ aroraga nginya ciana ciake. Na ningĩ kĩmwĩra rĩu thutha wa kuona ena wendo mũno ngamwĩraga akinya kuo akanjĩtaga rĩu anjĩtage kanitha. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ithe wa Karanja nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra no tungata nĩ atungatĩte o kũigana nĩ tondũ ona ndikuga tondũ nĩ arutĩte wĩra ona ningũigua nĩ hutĩtie ũndũ nĩ tondũ mawĩra marĩa ararutaga bado ararĩ chairman no ngĩrakorire akĩhanda mahũa ndũngiuga nĩ chairman wa kanitha wa Meni. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũthuri ũtarendete makĩria mũno wakorwo nĩ mwendi andũ. Mwathani arogocwo. Arĩ mũrata wa andũ othe kuma arĩa nyinyi nginya arĩa nene gwatona kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ ũndũ ũramũhĩngaga angĩigua he andũ ataraigua wega ndekũhitha ekuga atĩ na haha ndirona hagĩthiĩ wega. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kwĩrutũrũra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ ũngĩrutũrũra ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire nĩ ũgũkorwo nawe wĩhĩtie. No rĩu rĩ mũthuri ũyũ arerutũrũraga o hingo ĩrĩa yakinyĩrĩra na hingo andũ ũngĩmũkua tondũ kiugo kĩrĩa ũkuga onake nĩgũkĩamũkĩra na gũcokeria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra na nĩ mũthuri tũratungataga nake na njĩra njega na tũgatwarithania wega na ngakĩona ti itherũ mũndũ wĩra ũrĩa arutaga gũkũ thĩ ngakiuga onake no nginya arĩhwo ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte haha ũguo athima tu no nginya akarĩhwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ aragemetie thũmbĩ yake wega ngakĩmenya atĩrĩ ekũrĩa athiĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo ndakiuga nĩ ndĩragoca Ngai kũmenya atĩ mũthuri ũyũ he harĩa athiĩte na kũringana ũrĩa tũratwaranaga nake kũringana ũrĩa atungataga nĩ nyonete mũthuri wa magegania ithenya no Ngai nowe kũmenya atĩrĩrĩ ithenya rĩu rĩgũcoka hau. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Thengi ithe wa Bethi Ngai akũrathime. Tũtiracarĩrĩria ndeto cia ithe wa Karanja tondũ nĩ wa kĩrathimo na toguo tũragwĩta kanitha nĩ tũigua nĩ kũrĩ na ithenya no Ngai arogocwo maũndũ-inĩ me mothe. Rĩu kĩrĩa ngwenda gwĩka ngwenda gwĩta atungatĩri arĩa me gũkũ nĩgetha maheo mweke wa kwĩyaria kana gwĩkuga nĩo matungataga kanitha kũna tondũ harĩ ũrĩa wĩna wĩra ũcio ngwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha aike introduction ya atungatĩri arĩa twĩ nao nĩgetha tũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Ngai aromũrathima. Karibu sana. Asante. Thengi ngwenda kuoya mweke ũyũ na nĩgetha ndĩmũgeithie Mwathani witũ arogocwo. Arata rekei tũgeithanie. Bwana Yesu asifiwe. Family members Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ na njĩra ya gĩtĩo nyambe njuge marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Joseph Mũturi wa Kĩmani na nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ atũhete tũke gũkũ nĩgetha tũmĩrĩrie family nĩ ũndũ wa gũkorwo matigĩtwo nĩ ũmwe wao na kũndũ ũcio nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre. Ndikwenda kũgucia mahinda tondũ rĩrĩa mũndũ agĩa na mweke wa kuoya gakero gaka nĩ karĩ mathĩna maingĩ. Gaka no ũneo na ũhoro waku ũkinya hau wage ũkaheo rĩngĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũgũkahũthĩra. Ndaheo mweke wa kũgĩa na mweke wa kũ-introduce andũ arĩa kana tungatĩri arĩa tũrĩ hamwe nao arĩa mokĩte nĩgetha tũgĩe na mweke wa kũruta wĩra ũyũ na kũndũ ũcio ũngĩkorwo ũrĩ mũtungatĩri ũikarĩte hema ĩno kana ĩrĩa kana o harĩa ũrĩ nĩ tũratambũra gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na ngũkũria na gĩtĩo ũrũgame. Wachungaji wote tulio nao na waomba waweza kusimama na wakaribia hapa mbele na nĩgetha tũgĩe na mweke wa kũmatambũra igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Naftali. Mũgũkorwo haha atungatĩri bishops no matekũrũgama mweke wao nĩ ũrĩ ho na nĩ ũgũgĩtongorio nĩ ũrĩa ũgũtongoria.
Asanteni sana. Hawa ndio wachungaji arĩa twĩ nao igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũhurũkia Naftali. Thengio. Ngwĩciragia meciria makwa tũrore mwena ũrĩa wa mũndũ wa mbica, tondũ mbica ici he kũndũ iratwarwo kũraihu nĩgetha tũkĩoneke. Thengio. Atungatĩri nĩ inyuĩ mũgũtũma nganeyo gakero rĩngĩ kana ngagakũnengerwo. Ngwenda gũkũhe kanya tugakuga rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũtungataga, ukinyie hau na nĩgetha tũtigĩrie moke ũcio arĩa megũtungata na ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩra rĩtwa na kũrĩa ũtungataga. Ndĩracokera ũguo nĩgetha wakĩria hau andũ mone mũtiraigua Gĩkũyũ. Hĩti wega? Nĩkĩo ndĩracokera maita merĩ rĩtwa na kũrĩa mũndũ atungataga. Thengio mũkũhũthĩra gaka na nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre. Karibu sana. Ũyũ nĩ mũthoni wa mũciĩ ũyũ. Coka ũguo kidogo nĩ ũndũ wa mwoi wa mbica na nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Samuel Maina wa Wakaba. Ndungataga kanitha-inĩ wa Kenya Assemblies of God itũra rĩtagwo Nderi thĩinĩ wa Kikuyu Mũgũga section. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Mũhũre irũĩro wega please tafadhali. Ũrĩa kwaria ũkuongerera makĩria ma kũrĩa hunjagia no yote kũrora rũĩro wega. Ũrĩa gwathĩka hũra rũĩro wega. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Hamarĩtwa makwa nĩ Esther Njeri wa Kanyi. Ndĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIC na mũthuri wakwa nĩ Reverend Kanyi na ndanoka nĩ niatũmire. Nĩ tũtungataga na mũtumia ũcio ũretwo nyina wa Karanja kũrĩa AIC Kĩnyogori na nĩkĩo tũkire nĩgetha tũmũnyitĩrĩre Ngai amũrathime. Asante na hũra rũĩro wega gĩikara thĩ. Thank you. May God bless you. Mwathani arogocwo. Amen. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Matthew Mũcina. Ndĩ mũtungatĩri ndungataga na kanitha wa True Gospel kũrĩa Mũtonyora Nyandarua. Ngai witũ amũrathime. Amen. Apigiwe makofi anapoketi. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Maina ndungataga na kanitha wa Pefa itũra rĩa Kariko. Asante. May God bless you. Rũĩro wega. Mwathani arogocwo. Asante. Njĩtagwo Kabirũ wa Kairũ. Amen. Ndungataga na kanitha wa Bethel. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Amen. Asante. May God bless you. Mwathani arogocwo. Amina. Ngeithia ũguo korwo nĩ ũranyona. Ngai witũ arokũrathima. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Bernard na ndungataga thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩnarĩ na kĩgongona gĩa The International Will of God Ministry itũra rĩrĩa mũthuri ũyũ ararĩ. Ngai amũrathime. Asante. Thank you. Tambatika hanini mũtungatĩri. Inyuĩ mũtũrekereirie wathi atĩa tondũ mũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũrahũra rũĩ tũkĩhũrĩra atungatĩri. Geithania mũtungatĩri nĩgetha tuone kana nĩ mekũmũhũrĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jacob Kahũra Karanja gwitũ nĩ Naikuru hunjagia na kanitha wĩtagwo New Testament Church of God. Amen. Itũra rĩtagwo Wanyororo. Amen. Ahũrĩra rũĩ rwega gĩikara thĩ. Asante. May God bless you. Mwathani agocwo. Asante. Rĩtwa nĩ Joshua wa Kĩmemia ngatungata na kanitha wa Blessed. Ngai amũrathime. Amen. May God bless you also. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo James Mwangi na makĩria macio mothe Jesu nĩ mwathani. Niĩ ndĩ mũrutwo tũthoma na wa Karanja hamwe na mũtungatĩri Kanyi hamwe na Esther makĩria macio mothe Jesu nĩ mwathani. Amũrathime na amwĩke. Amen. May God bless you. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Na niĩ njĩtagwo John Maina hunjagia na kanitha wa Worldwide Gospel Church of Kenya twĩ kũrĩa Rũirũ na mwanake ũcio kana mũthuri ũcio etwo Mũirũ rĩ na family yake nĩ neighbor na nĩ tũkĩmenyanĩte nao na nĩ makoretwo tũgĩthoma nao kanitha-inĩ nĩkĩo twĩ gũkũ. Ngai amĩrĩrie family. Amen. Ahũrĩra rũĩ rwega gĩikara thĩ. Thank you. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Peter Jenga ndungataga na kanitha wa Bethel Church ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime. Amen. May God bless you. Thank you. Basi Bwana asifiwe. Amen. Majina ni Pastor Enoch na ninahudumu hapa Limuru Town na Kingdom Reality. I'm a cousin to this guy. Amen. May God bless you. Asante. Rũĩ rwega gĩikara thĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Amarĩtwa makwa ĩtagwo James Kago wa Karanja na ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God itũra rĩa Kĩmende. Amen. May God bless you. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Pastor Paul Mũkoma na hunjagia kũrĩa Ironi na kanitha wa Pandacia na nyumĩte Kĩnyogori. Amen. May God bless you. Ahũrĩra gĩikara thĩ. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Gĩcũĩ wa Iaki ndungataga kanitha wa Betheli twĩna Mr. Joshua. Amen. May God bless you. Ahũrĩra gĩikara thĩ. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Martin Ngugi ndungataga na Christ Hope of Glory Kimende
njukite ni undu wa gitio kia Reverend Munyori. Amen. May God bless you. Ingetagwo Joyful Ng'ang'a wa Gathairu, na ndi mutungatiri wa kanitha wa Presbyterian. Niguo ngoretwo ngitungata miaka ti mingi muno, ta miaka 41 ni retired, na korono kutuo kwario na guikarwo ninge ikara haria ayari manjitaga mama. The late Elijah Karanja are my first cousin. Shue wao na mawale ujiarite mari ya nyino omwe goko nabire gokade munyinyi muno ndehete uki na ngarani tora citona hagitia ndehere tata nyama tene shushu waya riu kaundu kamwe tu tondi nahota guka kumucakaithia ndinagena mahinda macio ithuĩ na ithuĩ tuhurũkĩte andũ aingĩ gwa Gathairu no niĩ ndigarĩte rĩu arume na airĩtu erĩ twarĩ kenda no atigaru ndamarũgamĩrĩra na maũndũ macio mario maciari anyu Deborah na Elijah nĩ mama na matũrie maũndũ macio toni nĩ ndĩmonete inyuĩ gũtirĩ twagĩa na igongona gwitũ itha thoguo oke kana inyuĩ mũgatumwo nĩ mũyũ ũguo tituo muturie maundu mau kuma shusho wanyu kuma mamu wanyu na baba wanyu na ni thank ni undu wa kumenyithia riu mathiko marehirwe ni inoro-ini wire inoro mathiko matike kurehaga 11 o'clock riu twakorwo tukomete riu tutimenyaga riu andu makua turehagirwo gatene hanini we tutuma na message iyo mathiko matike kurehagwo 11 o'clock andu amwe turi akuru kwa limwe tukomete leu ndingeigua mathiko tiga murahurire thimu mugiturio horo ucio wendo ucio na generosity ya baba wanyu na wendo endete andu muturio horo ucio. Thank you Bishop, one of your founders Bishop Thiongo niwe wabudithirie Sunday school thini wa kanitha wa Presbyterian ndirari kumithika kũrĩa Kitale ndina ikono kinene kuona kanitha wa Pefa ndone tugikora kuma hendo oimire gwitu na tondu mothe gukwiragwo ni hindi ya kiumburo niona nie hikanitie mwari wa mukurino na nä uteta wä ra mwega må no twathikite nake yothe mä aka 41 thä wa Presbyterian nä wega må no nä å ndå wa gå kua mahinda må njä tä kä ria andå makå rakå nä maragia må no katiguo. Thank you baba witå å cio ndangä rengwo nä o matå rerete nä aciari a bata na no tuge Ngai amarathime na meke wega. Niĩ ndikwenda gå kä ria hau no nä ngwenda kuga rĩrĩa mũndũ akua reke agathikwo na mũndũ gwĩtwo kũhera thĩinĩ wageretie kwa ciugo cio kiuga mũndũ ona angĩkorwo na gĩthaka kĩnene na akorwo ciarĩte ciana nyingĩ na acoke akua age gũthikwo wega ndeto ĩyo ti njega. Ndikwenda kwaria ciugo iria cia kĩanda ciaragia ũhoro wa kũringithania mũndũ agĩte gũthikwo wega na mũndũ gwĩtwo Naftali mathiko make nĩ ndĩrona me mega. Andũ arĩa makuire mwaka wa 2020 nĩ njemwe twarĩ kuo nĩ mathikire na mũthikire tũtangiuga nĩ matharau no ndwarĩ mũthikire mwega kana tiguo. Mwaka wa 2020 andu mathikagwo na muthikire utari mwega na kwa ucio Naftali akua hindi ya kariuwa kariera gekega andu matari athini na tumenyerete kugio ni thirikari tukaigua riu tumenyerio tutiondo tugwika ona mundu angibuana no ne ta muratongorio wega tondu na nyimbo ya Ngai mune Ngai aro murathima na mwike wega. Mutumia wakwa ndaigua uko ni ku andu maninagira ngui cia mucii ikandu ucio ni mutumia wakwa na ne wa gwicariria na ndicaritie mundu mwega ni urorohe ngikarathi. Thank you mutongoria. Okay, tuhurire Pastor Muturi ruhi rwega. Pastor Muturi ni muthuri wa kuria munini tondu ni brother ya Bishop koguo ngihika ri kamundu kanini ni ndamurugiire ona githi kuria guthiagwo tondu ni ndari hakuhi na mami witu na ni tukenaga ni tondu wake ni atwikiraga hinya na ni atumaga riera ricenjie. Ngai amurathime. Riu twina ihinda riega ria igongona riri ria ithe wa Karanja na ithe wa Karanja arari ndungata na ndarari guoya na ndarari thithi agitungata Ngai na indo ciake. Rocio ngi aratungataga nginya na indo ciake
koguo tondu ni aratungataga na indo ciake igongona-inĩ rĩake tũtingĩaga gũtungata igongona rĩrĩ na indo citũ. No korwo nĩ ũrokĩte no rĩu tuoka igongona-inĩ gũtungata Ngai na igongona, nĩ tondũ igongona rĩrĩkagio nĩ kũruta igongona. Koguo maũndũ macio mangĩ mothe twĩkĩte nĩ mega, no reke tũrĩkĩrĩrie tũgĩthiĩ kwenda kũigua kiugo kĩa Ngai, tũrutĩre Ngai igongona rĩa indo citũ, tondũ ithe wa Karanja tũramũririkana tondũ wa ũtungata ũrĩa aratungataga naguo wa indo ciake. Koguo ndĩreciria gũtingĩaga mũndũ wĩna rwĩmbo na nĩ ndĩrenda gũtĩa Ngai tondũ nĩ ndona ta ndona mũndũ njũĩ nĩ mũini, ndirahĩtia, koguo nĩ ndona nĩ njũĩ basi, tondũ wa gũkorwo na ndungata ya Ngai mũini wa magegania tũĩ, na tondũ ndanahoya, sorry nĩ kwaga kũhoya, no sorry nĩ tondũ nĩ ngũkũhe basi. Akĩgoca Ngai na rwĩmbo twĩna wapendwa na no nyende marũgame arĩa mekũharĩrĩirio nigetha matũtungatĩre kũruta indo iria Ngai atũhete. Koguo ngwenda kũrũgamia atumia elders kana atongoria thĩinĩ wa kanitha na athuri maigana ũna nigetha tũrutĩre Ngai igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio na wĩkĩte ũũ, nĩ wĩkĩte wega. Nake mũrũ ithe witũ agoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Well arĩa twĩ haha ũguo, okay, mũturi pastor caria kĩndũ gĩa kũiga haha harĩ andũ aya he family na atungatĩri. No inyuĩ aya angĩ tondũ wa gĩtĩo na tondũ wa kũingĩha na tondũ wa gũkorwo mwĩ kũraihu, reke tũmwĩtĩkĩrie mũreherwo mũtungate igongona rĩa ithe wa Karanja mũikarĩte othe o kũu, na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo. Koguo mwathi mwena ũcio ũngĩ athi mwena ũcio ũngĩ ũcio athi mwena ũcio ũngĩ, na harũgame ũmwe kĩgongona-inĩ hatũtuire kĩgongona tũtungatĩre Ngai. Family nĩ wega gũtungata Ngai tondũ ithe wa Karanja ararĩ mũtungati hamwe na indo ciake. Atungatĩri nĩ wega gũtungata Ngai nĩ tondũ nĩ tũhetwo mweke ũcio na nĩ ũndũ mwega. Koguo mũrũ ithe witũ karibu sana nigetha ũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe na nĩtũkũrathimwo. Na kwĩna andũ mena M-Pesa, namba ya M-Pesa ũgũthiĩ kwĩ Lipa na M-Pesa paybill 247247 baba reke thikahora 247 Lipa na M-Pesa 247247 account ni 28114 account ni 28114 ikuuma Pefa Kagwongo. Jokere rĩngĩ wale wanao Lipa na M-Pesa ni Lipa na M-Pesa 247247 account 28114 28114. Hiyo ndio namba ya account. Itatoka Pefa Kagwongo. Ukiona sio Pefa Kagwongo, cancel. Amen. Mwathani arogocwo. Oi, mutikiuge amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ ngũgoca Ngai na rwĩmbo njugire rĩngĩ gũkũ nĩ mũciĩ kwa ndigũtinda ngĩaria mũno. Ngũina rwĩmbo rugaga atĩ rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre managĩ, na managĩ nĩmo andũ arĩa we mwenewe akũrĩte. So rora ũcio mũriganĩtio mũrie we nĩ ũgakorwo wĩ managĩ make. Rĩrĩa Jesũ agacoka agere managĩ, andũ marutage akĩinaga na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra. Rĩrĩa Jesũ agacoka agere managĩ, na managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra.
magathera otajata iria yake wari naguo magagĩthakara manage make magathera otajata iria yake wari naguo magagĩthakara manage make akogania amatware gwake arĩa ega anatheru arĩa nakũrana magathera otajata iria yake wari naguo magagĩthakara manage make magathera otajata iria yake wari naguo magagĩthakara manage make twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera otajata iria yake wari naguo magagĩthakara manage make magathera otajata iria yake wari naguo magagĩthakara manage make Ketũhũrĩre mũrũ wa ithe witũ rũhĩ rwega na tuge Ngai amũrathime. Thengio nĩ kũrũgama na wĩra ũcio, thengio nĩ kũrũgama na igongona rĩu ũkũigĩre hau nĩgetha rĩhoerwo. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũrũgama mbere yanyu na gwĩtĩkĩra ndungate na mũthikĩrĩrie, na nĩ ndĩracokia ngatho. Ndatungata ndĩ mũhonoku, nyendete Ngai na ngamwĩtigĩra, menyete wega nĩ kwĩharĩria ndĩ mũhuro wa riũa nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ ũgũka thutha-inĩ. Koguo ndĩ na matua ma gũtungata Ngai na ndĩmũtungate ndĩmwĩnyihĩirie na ndĩmwĩtigĩrĩte na ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũrathima. Rĩu na gĩtĩo kĩnene kwenda gwĩta ndungata ya Ngai nĩgetha yo ikinya kumagia hau atũtware hau hangĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. So Bishop Mushogu, karibu sana. Thank you, Reverend Dan. Itanathiĩ na mbere nĩ ngwenda tũrute igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa indo ici ciaheanwo, na ndĩrakĩenda aciari acio marĩkie. Thank you. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa indo ici ciaheanwo. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa nĩ tondũ wa moko maya mothe matambũrũkio nĩgetha marute iheo ici, marathime kĩgongona gĩaku
na tondu kigongona giaku kiarathimwo we na ni urathimanaga ndakuhoya Ngai umarathime umambararie na umeke maundu mega ma utugi thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Ngwenda kumugeithia miaraho ya muthenya wa umuthi aria othe tukite kuma family na arata thiini wa ritwa ria Mwathani. Ndungata imwe yugire ithuĩ nĩ tugaga Mwathani arogocwo, na nĩ wega kũgoca Ngai kwĩna gĩkeno kwĩna kĩrĩro, ritwa rĩa Ngai nĩ rĩgocagwo. Ngwenda kuoya guoko gwakwa na igũrũ njuge Mwathani agocwo, nawe uge ameni, ikorwo ci ngeithi njega thĩinĩ wa mathiko maya. Mwathani arogocwo. Tucokere rĩngĩ na thauti nene, Mwathani arogocwo. Ngwenda kũgweta ritwa rĩakwa na njĩra nguhĩ. Njĩtagwo Bishop Joseph Muchogu wa Waichere. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gũkũ itũra ritũ. Kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ itũra ritũ, to njiarĩirwo mũciĩ ũyũ wĩ haha, nyũmba ĩno ĩngĩ, kũu nĩkuo gwakwa, na tũriganĩtie na bamĩrĩ ĩno ya Elijah Karanja. Ciana ici o hamwe na ũyũ ũhurũkĩte tũreretwo nao thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na nĩ tũkoretwo twĩ ndũgũ matukũ maingĩ na tũgagĩikarania hamwe nao, na hamwe noguo ngagĩcokia ngatho mũndũ ũgwĩtwo Wandaro nĩ tondũ gĩthomo gĩa kũrinwo nĩ kĩrathime. Nĩ niĩ baba wa mũthuri ũcio mũkũriganĩtie hau wĩtagwo Elijah Mbogo, so na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndungataga na kanitha wa Pefa kũrĩa Limuru Town, na ndũgamĩrĩire makanitha ma Pefa mwena ũyũ twĩtaga wa Kiambu West, no ũtanakinya kũrĩa andũ a Kinare moimĩte nĩ ũkũrũga district ĩngĩ twĩtaga Rari South, noguo andũ a Kinare a Pefa nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa matũra maya, na tuge Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ ũguo mũkĩte na wendo. Nĩ tuona mwana witũ Naftali oka kũrĩa Kinare ciringi 10 nĩ okire na mũgĩikarania nake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, so Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na tondũ tũrenda gwĩka introduction ya bishops, niĩ ndarũgama nĩgetha nyite bishop mwenzangu ũgeni thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ, oimĩte kũrĩa mwena wa Nyandarua South, nĩwe regional bishop wa kũrĩa, na tondũ nĩwe twĩ hamwe nake nĩwe ũgũka atũmenyithanie na mabishop marĩa mekuo, acoke atũrehere ũrĩa ũkwaria kiugo kĩa Ngai, tucoke tukiumagarie mũthuri ũhurũkĩte. Na tondũ wa gũtĩo abatie gwĩka atĩa? Rĩu no ngiuge arĩa tũkũhota kũrũgama mwĩtĩkĩre tũrũgame nĩgetha tũnyite ndungata ya Ngai ũgeni. Nĩ mũndũ njũĩ matukũ maingĩ, twatũrĩte nao kũrĩa kanitha wa Gĩtithia hamwe na mũtumia wake Reverend Ann toguo agweta, na ketagwo Bishop Moses Mũkũra wa Kĩmani. Rekei tũmũhũre rũhĩ rwega agĩũka. Ngai akũrathime. Karibu Bishop gũkũ gwitũ nĩgetha ũtũtwarithie na mbere, na Ngai akũrathime. Thank you. Mũregani wothe reke ndĩmwĩtĩkĩrie mũikare thĩ arĩa mekũhota kũrũgama, korwo no ngĩa na mweke njoro ndikũgĩa naguo. Arĩa mũikarĩte thĩ ngĩa marũgame, na ndamwĩhokera inyuothe na ndĩmũgeithie rĩngĩ. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu onakorwo kwĩna kĩeha nĩ wega kũgoca Ngai. Tũtongoririo twerwo nĩ wega mweke ta ũyũ twĩ muoyo tũgoce Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩna wĩra mũnyinyi ngwenda kũruta na nĩ wa bata mũno. Wa mbere tũrĩ gũkũ na nĩ wega kũrehe pole ciakwa kũrĩ family ĩno ya Johana, akina Joshua nĩ arata aitũ mũno, othe a mũciĩ ũyũ na to mũciĩ ũyũ, ona extended family kũrĩa gwa kina Gathairũ acio akũra gwitũ Gĩtithia, nĩkuo ndoimĩte ngĩthiĩ kũrĩa njikaraga kũrĩa Girigiri, na nĩngũkĩgoca Ngai tondũ ũrĩa Ngai ekĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩruta mahĩtia, na onete akĩrĩ wega ahurũkie Naftali ihinda rĩrĩ rĩa gatagatĩ-inĩ ga ũkũrũ wake, onakorwo ndakũrĩte agakĩrĩkĩrĩria wega. Na ndikwenda gũkĩgwenda maũndũ maingĩ toguo twerwo, no gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa moimĩte kũrĩa mwena wa Kinare,
Kĩnai nĩkuo ngoretwo ngĩtungata na kanitha wa PEPFAR matukũ maingĩ hau Bishop Muchogua gweta twatungata gũkũ tũrĩ andũ ethĩ ndona youth ĩrĩa twarĩ nayo hĩndĩ ĩyo na no ndĩmaricognize twĩna mũtungatĩri Macharia ndona noka ũcio nĩ mũtungatĩri wa goro mũno ahunjagia tũrĩ anake kamwana kanini rĩu gũkaiguĩka mwathani nĩokĩte. Bwana sifiwe sana. Tuna brother Joshua onake twakoretwo twĩ hamwe nake na nĩ nyonire mũrũ wa ithe witũ ũgwĩtwo Daudi wĩkũ Daudi kaya ũrĩira Daudi nĩ amwe twakoretwo twĩna ihinda rĩu mũno na nĩ twakĩgocire Ngai tondũ nĩagũtũkorwo twarĩ hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ. Ngwenda gĩka kĩndũ gĩtagwo introduction na tũgũigua ndungataga na kanitha wa PEPFAR thĩinĩ wa region tũmetaga region thĩinĩ wa kanitha itũ wa PEPFAR tuna region 55 na ndĩkĩrĩ na region ĩmwe ndũgamĩrĩire kũrĩa Nyandarua na njikara Girigiri toguo ndagweta na kũu Nyandarua nĩnjũĩ nĩtũiguĩte kwĩna kanitha ũraikĩtio ngurunĩti nĩ ngurunĩti kana nĩ tear gas ũrĩ rungu rwakwa na no nyende gũkĩrarify ũrĩa gwathire hĩndĩ ya kesha onakorwo tikĩgũgwĩte gũkũ tondũ ithuĩ ratuta nĩ wa kũhunjia injiri kwarĩ na andũ aingĩ mũno mairũĩte kanitha-inĩ na anake mairũĩte nja na gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩoĩ anake megũgĩũka na nĩ agataũ na itũ makĩnjia gũthirania na thigari kũu nja rĩu magĩthĩnania gĩtagatĩ-inĩ kĩu magĩthĩnania tear gas ĩmwe ĩgĩtonya kanitha-inĩ na gũkĩthiĩ gwathire. Koguo maũndũ marĩa mangĩ marerwo tiguo marĩ atĩ nĩ kwarĩ na siasa ciekagwo kwarĩ na ũhoro wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai na anake tondũ mendete mũno makĩrĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩyo kana kanitha ũcio witũ na nĩtũragoca Ngai hĩndĩ ĩrĩa ciothe ciathũkangire hĩndĩ ĩyo nĩ irĩhĩtwo na ndĩramenyire riboti nĩ iracokirio ciothe ira na koguo injiri inaenda mbere. Amen. Tuna bishops marĩ gũkũ na bishops mathiĩte na ngathĩ itiganĩte kĩmarũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo district na noko thĩinĩ wa KAG nĩo metagwo presbyter o kũrĩa ũrĩ. Nĩngwenda kũmahe gĩtĩo kĩu kĩnene mũno nĩgetha ndĩmũgwate ũgeni haha arĩa marũgamĩrĩire makanitha kũrĩa mehokeirwo moke haha nĩgetha ndĩmamenyithanie tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibuni sana bishops, overseers walioko hapa. Eni ndio andũ matiragũtambũra wega marauga magwĩta mũkũrinũ magĩkia kũrĩa ũyũ nĩ bishop na no wete nake wiki na ndiko twacemanĩtie nawe mũhe microphone kau auga kũrĩa twacemanĩtie ati ũngĩ bishop wĩgũkũ ndĩrona ta hatarĩ na nĩtũgũkĩngania. Karibu sana geithia andũ aya. Thengiũ mũno mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Jesũ. Reke nyambe njoerwo moko nĩ arĩa nĩgetha tũgeithanie tondũ arĩa nĩo mũtararirikana. Mũrĩega thĩinĩ wa Jesũ. Mũrĩega rĩngĩ inyuĩ mwĩ haha mũrĩega family mũrĩega andũ a kanitha na arĩa me kũrĩa kũraya. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Wa mbere nĩ ngũcũnga mũhera mũno tondũ rĩrĩa tũkire twĩrirwo tũikare harĩa nĩgetha tũrũgamĩrĩre kũrinũ moka makona harĩa twĩka atĩa nĩ lebo ĩkũigagwo harĩa ti bishop ũkũnyihagio kana twaga kũmenya harĩa atungatĩri megũikaraga no nĩ hekwenda haigwo lebo harĩa nĩgetha akũrinũ moka makamenya kĩ atĩ hau nĩho marĩkorwo na nĩmuona noho magĩikarĩte rĩu na nĩ thengiũ mũno tondũ ndagĩka mũthia no ndakĩrwo njũke ha na nĩ wega nĩ thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Stephen Jenga kuma mwena ũrĩa wa Thĩka tũhunjagĩria kũrĩa Gĩthũrai kĩa 45 na nĩtũkĩhunjagia tũhonokete na ndĩ bishop wa makanitha ma Mount Kenya region na tukihunjagia Kristo Jesu tuli ahonoku nikio ndacokera hau tondu ni andu hihi ni maigua akurino mageciria akurino ti ahonoku akurino ni ahonoku na Ngai ni mwega ndakena muno ni undu akamweke gaka Jesu aromurathima.
Thank you so much. Thank you very much. Tumo appreciate ne kugana kamake kau. Tondu na ndefa igiri ni mukorino na ne bishop. Tuna mheshimiwa nderwo ni tumuhe kamake kanini. Mheshimiwa ugwitwo Maina wa Limuru ngumuhe atugeithie na arikia gutugeithia ndimo tware ikinya ringi na ngineyo kamero kau ni kega. Karibu. Thank you Bishop guteya maguta na atungatiria othe me guku na family ya Johana andu anyu othe. Ngai ni mwega mwathani agocwo ongoro ni urajigua njika oguo. Thank you muno erocio muriganitie no ageithio ni Maina wa Limuru mwire ringi no ageithio ni Maina wa Limuru. Thank you muno ni njukite mucio kurehe ndumiri yakwa ya macakaya na kumiria family no na njuge muthuri uyu ndiramwi 1-on-1 no kuringana na maundu maria mario muthi haha ni nguga ndinama ati arari muthuri mwega. Ndoka kwira family atiriri guti undu umaga Ngai na thutha. Ngai na gitumi kia kumuhe muthuri uyu na no umwete na mutikamuria kiuria mwitikire ugu ekite tondu ahota kumuria kiuria muno agwite agucokeria wi hakuhi na kahinda gaku tigakinyi. Unde mwire mwitikire na ngenda guikara thi murimu wa gikuuni ukoragwo wi moru muno no ngumura maundu tu matatu. Nondu wa mbere ya mbere ni ku accept mwitikire baba wanyu ni athiete na tutikamuona moyo uyu ringi. Wa keri mu adjust uria muroka kumuona mumenye riu mutigucoka kumuona. Na wa gatatu twarikia kumuthika kaburi-ini gake to adjust maisha maitu niguo mathie na mbere. Mutungatiri ngirikia nigwenda gucokeria andu aya ngatho tondu ni manyerete na ndimendete na hĩndĩ ya kwari siasa tondũ ndamucokeria ngatho ni mwarugamire nanie na mukihe kura nyingi muno uria ciekire no kuigana itaiganire. Na ni undu wa uhoro ucio twacemania mwaka ukiambiriria amukira ngatho ciakwa na no ngumwira ringi mwamukire ngatho ciakwa. Ni ndimwendete muno na nitugutunyitanira na maundu. Andu ni makoragwo na maundu maingi na ni njui muthuri uyu ni ararutaga biacara no ukorwo wi guku we ni urari na thire wa muthuri uyu. Ni wega kurehe mbeca icio ucokerie family yake tondu mwakombanite mwinake na waga kurehe ugukorwo gitunyana. No ukorwo wi guku no arae na thire waku guku gutire kindu giaku. Arume makuaga na mathire no uyu tiwe wa mbere. Koguo rucio ndukanoke guka kuga ati he kindu kuiyira. Family no ngenda guikara thi ni ngumwira mwiyohanie na mwathani tondu mwathani no uguka kumuteithia na tuhane na irio thi utukite twiga turi ahonoku nima tugatuika turi ahonoku tondu maundu maingi tugaga turi ahonoku no maundu maria tureka tutiri ahonoku. Kana guka mwega thire handu gagithia kiya mbembe cia muthuri ucio na mutumia wake magiciria manyite kanugu kau akimwira atiriri ndakuhoya uhonokie. Muthuri akimwira naye uria ngwika ngukura magego macio mari ya mbembe ciakwa na njoke nguhonokie. Riria agakuria gathi kwi nugu iria ingi nugu icio ingi ciakoriria atiriri ke wahonoka kana ugakiuga atiri to kuhonoka ona gukurwo. Ero ucio muriganitie to kuhonoka ona gukurwo. Tamwira ringi to kuhonoka ona gukurwo. Ngai wa muoyo amwende na murathime. Njitagwo Maina wa Limuru na guku gutu uri kuo gwitu na ndimwendete muno. Asante sana. Thank you Maina wa Limuru. Aigua wega wateti moe kuingira handu ho. Iraigua ni muhunjia na ni kuhunjia ndu kuiguika. Thank you muno na Ngai agikuhe kibari hindi iyo ingi kura igakiigana. Ni ndakena muno ni gucemania na Wandaro. Ndanacemania nake mahinda maingi ona hindi ingi twari guku nowe wari MC na maundu maitu ma family ni wako MC tondu ni gukwira ni mari niku muthiri uyu ni ndimui na namenyire 2015 na ndikwenda kwaria horo wake na namenyire ahonoka tondu amwe mbere na okire kanitha-ini gwitu kuria Ngumo ni kuo ndatungataga aitana transfer kuria ndi ihinda riri na riokire 2015
ngimwenda muno na tugithie nake wabici na ngiuga heo kanyamu ga gukunda rucini ageni maheo kanyamu twarikia githomo nanyua gacuru akinjira yu niguhonoka ahonoka uhoro ucio ndiroima thiini wake turacemanagia akanja ni ndahonokia ni ndu uria wandugire riu tutiagikari na kahinda nene tondu mwaka ucio noguo twahingurire kanitha ucio witagwo wa Kaguongo na nikuo ofacia David kana gutuhunjiria umuthi akoretwo agitungata na koguo ni tukuoga ati mundu ni ahurukite na hara ndimwito twakorwo tucemanitie na mwanake mahinda maiganona na wiria ngoretwo ngeigua ni mundu mwe waria metagwo andu royo andu aria matite atungatiri ao na koguo no tukuigua mweke ucio Ngai ni akuyuria kuge na mundu ungi Ngai akwarahura arugame mwanya ucio nigetha akigocithie mutumia ucio gutongoragia ni mutumia wakwa ndamurutire haha kianda toguo twakirwo na MC na kesio kiri hau ngenda gwita mutungatiri gutuhe kigo kia Ngai na no okorwo tari mutungatiri wake nigetha oke atwire uria iguru riroiga tondu iguru niragiria andu rira moka gucemania inda tariri na gwagitio kingi no gwenda turugame na iguru twire Ngai ni tukwenda atwaririe ndaika icio nyinyi hau mbere tutigakorwo turi o guku na tia ndera ndiga turugame na iguru ni gutia kigo kia Ngai niguo na ti muhunjia ndigiri hindi imwe yakuire Jesu na kumukua kwa wiki ikiarirwo mathigi na uhoro ucio uko mwega muno na koguo ona ithiria tukuigua kigo Ngai ni gutukora ni gukeka mweke kau mwathani twagucokeria ngatho tondu we nduri wetike gucemania andu aku utai na kigo kiao muthenya wa umuthi Ngai witu ni utucemanitie haha gutire mundu retirwo na kwandikirwo marua no Ngai witu hindi ya muthuri arahurukire nironire ari wega tucemanie guku na riu umuthi gatate ni gaciugiria ciaritio thini wa mahinda ma macakaya ni tukuigua kigo giaku ni nguhoya nigetha ndungata yaku igiukira nigetha arie uria mwathani umwariirie Ngai witu kigo giaku gitikae kwaga gukinya haria kiagiriire ni to Ngai thitu ni utugaga ndahoya aya othe mari guku Ngai witu o mundu ainuka akiugaga ati Ngai no wa mwariria na makiria ya mothe mwathani tuthi tukuhagiriria makiria ithuothe turi haha Ngai wa matuini na weka uguo gitio na ngumo nogocini ciaku tugitikia ati ni uguturathima thiini wa ritwa ria Ngai na Ngai Muriu ona Roho Mutheru twacokia ngatho na twagwitikia amen. Ningetaka kukaribisha ofasia ambaye mchungaji wake akuja hapa alete neno la Bwana. Karibu sana. Ndamugeithia muriega. Bwana atukuzwe. Toguo Bishop auga jetagwo mutungatiri David Muthe Munyori. Jesu ni mwathani na ni ngoretwo ngitungata Naftali na itanathie na mbere tondu ngwenda kuoya ihinda ikuhi muno ndagika 25 nicio ngwenda kuhuthira nigetha tukorwo tukirikiriria tondu mathaa mari gukinya haha ni mwe maundu maria mangi mothe makoragwo hau uguo ngwenda mutumia wakwa tutungata nake etagwo Reverend Hannah wetagwo Reverend Annie wa Bishofu na kwa kwetagwo Reverend Hannah wa David aweze kutusalimia halafu tukaweze kuendelea. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa kanya gaka tuhete tugakucanyicwo ithuothe ni Mr. Naftali na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa muthuri uyu arari very loyal to us ona korwo turari anini kimiaka kumucinda ona ni ndiragoca mwathani agocwo ona nigetha pass muthenya ucio twatindite kanitha na muthuri wakwa wiki iyo ya mweri 25 na he undu mwe ni ndahoyaga a prayer request tondu ndijiguaga ati kuria matuini ni gukoragwo spare parts ri ndakoretwo ngihoyera muthuri uyu Ngai amuhe spare parts kuria guthukangite mwathani agocwo na koguo tugitigana na muthuri wakwa he handu mathiaga na Reverend Kamau na akindiga kanitha na anjuragia atiriri we uri inuka thaa cigana ndamara ni ndi inuka hwaini na riria ahurire thimu akinjira woi
muthuri witũ nĩ agĩtũtiga. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, ngwĩka ta Daudi, ona atakĩrĩ ndi wa mbere. Daudi atũrĩte hingĩte nĩ tondũ wa kahĩĩ gake. Na rĩrĩa gapacire rĩ, agĩũkĩra agĩthamba akĩrĩa na akĩnyua. Mwathani agocwo. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ona niĩ rĩ ndigũgĩtinda kanitha-inĩ Christmas. Ngĩũkĩra na tũkĩoyana na ndungata ya Ngai, tũgĩũka nginya gũkũ. Mwathani agocwo. Koguo muthuri ũyũ nĩ ararĩ muthuri wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Mwathani agocwo. Nĩ aratungatĩte Ngai, na koguo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Psalm 62 hau ũguo gĩgĩũka kũrĩ kĩrĩkĩrĩrio atĩrĩrĩ, atĩ hinya wothe ũkoragwo wĩ wa Ngai. Na hau ũguo mũico nĩ gĩkĩrĩkĩrĩrio biũ gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nake Mwathani nĩ akarĩha mũndũ kũringana na ciĩko iria aneka, kana kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. Mwathani agocwo. Kwa hivyo wapendwa, ningetaka kuulisha siku ya leo ya kwamba tuzidi kumtumikia Bwana na zile nguvu ambazo Mungu ametupatia kwa wakati huu, kwa sababu kuna wakati ambao utafika na kila mtu matendo yake atamfuata. Na kwa sababu mchungaji yako hapa wakati mwingine ananigawia kidogo, wacha aendelee na Bwana awabariki. Amen. Nituracokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na ũtugi wake. Na Bishop, Bwana akubariki sana na familia. Nĩ wega nĩ tondũ woguo mũnyitanĩrie na ithuĩ, nĩ tũkire kũrehera bilabi, aingĩ nĩ tũcemanĩtie nao, nĩ tondũ wa arĩa tũtacemanĩtie nao tumekuja kuleta labilabi zetu na maũndũ-inĩ mothe Ngai arĩo gĩtĩ-inĩ. Nĩngendete nĩ tondũ wa family no kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wekĩkire nĩ manyitanĩire na ithuĩ na njĩra njega mũno na magakorwo marĩ very cooperative. Bwana aweze kuwabariki sana. Na toguo umwe waugire andũ aya matingĩrira ũrĩa andũ maugaga atĩ toko kũrĩ ũndũ tũngĩrekire tũtaneka. Aya matigũtũra me guilty tondũ nĩ mararutĩire ithe wa Karanja wĩra mũnene, kama vile Madam Lesho alikuwa anasema. Wakati mwingine alikuwa anapiga simu tukiwa pale kwake na matua kuaria mararagia almost 1 hour anamuombea. Uguo family no nĩ tungatĩte na uguo mauga twĩna ũira mũiganu. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ ma ũtugi. Toguo turauga Naftali nĩ akoretwo atungatĩte mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩu gĩa Pefa ya Kaguongo na nĩ department ciothe. Toguo turauga tukagweta mũno ũhoro wa mahũa, ũhoro wa Kaiafaro kagatungatĩra na ciana ciake, nĩ ekĩte maũndũ manene. No ndũngĩarekaga wa magegania, nĩ araheaga ciana ũcũrũ. Na ũhoro ũcio nĩ ũngegetie tondũ Naftali ona arĩ gũkũ gĩtanda-inĩ, ciana cia Pefa Kaguongo nĩ iranyuaga ũcũrũ wake, na andũ acio nĩ njũĩ mena ũira. Na nĩ ngũoya ndagĩka he kĩmwana gĩũkire nĩgetha kĩrũgamĩrĩre imwana icio, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga tiga warĩ mwena wakwa, na mũtikamake ndagĩka ciakwa 25 cigĩthira ũguo na no muoe guoko igũrũ na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. He kĩmwana gĩũkire nĩgetha kĩrũgamĩrĩre ciana icio na gĩkuaga nĩ ngũthiĩ nĩgetha hũre keyboard hũrĩre mũthuri ũcio rĩa mũico. Ũguo nĩ tũkũina rwĩmbo, tũkũina tũikarĩte thĩ, kĩmwana kĩu gĩtũhũrĩre rwĩmbo tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra. Thũ cia ngoro ciakwa nĩ ingĩraninire, halafu tukaweza kuendelea. Nĩ warahũraga keyboard hamwe na nĩ warahũragĩra mũthuri ũcio keyboard kanitha-inĩ, na nĩ okire nĩgetha arũgamĩrĩre ciana icio, nĩgetha hawa watoto wasikie kwamba wako represented, na tunashukuru Bwana. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩgi wa
mbũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe ndĩ mũndũ wĩrĩri. Timotheo wa kerĩ 4:7. Mtu mmoja anaweza kutusomea kitabu cha Timotheo wa pili. Nĩ maandĩko tũĩ mũno na andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra kwandĩka mũthenya wa mathiko, na rĩandĩko rĩu nĩrĩo ndagĩka icio itigarĩte nĩrĩo ngwenda tũgatĩre hamwe. Timotheo wa kerĩ 4:7 na nĩ tũgũikũrũka na hau kĩanda hanini. Tondo na mũkĩenda gũthaka na dakika ciakwa na nĩ ngunderu. Kuna mtu amepata aweze kutusomea 4 kuanzia 7 kuteremuka. Kitabu ni Timotheo wa pili 4 tuanzie 7. Nĩndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩnginyĩtie gĩtũri gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩnjigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki, no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Geria na kĩo gũka kũrĩ niĩ narua, nĩgũkorwo Dema nĩandiganĩirie nĩ ũrĩa endete maũndũ ma mahinda maya, agĩthiĩ Thesalonike. Keresike nake agĩthiĩ Galatia, nake Tito agĩthiĩ Dalmatia. Bwana akubariki. Amen. Naweza fikisha pale na ndaigua turore muno na guku uguo inyuĩ muiganire na mugongo wakwa aria me mwena uyu tondu wa teknolojia ici na cinici. Bwana asifiwe. Ciugo icio nicio ngwenda tunyitanire na njira nguhi muno. Na Paulo aririe akĩrĩkĩrĩria rũgendo rwake, na ngwenda kwaria ũhoro wa kũrĩkĩrĩria wega to ũrĩa ithe wa Karanja arĩkĩrĩirie wega. Paulo icio nicio ciugo rĩrĩa aririe rĩrĩa arĩkĩrĩirie wega, auga nĩ ndũĩte, no ngĩigua gũkĩrwo nĩ ndũĩte nĩ kuga kwĩna mbara. Bwana asifiwe. Rũgendo rũrĩa tũtũrĩte gũkũ thĩ tũtũrĩte na ũhoro wa kũrũa mbara. Mbara ĩrĩa yambĩrĩirie kũrĩa matu-inĩ rĩrĩa kwagĩire na mothamaki merĩ. Mathamaki merĩ mangĩgĩa na mambĩrĩrie gũkanĩrĩra nĩ kũgĩa mbara kũgĩaga nayo. Ta rĩu Uganda ĩngĩambĩrĩria kuga atĩ mũhaka wayo ũkinyĩte na Naivasha na ithuĩ tuge tiho ũkinyĩte, nĩ mbara ĩngiumĩra. Rĩrĩa Ngai mahĩtanire na Shaitani na agĩũka, kwagĩire mothamaki merĩ na makĩambĩrĩria kũrũa. Ũguo ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twĩna rũgendo tũrathiĩ, na we gũkinya matu-inĩ na niĩ gũkinya matu-inĩ nĩ mbara tũgũkorwo tũkĩrũa. Na Paulo nĩ arũire mbara, no nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, nĩ ndũĩte mbara na to kũrũa mbara, ndũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio. Agacoka akagweta ũhoro wa kĩhĩtahĩtano. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hamwe na kũrũa mbara tũrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kana ihenya-inĩ. Na nĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, ihenya rĩrĩa tũrĩ narĩo ti rĩrĩa ikuhĩ rĩtagwo rĩa 100 meters kana to mahenya macio mangĩ makuhĩ, na ihenya rĩrĩa tũrathiĩ nĩ ihenya rĩrĩa rĩtagwo rĩa marathon. Bwana asifiwe. Ihenya rĩa marathon kũrĩ andũ mambagĩrĩria na mambĩrĩria makarĩkĩrio hau, kũrĩ angĩ mambagĩrĩria magathianga
magacoka makarekeria hau no kuri aria mathiaga na mbere thiini wa ihenya riu nginya makarekereria noguo niguo Paulo wekire thiini wa ihenya riria atengeraga ni ambiriirie na kirwa mbara njaga na nginya agithia akirekereria na nie niguo njokire kumuririkania na kumuringiriria ati thiini wa ihenya riria turi urabatara tu to kwambiriria na toguthie handu hakuhi no ni urabatara uthie na mbere ung'ang'ane urwe mbara njaga nginya ukarekereria. Atukuzwe Bwana. Haya mundu wagwetwo hau ega atiriri na uke na ihenya tondu hari mundu wandiganeirie ni tondu wa kwenda maundu ma guku thi Dimas onokorwo ni twambaniririe nake tori andu amwe mambaniririe na kihonokio tori andu amwe mambiririe kwenda Ngai no matiathire muno haha gatagati-ini ri onokorwo ni matwaranite na Ngai ri na ageka maundu mega muturire-ini wao ri oni matiganeirie Ngai ni undu wa kwenda maundu mathi niwe arauga atiri na uke na ihenya ni tondu onokorwo Dimas twari nake ri we ni andiganeirie ni tondu wa kwenda maundu ma guku thi njokire gukuringiriria atiriri he maundu ma guku thi marenda kung'ang'ana na muturire waku he maundu ma guku thi marenda kuhurana nawe na nigetha ndukanegwatire muoyo tondu hau hangiuga atiriri niona kiria giatumire ndwe mbara njaga ya witikio na ngĩigua ndigũtigithĩria nĩ kũmenya atĩ kwĩna thũmbĩ na kwĩna mũcara njĩtĩirwo ndoka kũmũririkania atĩrĩrĩ ona inyuĩ kwĩna thũmbĩ thutha wa kũrũa mbara wega thutha wa kũthiĩ na kĩhĩtahĩtano wega mũndũ ũrĩa ũteng'eraga ihenya-inĩ rĩ he watho ũrĩa ahũthagĩra acio mathiaga marathoni rĩ kũrĩ watho ũrĩa mahũthagĩra wahũthĩra watho wega we nĩ ũgatuĩka wa kũhotana. Bwana asifiwe. Na thiini wa ihenya-inĩ rĩ he maũndũ tũtiganagĩria andũ arĩa mateng'eraga mahenya ta macio ma marathoni matiehumbaga ũguo ndĩhumbĩte kwĩ maũndũ matiganagĩria kwĩ maũndũ mehataga kwĩ maũndũ na marĩ mega matekaga mwĩrĩ wao kũrĩ irio matarĩaga tondũ kũrĩ kũndũ mendaga gũkinya nawe ũkorwo nĩ ũkwenda gwakinya kũu tũthiaga kũu tũkahumbwo thũmbĩ na tũgatũra tene na tene ndũngĩikara ũguo he maũndũ ũrabatara wĩhate thĩinĩ wa mwĩrĩ waku he maũndũ ũrabatara gũtiganĩria thĩinĩ wa maũndũ ma mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe. Kwenda kwaria ũhoro wa andũ atatũ marĩkirie ũru njoke njarie ũhoro wa andũ ta atatũ ũguo kana erĩ marĩkirie wega. Bwana asifiwe. Na gũtire makania gũtire mũndũ tangĩcoka na thutha na kwenda njarie ũhoro wa mũndũ ũmwe wetagwo Judas. Judas arĩ ũmwe wa arĩa 12 tondu niguo Biblia ĩnjĩraga thĩinĩ wa Mathayo 10 atĩ arĩa 12 akĩmahe hinya wa kũruta ndaimono. Ũguo Judas nĩ arutaga ndaimono akĩmahe hinya wa kũhonania. Ũguo Judas nĩ ahonanagia no we nĩ ũrĩa arĩkirie ona ningĩ ũyũ ũrĩa arĩkirie na ũcio nĩ mũndũ matũranagia na Jesũ hakwa haha ona gakĩringa ciama akona akĩhonania onake nĩ aringaga ciama onake nĩ ahonanagia na ageka maũndũ marĩa mangĩ mekagwo nĩ arutwo acio angĩ 12 no ona agĩikaraga kwa Jesũ rĩ na niĩ nĩkĩo njũragi njugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ tangĩcoka na thutha angĩkorwo ũcio marĩanagĩra na Jesũ metha ĩmwe no nĩ acokire na thutha. Gũtirĩ mũndũ tangĩcoka na thutha na gũtirĩ mũndũ tangĩrĩkia ũru ũngĩaga gũtua matua mega na ũngĩaga kũhũrana mbara njega ya wĩtĩkio onawe no wĩkore hau. No njũkire gũkũririkania atĩrĩrĩ rora kũrĩa tũrathiĩ kwĩna gĩkeno kwĩna thũmbĩ njega acio mateng'eraga rĩ maheagwo thũmbĩ no no ya gũthira na ithuĩ twateng'era na tũrũe mbara njega tũkaheo thũmbĩ ĩrĩa ya gũtũra tene na tene na tũtũra hamwe na Mwathani. Bwana asifiwe. He mũndũ ũngĩ wetagwo Samson. Samson alianza vizuri sana tondu na gũciarwo gwake nĩ mũraika wokire akĩra Manoa nĩ gũciara kahĩ ka magegania gatahana tũrĩa tũngĩ na tondu wa ũndũ ũcio we mũtumia ũyũ ndũkananyue ndibei ndũkananyue inyũndũrũ tondu mwana ũrĩa ũraciara ti wa kawaida. Bwana asifiwe. Aikorwo ũcio gũciara gwake kwanonsirwo nĩ mũraika no tũĩ ũrĩa arĩkirie thĩinĩ wa rũgendo rwake ndarĩkirie wega. Ngai agũteithie ona niĩ andeithie ona mũraika ũcio ti rita rĩmwe okire maita merĩ tondu rĩrĩa akorire mũtumia rita rĩa mbere augire mũthuri nake akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nani no nende oke rita rĩngĩ na mũraika agĩũka rita rĩa kerĩ na agĩcokera ũguo. Ũguo Samson ambĩrĩirie wega. Samson arĩ na hinya
kuri hindi rimwe ararite thiini wa itura na andu makimurigicĩria na makiugaga nĩ tũkũmũnina no ũtukũ gatagatĩ akĩoya ihingo cia itura rĩu agĩcitwara kĩrĩma-inĩ. Ũguo nĩguo Samson ahanaga, nĩ anyitaga mbwe 300 agacinyitithania agathiĩ agatigwatia mwaki na igacina ngano ya Filisti. Ũguo nĩguo Samson ahanaga. No Samson to ndemenyereire ndarĩkirie wega, njũkire gũkũringĩrĩria ũrĩkie wega. Samson nĩ tondũ wa kwaga kũhingia wega mawatho na gwĩtigĩra Ngai na kũrũmĩrĩra mawatho, ona erwo ndageke maũndũ mamwe agĩka, arĩkĩrĩirie na gũkũrwo maitho ona ũhoro ũcio wa kũhũthĩrwo nĩ thũ. Njũkire gũkũririkania na gũkwĩra atĩrĩrĩ, kaba gũtũra gũkũ kwa Ngai, kaba gũikara kũrũa mbara njega ũkarĩkia wega, ndũkarĩkie ta Samsoni ona ũkorwo ambĩrĩirie wega na arĩ na hinya mũnene arĩkirie na gũkũrwo maitho. Bwana akusaidie na aweze kunisaidia. Atukuzwe Bwana. Ona reke nduge maũndũ maingĩ thiĩ kũrĩ andũ arĩa marĩkirie wega, tondũ nĩ njũĩ ndagĩka ciakwa no itigarĩte 5 kana 6. Kũrĩ andũ marĩkirie wega, ũmwe nĩ Jesu Kristo na nĩwe tũrũmagĩrĩra, ũcio nĩwe tũtũkagia. Naugaga nĩ tondũ wa thũmbĩ ĩrĩa erĩirwo nake akamenya atĩrĩrĩ onako nĩ ageria mũtharaba-inĩ na akĩgera na ruo. We nĩ aroragĩrĩria akauga atĩrĩrĩ onokorwo hena ruo thĩinĩ wa mũtharaba hena ũhoro ũrĩa atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndagera mũtharaba-inĩ na ndahotana na ndarĩkia wega, andũ makiri nĩ makahonoka na nĩ magakũrwo. Na nĩkĩo we ũhonokete na nĩkĩo we ũkũrĩtwo na nĩkĩo we ũtahonokete ũrabatara kũhonoka. Jesu aroraga thũmbĩ na kĩrĩa kagetha. Ona ithuĩ kĩrĩa gĩtũtũragia kwa Ngai na kĩrĩa gĩtũmaga tũrũe mbara nĩ kũmenya kũrĩa tũgathiĩ na ũrĩa tũgatũra na ũrĩa tũgatũra nake. Bwana asifiwe. He mũndũ ũngĩ wetagwo Karebu, niĩ ona no ndĩkie na ũcio, tondũ nĩ mũndũ wa kũigua iguaga nĩ aiguire rĩu, na mũndũ ũtarĩ wa kũigua ta ũcio ndona agĩcũnga harĩa ndiũ nguga atĩa. Bwana asifiwe. No ndiragũtuĩra tondũ nĩ nona nginya kariũa na gũkũ na maũndũ macio mangĩ. He mũndũ ngenagia mũno arĩkirie wega etagwo Karebu. Karebu wa Jefune nĩ arĩkirie wega mũno, na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, harĩ handũ akinyirie akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ona ngĩambĩrĩria rũgendo rũrũ rĩ ndarĩ na mĩaka ta 40, ona rĩu ndĩ na mĩaka 45 rĩ, mĩaka ĩyo 45 rĩ Ngai wakwa ndarĩ andiganĩria, akoretwo arĩ o hamwe na niĩ. Naugaga atĩrĩrĩ tondũ we warĩ ũmwe warĩa marehire riboti njega. Ririkana rĩrĩa matũmĩtwo marĩ athigani 10. Bwana asifiwe. 12 na amwe makĩrehe riboti njũru na aya angĩ makĩrehe riboti njega. No we Karebu ndatindĩrire na ndaroraga na thutha. Andũ acio angĩ rĩ maugaga ona kaba kũrĩa to ona ndiũĩ nĩ atĩa, na niĩ ona nĩ ndigagwo nĩkĩ andũ meriragĩria kwa ngoma, tondũ nĩ gwa kĩoho na nĩ kwa mathĩna. Ona mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndigacoka kwa Waing'a. Bwana asifiwe. Ndiũĩ nĩkĩ ũtũragia kũu we ũtokĩte gũkũ kwa Mwathani. Andũ amwe magerera mathĩna maugaga atĩrĩrĩ ngwĩciria mationaga ũkombo, tondũ maugaga atĩ ona kaba tũcoke Misiri. Anga nĩ twarĩaga marenge, anga nĩ twarĩaga itũngũrũ kana kĩkanatĩa. No we Karebu ndaroraga gũcoka na thutha, aroraga mbere, akona kwĩna bũrũri wa iria na ũkĩ. Niĩ ndiũĩ we wacokirie thutha kĩ, na nĩguo waciarĩtwo ũrĩ mwega, na nĩguo warereirwo Sunday school, na nĩguo na watungataga kwa Ngai. Njũrie nĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka we wagarũrũkire. Bwana asifiwe. No we nawe ũtũrĩte kwa Ngai, tũra kwa Ngai. Bwana asifiwe. Na ndũkanagarũrũke. Kwĩna maũndũ mega twĩrĩirwo, kwĩna maũndũ mega twĩrĩirwo. Ngĩrĩkia na inyuĩ family, Ngai amwĩke wega na mũrathime. Kwĩna kũndũ Mũirũ rĩ athiĩte, kwĩna kũndũ Naftali athiĩte, na ithuĩ reke tũrũe mbara njega ya wĩtĩkio, tũkanyitana hamwe nake. Ũrĩa ararĩkĩrĩirie gũkũ na maũndũ marĩa arĩkĩrĩirie akiuga nĩmo maratũma tũigue atĩrĩrĩ na ndungata itũ kũrĩ kũndũ ĩthiĩte. Ona inyuĩ mwĩkĩre hinya toguo mũrauga atĩrĩrĩ na inyuĩ mũgathiĩ we ndagacoka. Ngai amũrathime. Bishop. Mũndũ ũrĩa wĩna gũtũ na igue ũrĩa roho arera kanitha. Kanitha wa Macakaya agũthika mũthuri ũgwĩtwo Naftali ũrĩa wĩna gũtũ nĩ akĩigue na atuĩke wa kũigua. Na tũkũigua na matũ maya ũhoro ũcio ingĩre ngoro yake nĩgetha ũgarũre mũtũrĩre wake, tondũ nĩ ũhoro wa bata mũno kuma thĩna wĩkĩte kĩrĩa gĩatũmire ũke. Kũrĩ andũ makoragwo marĩ thĩna
na no ngũgĩciragia tondũ nyuma na tũmaĩ ngũhetwo haha ũmũthĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Naftali, na Naftali ũrĩa wĩ haha no tũmũringithanie na cuba ĩno. Cuba ĩno ndĩrĩ na wĩra ũngĩ ngĩruta, no ngĩigua cuba ĩno ĩ haha nĩ ĩgũthiĩ kũhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ, atĩ nĩ ĩgũthiĩ gũthikwo. Ithe tũigue ũndũ ũcio ndũnathi wega. Koguo ũmũthĩ na mũndũ ũmwe wĩtagwo Todd Henry oigire kabangue ndĩ empty, kabangue itarĩ na kĩndũ, na no ũgĩkue na ũtuĩke nĩ ũkũriganĩra tondũ ndũmenyanĩte na Ngai. Na ũhoro ũcio tondũ wa Ngai na nĩ twarĩrio, na no nyende kũria gatagatĩ-inĩ gaitũ, ũgĩkorwo nĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũraigua Ngai nĩ akwarĩria, na thĩinĩ waku nĩ ũraiguithĩka atĩ no wende kũhe mũtũrĩre waku Mwathani, tondũ Ngai aragia na njĩra ciothe, aragia mathiko-inĩ, akaria kanitha-inĩ, na akaria na tũmeme tũrĩa Wandaro aragia na arĩa angĩ, na nĩ wega kũigua mũgambo wake. Ciugo cia Ngai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 3 mũino wa 20 irauga waigua mũgambo wa Ngai ndũkae kũmia ngoro. Ngwenda tũhoe, na ũngĩkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũkũigua nĩ ũkwenda kũheana kwĩ Mwathani, mweke ũcio ũrĩ ho, na tondũ Ngai witũ ndagwĩtĩte ũguo tũhũ na wĩ wa bata mbere ya Ngai, na mimi utaweza kubadilika. Tuombe na tuamini. Ngai witũ we wombire igũrũ na thĩ, tũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa kĩũngano kĩa ũmũthĩ, waria na ithuĩ ithuothe na watũririkania ũhoro wa kũrekereria wega. Kwĩna andũ aingĩ mũno tũgũthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ona mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga kwĩna andũ twĩna ũira wao atĩ matiarĩkĩrĩirie wega. Kwĩna andũ twĩna ũira atĩ andũ acio nĩ marĩkĩrĩirie wega, tũgĩthoma kĩrĩkanĩro na tũgĩthoma ona mũtũrĩre-inĩ, amwe nĩ majirani aitũ, ona angĩ nĩ bamĩrĩ citũ. No nĩ tũkũhoya tondũ wa kiugo gĩkĩ, tondũ kiugo gĩaku kĩhana mbegũ, nĩ kũrĩ andũ maigua kiugo gĩkĩ Mwathani, na thĩinĩ wao matituĩte itua rĩa gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ndahoya we Ngai ũcenjagia ngoro, wĩtĩkĩre andũ aya mahingũre ngoro ciao, na metĩkĩre kũcihingũra nĩgetha Mwathani wa marĩria ũhoro ũtuĩke wa kũmagarũra na kũmateithia, nĩgetha makoigaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mathiko ma Naftali nĩguo ndetĩkĩrire Mwathani atuĩke mũhonokia na mũkũũri wa ngoro yake. Ngai nĩ twagĩkũhoya mũno tondũ tũtigĩtie gĩtĩna kĩigana ũna, Ngai ũtũtongorie, ũtũrathime tũrĩ ithuothe, na ndũkae gũtũma wĩra ũrutĩkĩte gũkũ ũtuĩke wa tũhũ, na weka ũguo gĩtĩo nĩ kũrĩ we. Twakenera moko-inĩ maku Mwathani, arĩa mangĩenda gũgwĩtĩkĩra, Ngai witũ ndĩramanĩra moko-inĩ maku rĩu. Ngai witũ ĩkĩra ũira thĩinĩ wa tũnua twao, mariumbũra atĩ wewe Jesu no ũrĩ Mwathani, naguo weka ũguo Mwathani, gĩtĩo na ngumo nĩ gũcukuru we thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani twagũcokeria ngatho. Amen. Nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria, ngwenda gwĩta mũcokia wa ngatho, nĩgetha twahoera bamĩrĩ thĩinĩ no gũthiĩ irima-inĩ tũrĩkanie na mwĩrĩ ũyũ, tondũ rĩu ũrĩa wĩtagwo Naftali ndarĩ haha, rĩu nĩ mwĩrĩ wake toguo ndamuonia ũhoro wa cuba, na tũkĩrĩkania nake tondũ rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gwĩka. Ngwenda gwĩta Elijah Mbogo Thuo, nĩwe ũgũcokagia ngatho, acokia ngatho andũ a bamĩrĩ, tondũ nĩ mwĩũĩ, nĩ tũgũka nĩgetha tũhoe hamwe na Ngai nĩ akũmũrathima. Karibu sana brother, in Jesus name. Hena microphone ĩngĩ kana wahũthĩre ĩno? Kei nĩgetha raini ĩikũrũke, nyambe nyine kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo. Atheru marĩkia wĩra, watho nĩ mambate igũrũ, makamũkĩre mũcara, muoyo ũrĩa merĩirwo, muoyo wa tene na tene. Amen. Twerwo mũndũ amenyerere akarĩkia kĩ? Nĩ mũkũigua mũkaĩ mũtekũiguaga? Twerwo tũmenyerere mũndũ akarĩkia kĩ? Tanabuta? Naftali ũguo arĩkĩtie. We thank God nĩ ũndũ wa Naftali gũkorwo athi kũrĩa Kenare
nĩ atuĩkire wa kanitha wa Pefa. Ndakena mũno ndiĩ ndakorwo njikaranĩtie na kanitha wa Pefa wega to mũthĩ, na ndona kanitha wa Pefa nĩ ũkuhanĩrĩrie na Korino. Thengiũ mũno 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 mũno. Thengiũ mũno. Rĩu nĩngũgwetete marĩtwa makwa hĩndĩ ngũmuonetie mũtumia wakwa, na rĩu mũtumia wakwa tũkũranĩire onake, rĩu ndikũmuonania rĩngĩ, ndikũmũthumbũra. Kana ndĩmũthumbũre tu. Nĩ marutaga wĩra rĩmwe na Naftali, gĩtĩo kĩu nĩkĩo ngũhũthĩra Nairobi handũ ha kambuni-na, no ndĩmũrie o rĩngĩ okĩre nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu ũguo marutĩte wĩra na Naftali. Hau nĩho rĩu ekũrũgamĩra to niĩ ndikwenda mbara mũciĩ. Rũgama ũgeithie andũ. Ũcio etagwo nyina wa Lea kana Miriam wa Elijah. Reke nyingĩre ũhoro-inĩ ũrĩa watũma njitwo haha, njuge nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa ũrĩa atũrĩtie Naftali na maica mega nginya ihinda rĩrĩa kũrigĩrĩria ndanarwara mũrwarĩre ũcio mũnene. Tũgwĩciria no ihinda rĩake rĩrakinyire, Ngai aramĩa nĩ heuka kaũndũ kau kanini ka mũrimũ ũcio, rĩu karamũtwara nginya our brother arahurũka. Mũndũ kũhurũka ena mĩaka 66, Ngai ndamwĩciĩire. Ngai nĩ amũhete mĩaka mĩega. Kũrĩ andũ makomire na mwaka ũmwe ona mĩeri ona mĩaka 10, na andũ ciari ao no maigire nĩ thengiũ he Ngai. Rĩu ithuĩ tũtingĩakwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ mwanake ũyũ aratigĩtie just 4 years aingĩre mĩaka-inĩ ĩrĩa ĩragwo ya kĩrĩkanĩro. So we thank God to Ngai nĩ arahete mũthuri ũyũ mĩaka mĩega mũno mũno, mĩaka 66. Nĩngũcoka njokerie family yake ngatho mũno ya Naftali nĩ ũndũ wa ihinda rĩa maikarania na Naftali, na mũno mũno arĩa mamũrora ihinda rĩrĩa ararwarĩte ta mwanake ũkũrũgamĩtio haha, onao nĩ ndamacokeria ngatho mũno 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 mũno. Family ya Elijah Karanja othe onao nĩ ngũmacokeria ngatho mũno tondũ mũira wa wĩra ũrĩa mũnene marutĩte nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ. Hatirĩ handũ mangĩrwo maragararĩrĩire, mararutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo nĩgetha mwanake ũyũ hihi magerie kũhonokia muoyo wake, no Ngai arakorwo nĩ abangĩte mũico wa Naftali nĩ hau. Na koguo family ya the late Elijah Karanja, thengiũ mũno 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 mũno. Ngai nowe ũĩ ũrĩa mweka tondũ nĩ mwaruta wĩra wa your brother na kĩo kĩnene mũno na wendo mũnene. Noguo andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Thengiũ mũno kanitha witũ wa Pefa, thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ ona inyuĩ ũrĩa mũgĩte na concern ya ũhoro wa Naftali kuma hĩndĩ etirwo, nĩguo twamenyire wega Naftali nĩ wa kanitha wanyu na nĩ muonanĩtie kũrũmbũiya ũhoro ũyũ mũno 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 nginya ũgakinya haha. Ona he handũ mũtũtarĩnjire mũno, tuona mwĩ makĩria ma nuthu ya andũ arĩa me gũkũ, na mũno mũno andũ aingĩ moimĩte mwena wa Kenarĩ. We thank you very very much nĩ ũndũ wa ũguo mwahe mwana witũ gĩtĩo kĩnene. Kwĩna andũ matũteithĩtie na njĩra ici na iria ingĩ ũhoro-inĩ ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa our brother ahurũkire. Wahota gũkorwo nĩ tũteithĩtie na kĩng'otore, ũngĩ agatũteithia na mahoya. Inyuothe nĩ twamũcokeria ngatho. O ũrĩa ũngĩkorwo wĩkĩte, please wamũkĩre ngatho citũ kuma ngoro-inĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega. Tona nĩkĩo ngwĩciria igongona rĩrĩ ona rĩthakarĩte ũguo nĩ ũndũ waku. Ona ngo Ngai nĩwe mũno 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 gũkũhe wendo wa gũka gũtũteithia. Nĩ wĩkĩte wega mũno mũno, wamũkĩre ngatho citũ. Kwĩna arata aitũ makiumĩte kũrĩa gwĩtagwo diaspora, nĩ mũmonire haha. Andũ angĩ marakinyire hwaĩ na mona no nginyagia moke tũnyitanĩre nao, mwamũkĩre ngatho citũ. Ona inyuĩ hamwe na andũ arĩa mena kũrĩa, no tũĩ ũrĩa mũtũteithĩtie, mwathi mũmere twamageithia na mũmere no tũrakĩgiana na bũrũri, na nĩ mũrakĩona riũa rĩkĩarire. Riũa nĩ kuga ti kwega mũno. Rĩu koguo mwathiĩ mũmahe ngeithi citũ na muona gacĩra ona ndirĩ mũkũrũ mũno, no njoke kũgeithania kana nĩ atĩa? Gĩtothi ngeithanie kũgeithania na gaũkĩrĩ ũkũrũ.
ti muoko mukangorago haha tethiete muno ni mai mahiu rikuoguo ndoi ni ndimo yothe ari othe mekurugamite hani menyire 80% mwathi muonaga cira ndicenjetie maritwa no maria mwanjitaga Njeri. I'm the same no ningikurite hanini koguo mutware ngeithi citu haria mwithiira mwiri andu acio ni tukenete ni undu uria matuteithitie ona inyuĩ mukite mumenye turi akenu muno muno ta family ya Elijah Karanja. Njokeria andu aria othe mokire muthenya wa muthi twa expectaga tukona andu ta 800 na tweka our own assessment turona twina andu ta 1000 ithikiu tigetio kinene muno umuthi ni muthenya uriku no kae metha ino ina andu oru ona muthenya mutiui no njeruo ni mabichofu inyuĩ ni tukumenya na inyuĩ ni guka mwena ucio umuthi ni Friday na ni muthenya wa wira andu taya bishop kuhinga wira oguo ri ithe matia tuhe gitio kinene muno tutangihota kumariha riu tukua Ngai amurathime na wira uria tigire wacoka kuriguo Ngai akurihe kindu na kingi ithe tiguo to ni twakena muno tutireciiragia andu no moke na rate iyo but we thank God to ni amuheire wendo twina committee ingiuga ni very able committee tondu maundu maya ni webangite onayo ni ngumicokeria ngatho muno tondu andu acio manji uhoro uyu na ni wathianga thiku cigana ona matire macererwo ni guka committee ona inyuĩ ni ndamucokeria ngatho muno muno inyuothe thank you muno thanks our bishops thank you muno the clergy kuona andu mokite mugatindania ukamenya ni andu very busy na mwatuhe na inyuĩ gitio kinene muno Mungu awabariki sana na inyuothe mwatu aguthi muthi wega na mundu mwe ni arokite guku mumwire ni twamucokeria ngatho muno mucoke mwitikirie undu umwe please andu aya ni merirwo ni andu atana na noguo ni kurugitwo guku na please irio irugitwo wega muno gikurino kurino mati ungikona mukurino atonyo akorwo kindu akaria umurie kanitha waku ni uriku ni twenda kurarora tondu ni uyu bunda irathinjirwo handeia jacia ha nyujure koguo ni turoraga maundu tigũthiĩ ũkĩrĩaga ni ũkũrĩa bunda ona tariũ mũndũ ũrĩaga nyama ũguo kienyeji you cannot say ndũrĩ warĩa bunda koguo ni tũmenyereire muno mũrugĩre mwĩtĩkĩre tũrĩanĩre na inyuĩ na tondu wa wĩingĩ wa andũ nĩ ngũcenjia ũrĩa tũrarĩtie ira family ya thina harĩa and the clergy no njũrie na gĩtĩo andũ acio angĩ marĩage to twiga tume na harĩa atĩ tũkore andũ tũkora andũ nĩ mathire people are busy isn't it rĩu andũ no marĩage aya angĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibada pande ĩrĩa na ũhoro ũcio nĩ tũkũbanga wega muno rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kũmwĩra tũrĩ akenu muno ta family ya Elijah tũtirĩ ũndũ tũngiuga Ngai amũhe mwaka mwerũ mwagĩrĩre muno gũkĩra wa 2024 thanks a lot. Thank you mucokia wa ngatho onake nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ gũcokia ngatho wega tũtikinyĩte ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria biũ na nĩ tũkwenda gũtiga family ĩno moko-inĩ ma Ngai na koguo nĩ ngwenda kũmagwata ũgeni haha nĩ njũĩ nĩ family nene no arĩa makuhĩrĩirie mũno no twende makorwo magĩkuhĩrĩria tũhoe hamwe na Ngai nĩ ekũmatungatĩra tondũ nĩ mwega tondũ Ngai witũ nĩwe ũmanagĩrĩria hena rwĩmbo rwĩkĩrĩtwo programu-inĩ ngwenda mũkĩre kaitũ hena rwĩmbo rwĩ haha programu-inĩ na nĩ gũkĩigua tatarĩ wega rũtuĩke rũracabirwo o rwĩrorerwo tũrũine magĩkuhĩrĩria haha mbere na watungatĩri makorwo magĩũka haha tũhoe hamwe nao twarĩrie family ĩno kĩrathimo nĩ twaigua nĩwe irigithathi na mũciĩ ũyũ kwagĩrĩriai nĩwe irigithathi rĩa mũciĩ ũyũ ĩno nĩ ikarire ũndũ ĩratũnyarira mũno ĩraya mũgongo haha rĩu mũrĩmĩkania rĩu akĩrĩ hega o family ĩkwagĩrĩria nĩ twaigua atĩ mũthuri ũyũ arĩ irigithathi rĩa mũciĩ ũyũ
arakuire na cancer na no tondu twaririe murimu wa cancer ni twi niguo tukite kimiri atungatiri kwiririai tuhoe ni undu wa makwiririe atungatiri kwiririai na niguria Reverend Macharia niwe nguhe kamweke kau tondu ni mwe twana gitungata ndimuhe gitio kiu oke ahoe tukwiriai no tumathie thutha mwena uria kwiririai andu Ngai nigetha twaririe family no kirathimo na kongitariria umirai biu biu na kongigweta ati ria waigua undu ni wagwetwo family-ini ungia kugia na andu mekuhiga riu uthiaga ugitambanagio na twina mweke andu Ngai na inyuothe na mbera nene andu metikitie Ngai wa ukania maundu maria mokaga magatuika nimo mari uragaga andu thiini wa muci ucio thi tugera kumuhoera muture kinyagia muiganie tutikiwa muthiru ndaraturite no ndariganitie no cancer oka no twende kwariria cancer na mirimu yangi yothe thiini wa ritwa ria Jesu ngwenda gwita mchungaji Macharia aweze kuombea familia na sio wachungaji wengine tuinue mikono juu yao tuseme baraka ya Mungu ikae pamoja na jamii. Rekei tuhoe. Ithe witũ mwega, we ũtũraga muoyo nginya tene na tene. Twarũgama mbere yaku, we mũtheru mũno wa kwĩhokeka na wa Mwathani. We ũtwĩciragia na meciria marĩa ma wega, nawe ũtũbangagira maũndũ mega thutha-inĩ. Twainamĩrĩra mbere yaku twagwĩta mũthamaki. Twauga ũthamaki waku noguo ũngĩtwagĩrĩra. Unene waku noguo wa gũtũguna. Twauga tũtingĩtũra we ũtangĩtũtũria. Nĩkĩo mũthamaki wa thamaki twetana harĩwe. Nĩ ũndũ twetĩkwo nĩwe maũndũ nĩmekũgarũrũka. Twetĩkwo nĩwe kĩeha nĩgĩgũtuma. Twetĩkwo nĩwe ihoru nĩrĩgũthira. Twetĩkwo nĩwe nĩtũkũgĩa na hinya wa gũtũra. Twauga atĩrĩrĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai wa matu-inĩ ithuĩ ndungata ciaku, tuhete moko matheru na igũrũ Mwathani, tugakwĩra tũtingĩhota, nowe no uhote Mwathani, no uhotere bamĩrĩ ĩno Ngai, na ĩtũre ĩna wega na ũtugi waku Mwathani mũnene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtũkwaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ yaku Mwathani, nĩtũkwaria ũmĩrĩru, nĩtũkwaria hinya, nĩtũkwaria gũtũra igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno mũthamaki wa muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtũrakũhoya atĩrĩrĩ Mwathani, we ũgitagĩra andũ aku Ngai, we ũmenyagĩrĩra andũ aku Mwathani, we ũninagĩra andũ aku ihoru, no maninagĩra kĩeha Ngai, ũninĩre bamĩrĩ ĩno ihoru na kĩeha. Na rĩu mũthamaki wa muoyo twakũhoya atĩrĩrĩ Ngai, ũibaba mateithũrane na mĩrimũ yothe na ndwari ciothe ũrĩa ingĩĩta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twauga atĩrĩrĩ Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũgathikwo mũciĩ ũyũ Mwathani nĩ ũndũ wa kansa, nĩ ũndũ mũthamaki wa muoyo nĩtũkwarĩria kansa na tũmĩre ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia maũndũ mega nĩ kwaria wega igũrũ rĩao ona thutha ũyũ Mwathani. Njiarwa cia andũ aya nĩ irĩonaga wega Mwathani, mĩtũrĩre yao Ngai ĩgũtuĩka mĩtũrĩre ĩrĩa marĩrĩkagia wega ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ, kĩmamenyagĩre na kĩmaikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai nĩ twamatigithania na gĩkuũ, nĩ twamatigithania na roho wa gĩkuũ. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩenda kũmarĩria Ngai nĩ ũrĩmaragĩria na ũndũ wa andũ arĩa me muoyo. No aya nĩ twekĩra mũhaka gatagatĩ kao na roho wa Naftali na maroho marĩa mangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkamatũmĩra mũraika nĩgetha marĩrie tondũ wĩ Ngai wĩonda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa ona rĩu twauga igongona rĩrĩ Ngai rĩtanĩtio nawe rĩrĩkĩrĩre na thayũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu owe Mwathani witũ twahoya, amen. Asante. Rĩu kuma haha
gwenda kugwata turugama ithuothe turugama ithuothe mucokia wa ngatho oiga amwe mariage na arĩa angĩ mathiĩ irima-inĩ ndikuonaga mũbango ũcio kĩrĩ mwega mũno tondũ tũgĩkĩrĩra kamũkururo ha akuga nĩo mekũrĩa nĩ tũngĩgĩra kamũkururo no tugire ahunjia nĩo megũthiĩ gũthikana na wacirika matigwo hara ingiuga tondũ no tũrĩrĩa na no tũinũka MC tũkanjia ũhoro ũcio iria ibangagwo wega na ibangwo point nyingĩ tũhote gũthiĩ tũrĩkie wĩra na ihenya rĩu na Ngai nĩ egũtũrathima koguo ngũhoya athuri a kũrĩa gwĩtagwo Kaguongo na Ngumo athuri othe arĩa mokĩte kwa kanitha na andũ a family makorwo me hakuhĩ brothers ciake tondũ marĩ ho mambe tuoerwo ithandũkũ rĩrĩ nĩ andũ a family ndĩrecia tũgũthiĩ tũkũgera haha ũguo rĩngĩ gacia nĩgathondeke wega nĩgetha andũ a family moe ithandũkũ rĩrĩ tũkũthiĩ kahora na andũ a kũina tũkũina tũgĩthiaga waiga chakutu na tũgathiĩ ũkai mbere aya nĩ mokire tũgathiĩ ũkai haha mbere tũkorwo tũrĩ mbere ya tũgathiĩ othe tũkorwo twĩ mbere aya nao makume thutha chakutumaini sina ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha kwako Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama damu yake na sadaka nategemea daima yote chini ya kisha Mwokozi akanitosha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama yangu iwe ndefu yenye hunipa wokovu mawimbi yakinipiga nguvu zake ndizo nanga ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama amani nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake twakinya
thabarĩ ya mũico ya mũthuri ũyũ na koguo ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai tutanaharũkia mwĩrĩ ũyũ wake na tũgũgwĩta tene atĩ Naftali nĩarĩkĩtie gũthiĩ na koguo tũkĩrĩ ihinda rĩrĩ ngwenda thoma rĩkaungo mwage mũraiga atĩrĩrĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ariũ na a ithe witũ mwĩrĩ na thakame ingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai ningĩ kĩndũ kĩbuthaga gĩtingĩhota kũgaya kĩrĩa gĩtabuthaga atĩrĩrĩ nĩngũmũithĩrĩria hitho ndĩmwĩre atĩrĩ ithuothe tũtigakua no nĩ tũkagarũrwo mwĩrĩ ithuothe ũrĩa tũhana atĩrĩrĩ ihinda o inini ta ibu ciarĩa ritho rĩrĩa karumbeta ka mũthia gakahuhwo nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakahuhwo nao andũ arĩa akuũ mariũke matarĩ a gũcoka kũbutha na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ ũrĩa tũhana amu kĩrĩa gĩkuaga no mwaka kĩgarũrwo gĩtuĩke kĩndũ gĩtangĩkua nakĩo kĩrĩa kĩbuthaga kĩgarũrwo gĩtuĩke kĩndũ gĩtangĩbutha atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩbuthaga gĩgatuĩka kĩrĩa gĩtabuthaga na kĩrĩa gĩkuaga gĩtuĩke kĩrĩa gĩtakuaga rĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ makahinga nĩ gũkahinga tondũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ gĩkuũ nĩ kũninwo na nĩ kũnyitwo ũhotani wakĩo nĩrĩkĩtie kũhoteka wee gĩkuũ rĩ ũhotani waku ũkĩrĩ kũ wee gĩkuũ rĩ hĩndĩ hinya waku wa kũnũha ũkĩrĩha mehia nĩmo maheaga gĩkuũ hinya wa kũnũha na mehia nĩmo maheagwo hinya nĩ watho rekei tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩwe ũtũheaga ũhotani ahũthĩrĩte mwathani witũ Jesu Kristo koguo ariũ na ithe witũ o inyuĩ nyendete mũno karagai mũmĩrĩirie na mũtekwainyenyeka rutagai wĩra wa mwathani hĩndĩ ciothe o ũndũ nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ wĩra wanyu ona gũtirĩ wĩra wanyu ona ũmwe mũrutaga ũgatuĩka wa tũhũ Ngai arathime ciugo ciake amen tũrikanĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa gĩkuũ atĩ nĩgetha kĩrĩa gĩkuaga tũrĩa tũhandaga mĩgũnda mbembe tũkahanda mbegũ iria tũkoragwo twĩ nacio mbegũ ĩyo nĩgetha ĩmera ĩrĩa ĩgũtũhe maciaro no mũhaka ĩgĩthikwo na ithuĩ tũrĩ haha ũmũthĩ tũgĩtĩkia atĩ mũthenya wa cira ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩarĩtie ũhoro waguo arĩa akuũ nĩ makariũka no ũndũ wa bata mũno mũthenya wa ũmũthĩ arĩa tũkĩrĩ muoyo nĩ kũiguithania na Ngai tondũ arĩa magakorwo matũũrainĩ na Ngai gĩkuũ kĩao nĩ gũthira magathira arĩa moine na Ngai magatũũra muoyo-inĩ ũtagathira koguo tũkĩrĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩharũkia mwĩrĩ ũyũ na tũkĩrĩkia wĩra wa kumagaria mũrata witũ tũrendete mũno rĩu na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩcokera na nĩ tũgũtaũkwo wega kũringana na kĩrĩkanĩro tugaga mehia mokire na makĩrehe gĩkuũ rĩu tũrandũra maciaro ma mehia macio twaririkanio ũhoro gũtigana namo nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie wega Jesũ kĩretha tũgĩe na muoyo ngwenda tũhoe rĩngĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtungatĩra tũkĩruta wĩra ũyũ ningĩ andũ a bamĩrĩ nĩ ahutie no tũretĩkia Ngai nĩ ekũmekĩra hinya ngwenda kwĩra mũtungatĩri ũyũ twĩnake haha arie kĩrathimo nĩgetha tũikũrũkie wĩra ũyũ Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo
nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa mũno amũkĩra ngumo na ũgoci mahinda-inĩ maya ona me ma maithori merĩ gĩtigana twaiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tũraikũrũkia mwĩrĩ wa brother nĩ tũraikũrũkia mwĩrĩ wa baba nĩ tũraikũrũkia mwĩrĩ wa guka nĩ tũraikũrũkia mwĩrĩ wa mama na tũgaikũrũkia mwĩrĩ wa mũrata witũ Ngai witũ o rĩrĩa garumbeta gakahuhwo onake Naftali nĩ agakaigua tondũ nĩ arakumbũrĩte agagwĩtĩkia na akahonoka na nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũyũ ti kũrora ũyũ nĩ kũhurũka hurũka nĩgetha karumbeta kahuhwo nĩ agakaigua na atunge Kristo rĩera-inĩ nĩ tondũ arĩa makuĩte nĩo makariũka mbere nĩgetha na arĩa angĩ twĩ muoyo tũmarũmĩrĩre twagoca rĩtwa rĩaku nĩ gwĩtĩkĩria Naftali mũirũrĩ Karanja akue akũmenyete akue akumbũrĩte akue agwĩtĩkĩtie kwĩ maũndũ maingĩ angĩretĩkĩtie no ndanenda akwĩtĩkĩtie Jehova ki nĩ twacokia ngatho nĩ ũhonokio wake ona tũgĩcokia mwĩrĩ tĩri-inĩ tũreka kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe ona rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũkwenda tũhingũrwo andĩko rĩikũrũke o tũgĩciragia ũhoro wa mũtũrĩre witũ o mũtũrĩre wa mũndũ mũkunderu mũno tukiugaga binadamu mavumbini ataruki na mwili wake wanyaruka kama ua la kondeni na tukifika huko tutaimba haleluya makao ya yako huko mbinguni naliona kwa mbali galiraja kwa haraka aja kutuchukua dunia kwa heri na tukifika huko tutaimba haleluya makao ya raha yako huko mbinguni naliona kwa mbali galiraja kwa haraka aja kutuchukua dunia kwa heri atukifika huko tutaimba haleluya makao ya raha yako huko mbinguni binadamu ni mavumbini na mwili wake wanyauka kama ua la bondeni na tukifika huko tutaimba haleluya makao ya raha yako huko mbinguni. Napoondolewa hii batwaragerio tĩri nĩgetha ngatĩri manengerwo tĩri marĩa othe
tuge na mũndũ ũmwe ũgũtũteithĩrĩria nĩgetha tũheo tĩri. Atungati arĩa metĩkĩrĩkĩte atungatĩri othe nĩ ngwĩhoka nĩ me mũbango-inĩ ũcio. Ĩkĩra tũngĩ tũngĩnegera atungatĩri mwena ũrĩa. No tũkwĩrĩria ona haha ũguo mbere, ona haha ũguo no tũke mwena ũyũ tondũ hena kamweke. Kuna space. Space pande hii iko ndio wachungaji kwanza tufanye kazi hii ili hatutĩkĩrĩtie tuge mũndũ atuĩke thĩinĩ gũtuĩka atungatĩri maneo tĩri tũkĩambĩrĩria uga kuona Ngai nĩonete arĩ wega akue mũrata witũ mũraithe witũ twendete mũno akue muoyo wake na ithuĩ tũrĩ haha tondũ muoyo wake nĩ ũkuĩte wetereire mũthenya wa cira ĩrĩa akaguranĩrio na arũgame gĩtĩ gĩa cira. Rĩu tũkwenda kuga ũmũthĩ igoti rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai atungatĩri tuge mwĩrĩ ũtuĩke tĩri na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ weterere mũthenya wa cira ĩrĩa akuo othe makaguranĩrio mbere ya Ngai nĩgetha magĩtuĩrwo cira kũringana na maũndũ marĩa mũndũ aneka. Ngwenda kũhoya atungatĩri macoke ikinya rĩmwe thutha tũhe bamĩrĩ rĩo tũkwenda kũhe kamweke kau. Nĩ ngũmenya bamĩrĩ nĩ njararie na tũkwenda kũhe na othe bamĩrĩ makuhĩrĩrie mũno Johana, Joshua na the rest makuhĩrĩrie ambai mũndũ tĩri arĩa mekuhĩrĩria tũkuhĩrĩriei. Nĩ ihinda iritũ mũno na nĩ ihinda rĩa bata mũno kũrugĩra mũrata witũ Ratha ũhoro tũgacokagia ũguo tũgacokagia bamĩrĩ tũmahe kamweke kega. Nĩ ihinda rĩa bata mũno. Ngwenda arĩa manengeretwo tĩri na tĩri na tũramatwarĩte tĩri hau Ngai nĩekũmũmĩrĩria tondũ ekĩrĩte ũrĩa akĩonete nĩ kwagĩrĩire. Koguo nĩ ihinda rĩa bamĩrĩ rĩa makĩrĩreke tũkorwo arigani kamweke ndona harĩ hau ũrareho kaingĩ ihinda rĩrĩ nĩ sister yake sisters yake makĩrĩria no makorwo arĩ wega igana tũkũhota gũka hamwe thĩ yothe hamwe akeni tũikanĩrie hamwe bamĩrĩ tĩri hamwe bamĩrĩ ndĩthirĩte acio no maheo macoke heri-inĩ. Bamĩrĩ ĩyo ĩngĩ ĩtanagĩa na mweke ũcio ona tũmahe kamweke ona moke marute wĩra ũyũ. Ng'ang'a ona ndũgathiĩ kũraihu nake Ng'ang'a ahana ũtuĩka wa bamĩrĩ rĩu. Kei tũhe mweke wa bamĩrĩ marute wĩra ũyũ wa kũmageria Ratha kũmageria mama kũmateithĩrĩria rĩngĩ tondũ eheria kahora ena kĩhoko kĩu bamĩrĩ acio mahigaciara meherio arĩa angĩ matiganĩrĩire bamĩrĩ matigire nĩ marĩkia thengio familia ndio wanaendelea kuweka mchanga. Kei bamĩrĩ mathiĩ makĩheagwo ihinda rĩa tĩri na hota tĩri kũmateithĩrĩria mũkome hakuhĩ arĩa magũtorio na ngwĩhoka marakuo nĩ andũ atheru tondũ kĩratũ matikaga mweke ihinda ta rĩrĩ. Bamĩrĩ no twetereire arĩa bamĩrĩ mathiĩ magĩteithagĩrĩrio makĩrĩria karanja kamweke gaku na acio angĩ. Acio mũtingĩhota kũmatwara harĩa andũ
Karibuni sana Mtawiroyo. Nalete Mashiro family na watoto wetu mkioyo. Yana kama hadi magiraga. Basi iko sawa sawa. Family ndio na no ya hapo ine. Family kwenda kwa family gĩkĩgĩa no ĩrona family thiĩ na ĩkĩgĩa kwenda arĩa na wakũra makĩrĩtie mĩaka ta ũguo na ũrĩa wa mwaka ũcio arĩa mathikĩte mĩaka family na arĩa mathikĩte mwaka mĩaka yao nĩo twareka mwaka hau Beidania walikia ukimwaga ikia ndio mwathani arĩa megũtongoria nĩo tũkwenda kũhe mweke ũcio tondũ ndĩrona arĩa maraikia bamĩrĩ ĩrĩ oho no rĩu rũciũ nĩ ihiga rĩrĩ athira Yeah.
kule kile twarĩkĩrĩria na nĩ tũkwenda safari ya wĩra tũhoe akuhĩrĩrie mheshimiwa wanda akuhĩrĩrie nĩgetha twarĩkia kwaria kĩrathimo tũhandithia maho Ngai twĩtĩkie andũ a Ngai nĩgetha tũmũhe tha cia rũgendo Mwathani twamũtĩĩa mũno tondũ nĩwĩkĩte onete nĩ kwagĩrĩire tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ ona kumana thutha rĩu nĩtwakinyia thabarĩ ĩno ya kũhurũkia mũrata witũ thĩinĩ wa kaburi gaka na nĩtũkuga o ta rĩrĩa twahoerwo na ndungata yaku atĩ ahurũke ũhoro naguo roho wake ũrohurũka atarĩ mũthenya wa cira wĩra ũyũ ũtũkĩte kuma kĩambĩrĩria Ngai witũ no ũkoretwo wĩ mwega tũkũhera bamĩrĩ ĩno na rĩu twetĩkĩra ũcoke na thutha twahoya rĩu tondũ tũkwenda tũkĩrĩkagĩrĩria Ngai witũ andũ aya aku makiumagara metha cia rũgendo magĩthiĩ kũraihu na gũkuhĩ Ngai witũ ũtuĩke Ngai wao makĩhokagĩra we wiki na akĩmahoera kĩrathimo gĩaku gĩtwarane hamwe nao na megũthiĩ barabara-inĩ ũmatigitĩre magĩthiĩ na ngari na kĩrĩa gĩothe mekũhũthĩra naigua kũndũ andũ kwĩ mathiko ũkaigua nĩ magĩa na mũtino nĩtwaragĩra roho ũcio ũragaga andũ wĩ mathiko nĩtwarehera roho wothe mũru wa ngoma ũrĩa ũikaraga andũ barabara-inĩ twakiuga twĩrathime na bamĩrĩ ĩno nĩ ndathime ona marũgamĩte iria-inĩ o rĩothe rũgamĩtwo Ngai gũtuĩka nĩ arathime ũguo ũgĩtũtungatĩre tũkĩrĩkĩria harĩa tiganĩrĩire ona marĩa megwĩkĩka thutha ũyũ kwĩna kũrĩo na maũndũ mothe Ngai twamĩiga moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩagĩrĩire na Ngai mũriũ na mũndũ ũtacokia ngatho twagwĩtĩkia naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro wa Roho Mũtheru tena tene amen gũcokeria MC na Wadaro twarĩkia na karibu sana Thank you muno Bishop. Rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ mahũa tũkũigĩrĩra na ihũa rĩa mbere rĩkũigĩrĩrwo nĩ kanitha. Ũguo hena ihũa rĩ harĩa rĩa mũtharaba, please negererio mahũa hau nĩ mũndũ ũramwona. Ihũa rĩa mbere rĩa mũtharaba rĩkũigĩrĩrwo nĩ kanitha. Ihũa rĩa kerĩ rĩigĩrĩrwo nĩ ciana cia Naftali na ihũa rĩu rĩigĩrĩrwo nĩ arĩa maciaranĩirwo na Naftali. Donata kwĩna mahũa matatũ tu. Nĩndĩhe ihũa rĩu rĩa mũtharaba, please rĩigĩrĩrwo nĩ kanitha. Tungatĩri ya Naftali tafadhali hatĩna ihũa rĩa mũtharaba. Thank you Macia. Ngera mũtungatĩri ihũa rĩu nĩgetha aigĩrĩre. Ngĩrĩra wega kahora mũtungatĩri. O hau kwĩna mũtharaba ũcio ũngĩ. O hau ũguo, thank you very much. Ihũa rĩu rĩngĩ ciana cia Naftali ũkai. Watoto wa Naftali tafadhali karibieni hapa nyote. Ateithĩrĩria tunetĩkĩre gũka nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyanĩre. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta gwĩtĩkia oya ihũa rĩu ya ithatũ. Oya ihũa rĩu mũnyitanĩre inyuothe mũke mũigĩrĩre kahora. Okay, kahora. Thank you. Ela ihũa rĩu rĩa brothers and sisters cia Naftali. Ihũa rĩu rĩa brothers and sisters. Thank you Joshua. The other brothers and sisters a Naftali arĩa mwĩhakuhĩrĩriai please. Kuhĩrĩriai arĩa maciaranĩirwo na Naftali. Mũigĩrĩre kahora. Okay. Karaja lile nalio kwenda tena leo. No, there is that one there. Ukuli twara. Sisters. Oh. Sisters not cousins. Sisters. Okay. The cousins are so many we can have them. Even the sisters, let's give the sisters this one. Yeah. Okay. Manenge the sisters. Why are you here? At a family. Why are you here? Address yake maheo those more petals. Gerera ile muni tandire.
Tanira wega kahora. Thank you. Adosia ke mundu he mundu ko kuthecereria nĩ iga rĩa gĩkongo. Mundu othe rĩu ũnyitĩte igwa rĩake rĩa gũthecereria mũkothecereria. Wĩna wĩyathi wa gĩkongo rĩu.